Niroboroga rwa Sarah K horo igigashobere pale Jeff Muboga, karibu sana. Asante sana jaba ya wira. Urio Ndio hoyaga. Mwathani no amenyereire. Tukenegere mwanake no mithoko yake. Ino mithoko yake ri. Ekethi kaundu gaba ari muwe. Igatunegenera guko. Ekeikara muno ucio. One Ndiye na uru na gukiri kwega ni gwatindwo kuria konza na harere hihi mwana ringa itheru. Iro ni topic twanario uru artificial intelligence. Akiro na daro adona ni mweri I think 23rd July. Twati horo ya artificial intelligence. Na twakiona kinya president akien lol hari masters. Na ngwicirio na nini ngarokera deputy VC ndikimwire ona no nyende guthoma AI maundu macio ni moka yuri umuthiri twina muthuri ndikimwonaga o TV-ini ngwiciria ri ni rita riakwa ria keri gukimwona ndanamuona kundu kungi no timugani utongori-ini no utongori-ini ni mundu ukiwekaine siasa cia Nairobi na kuria kungi muno na riu twina muthuri ti George Wainaina, karibu sana. Asante sana. Uriokuo muno ndikuo muno geithia andu Godoniga microphone yo hega. Uriokuo George Wainaina? Ndikuo muno jaba ya wira. Nini mwanake uyu etagwo Jeff Mugai ithira akoragwo thiini wa mohoro arikia ndimwiraga handu ha ainuke tugaikarania nake. Riu ri rita riaku ria mbere ri aro menda kumenya George Wainaina ri no George Wainaina ndi wa mbere ndi mucera wa bari ya Kimata. Muthuri wa rika ria Maina. Kimata ya Gatundu South. Aca Kimata ya kuria kia Waroga. Na gwitu guciarwo ni kuria Banana. Thiini wa gicagi gia Karuri. Ngithomera thukuru wa Thimbigwa Primary. Ngicoka ngithie Thigio Boys. Ngicoka ngiuka guku Nairobi guthoma na kuruta wira. Na mahinda maingi ma muturire wakwa ngoretwo biacara-ini na igura ndatonyire kiama gia KANU mwaka wa 1986. Na 86 na heda Moi yari wathanini kugu Moi ni akui Moi ni ajui muno ona andu agwitu mucie ni Moi ni tuyaine tondu ona ni arioka congratulate thuritwo gite gia kansora kuri hindi uritwika kansora ni kwa murwo kana ukaruga gathurwo na kura kuri ku Karuri wauga 1986 ni watonja kiama gia KANU. Natonyire kiama gia KANU ni mundu munini wa miaka ta 23 wacoka heka undaigua kagoro woka Nairobi kuhura biacara. Riu ni tondu ni andu ni tutwaragwo ni he hinyongi munene muno andu tukoragwo naguo wa thina na ni utumaga ndwenda gucoka Karuri na nduga ona Karuri gutiri na thina no ni tondu ona andu aria angĩ marona we oraga niki riu kuhura na kuu ni kindu ke nikuo gwatumi nikuo gutumaga andu agwitu na andu aria angĩ othe wonaga guku tuyuka kuhihinyana tu niguo tutikana inuke uguo ati ndukainuke utheri uria ukire. Waiga watonya KANU 1986 nginya umuthi ugatwika secretary general guoka ati ningi watwika secretary general twakuna kuria Kabarak tugianjia kwaria rugendo rwa kiama gia KANU ri hindi o hindi yo ndi mundu munini ni nie ndari youth leader wa KANU thiini wa Kiambu county na ndingicokete kuma hau ngatwika chairman wa Kiamba constituency, ngatwika chairman wa Kiamba, ngatwika NEC member wa Central Kenya na ngacoka ngoima hau ngatwika executive director wa KANU na riu ndi secretary general. Riu hindi no president ashera Kabarak
we waria ta Wainaina kana waria ta secretary general wa kiama waria ta secretary general wa kiama. Decision yo tuonire yangeithire no amenyete ni ndamenyete hindi no Gideon ethingira wa iregire wewe thingira wa iregi ona ni ndi hau gutiri undu waihura wa kiama gia KANU niki ndona totaretikia biu wa ireira gutiri undu wa kiama gia KANU ungiario ngorwo na hau ukiari ugikorwo kiario nu na secretary general niwe accounting officer tatucokia hani tondu kwina andu matari andu metagwo mathai ya kiama gia KANU na andu metagwo gitumu wa Wangeci akora gwitu Endrasha na andu metagwo Magura twetha mwangane matire bathe rodu horo mareciria ati ni Google murageire muracema mute kwaria horo igi tondu KANU inatuika ni structures wa iraina otogwo agweta na structures ici ni iri uria kugianaga cira kana ndundu mugigakinya handu gutuika ati riu kiama gia KANU nigetikira kugia no hiki na thirikari ya broad based government. Kiama ciothe ri tiga iria itenda kurumirira mutaratara ri kiagirirwo ni kuhuthira mutaratara wa uria ukoragwo wandikitwo gatiba-ini ga kiama na gatiba ga kiama gia KANU kiugite atiriri wambe uthurwo thiini wa grassroots thiini wa ward level coke uthurwo thiini wa constituency nicio cietagwo riu sub counties coke uthurwo county wathurwo ni kuri kiama kingi kinene mugitagwo National Executive Committee nikio gitagwo NEC na kuu uthurwo na kuu nikuo kwina iti cia party leader, secretary general, treasurer na maundu mau mothe arafu ni kuri decision iria imekagwo we mwathua mwarikia gucira maundu maya mothe ni kuri nyamu gitagwo National Delegate Conference NDC nayo yukagwo ni andu a county ciothe 47 andu mirongo iri na eri riu iyo nikuo decision iria resolution iria nene muno ciagirirwo ni kumekwo gwoguo miario no ya kiama giki maundu ma marekirwo Kabarak ni as a result wa ihura miario yaritio ni andu a kiama gia KANU makaiguithania no amenya muthuri wa Wainaina woiga 22 delegates from each county na twi county 47 kugurari horo wigi andu 1034 andu acio twamonira magicemania kana hihi ni makire ndundu iria magicemanagiria ni kuri njira nyingi muno riu ciokire cia gwetha consensus riu kogwo kuiguithania ngenda kuiguithania nduri ni raithi muno gwetha consensus na njira nyingi muno na njira ya gucommunicate kuri andu acio tondu riu rui ni kuri mundu ungi uraiga ni wa kiama gia KANU tondu ati ni agatite gakandi karia ukuririkana gakandi kagatitwo na ciringi 10 inde ya Kenya inde ya Moi riu ni kuri andu angi a KANU maigaga ni kiama gia KANU tondu magatite gakandi kau na it is true tondu na ngoro-ini ciao ni andu a KANU no kiama giki gia KANU ri ni kiri mundu ni wagirwo ni kuriniwaga membership yaku oro mwaka ukare ciringi 10 particularly ugikorwo ukoragwo we ordinary member na egutia na live members okorwo we live member ri wenu mucio live member ni we utawa Wainaina wewe live member ni tigo ona to utuika live member the gold member no gold member ni becha ka niki ukaigirira murigo ukaigirira bia gold member utagatabia ciga ni 100 o mwaka ordinary ciringi 10 one off so no uta ciringi 10 kugwo uga kwina consensus kugutano ku thiini wa na muri na ngando wa muri hitho guoka atia tuona tu Gideon ni umira thingira wa iregi maundu makae ona nyumba cia mohoro itakemenyaga no waihura maundu maria urona riu magituthukia ri na maria ona mathukagia ruriri ruru rwitu ri ni KANU agaka urona twinako kwanagirira undu andu ha gwikaga cieko andu makonwo ni mekire kugiriria
na riu andu acio ni Gikuyu-ini ni muhahi na ungirora uhoro-ini wa mau ri andu manyua muma makirite riu ndiu kuria twarutire uhoro uyu wakwanagirira maundu maria matwigie ithui na maundu maria ma thiini maitu tukamanagirira riu tukonagwo ni andu aria matuthuire na no ageithio ni riri niguo Jeff aingire no ageithio ni murithi wa Kang'ara ni umwe ni mundu wakwa muno ndimui muno andehagira mucere kuma Nairobi na nderigite kundeha kuma kuria Kirinyaga Mwea ni murata wakwa muno ni akugeithia na akiuga ati ndagukoma Jeff ona mwecimu ona ndikwenda tume point yo warie uhoro wigi kwanira maundu urenda gutwira nigetha Gideon Moi na President macemanie thingire-ini wa Iregi ni marakoretwo makiaria na chini ya maji kwa ihinda iraya nginya gituika convinced eherere gituro kia senator no ateneri mito yake ya kurwira gituro gia senator kuria Baringo undu ucio ri waririo ni elders elders a ku kwao ri nio macemanirie makiaria magita Gideon na magita rais makimera uria mareciria o enyewe riu kuma hau iyo niyo engagement na andu acio maria ri ni maheagwo gitio ni rais na Gideon ni amaheaga gitio andu acio maragia ori horwa elders are the Kalenjin ni mamagomithanirie ni mamagomithanirie uguo ni uhuthu president rathire na ingora ciake athire o chini ko mucemanio no riu uraiga mucemanio uyu uraiga wokirwo State House riu uria moigire ni wamenyekire ri elders ri mokire ni makoretwo maritie before riu mamarehaga hamwe makwarire thingira wa Iregi kana kundu githaka-ini makoretwo buja maririe ni githaka-ini mbere maririe githaka-ini mbere na gutimenyekane riu magioka muthenya uyu wa uthigo maguthie kuria State House ri niguo horo ucio riu wokire openly riu gugiuka elders 16 na members of parliament a Baringo na anie na muthuri ungi murata witu witagwo Eric Mungai uguo ndeto ile ciaragio haha ri ciaragio horo wa andu a Baringo na uhoro wa community yo yao riu ni rolo yako ri yari kuheana opinion kana kwaria uhoro wa kiama riu tasakarara kiama gia KANU ni national party na giti koragwo gicagi-ini tu kia Baringo no andu a Baringo mangenda kwaria uhoro wao uhoro no wa kiama kiao ri no marie no guoka view kana opinion area national there's where I come in atire muheshimwa so far hari na agreement mwekiranire na thirikari mweta kiama gia KANU tutire agreement twikiranire no ni kuiguithanitio in principle ya uria mutaratara uria tuguthie na mbere naguo na uria ru agreement yo raiga formally uria gukorwo no aya gutiro muiguithanio kukirite ku kwa iguithanirio gucoke guthio kaburi-ini ka Moi gutire kiriko kingi kirendwo guku tuonire president akiiga mahwa gutire kiriko kingi ati kirendwo titaruhe mundu umwe ungiuga ni akwenda kuhenania kana oige uriekaga ni game ari nayo acio matire uguo na choice ya Kabarak yari strategic yes yari strategic tasiumu atirire muthuri tu Wainaina ona korwo president ndokire tondu wari muthenya wa Moi ndiri ona korwo riu rakibatithio mazingira ndiri ni kunania mahua matingeigirwo mbirira-ini ya Moi mahua ni mangeigirwo ni family members maturaga ni maigaga mahua o mwaka ona kana mwaka wathira na ningi kuria mucii uri ari
ni muci wa gitio ugikorwo ni uraheo gitio ya kuigana ri undu umwe wagirire ni gwika wathii muci ucio ni kuigirira mahua wacera kabara ni ugikorwo ni uraheo gitio ya kuigana atire mweshimwa tondu wina history njega ya kiama gia KANU na ona uteti wa Gideon kwa hinda iraya Gideon Moi na President William Ruto matire makorwo na thirito njega ya kiuteti hihi ni hari no rito athuri acio kana andu aria mamaiguithanagia kumaiguithia tondu matikoretwo makiona na ruheni kwa hinda iraya muno wa mbere ri kuma ona riria president athurirwo ri nduri wona Gideon maundu-ini ma opposition na nduri waigua akiaria undu against President William Ruto koguo kuria kwao ri ni kuri itio ciheagwo leaders ni andu aria angi na koguo mundu onongoro mutireguithania na mundu giutetiri ndungithie kumuruta nja kuma boundary ni icio cia community koguo onongoro Gideon na Ruto matirarutaga wira hamwe ri gutiri undu Gideon arekaga kana ithu tugeka twikiama gia KANU wa kumuhura wa gucambia thirikari kana gucambia thirikari so riu ithue koguo onongoro ni kwari na hinya tuikare thi ati tondu twikiama gia KANU na aya mekiama kia UDA ri guoko horo wa mbica iria nene ndwari issue at all that one I can tell you tatwire atiriri waine tondu ikaite na andu acio agikuo mabatie guthomake tondu riu korokoro iria cie guko ine kuga atiriri president arethire Gideon no ithu twanyitana ri tukero turi akabira riu ri woiga kaundu ka goro muno na ngucio na murithi wa Kagara ni maraigua na muthurita maina wa Kamande ndu no tumatare bethe tu na gikuyu anini muno athuri Daktari SK Macharia no tukimutare aruta Mwangi wa muga wa Kara muthurita Kiondo mwe wa kuria Equity na kuria Family nguche no tutare athuri anini hihi aria tuwi athurita akaguthi gwicirie makirio ku magithoma atia kuma kuri elders acio itigana ateti tondu ateti rugaga atiriri muteti ni muracia kanua no uria kwaria wario muthi uhu na aracagia kuria kwenda no athuri acio woiga ati ni mekuhota gweta president mageta Gideon Moi Gideon Moi turakia magia KANU tutitwa muona kihura thirikari na ni macoka twamona tu kamera-ini na andu maciragia ni maheni wandu muga aca cine mbica cia tene na tutiri twamuigua kiaria cia thirikari tukiuge akirwo atiriri hi ni aheirwo kindu chini ya maji hetwo kindu okite gikuhagiririo ona ningi no ngirona ni mundu ukire umite family ya indo ni andu mena na gwacoka gwakorwo ndu ucio ti makimathingira wa iregi tukora ningi ni mathie Kabarak na gakorwo igongona ige muno kuria we wari rihoreru then gukuria kiuria kia fiti na tondu uri wa thuri arikari wa ina ndakuroro guo ri ngwihitha nawe niguo twina niguo tutumorie wa gukorwo tutiki na thuri kuna gikuyu-ini kana ona aria tuonaga makiria mburi kana magika magongona agi mundu matangihota kunyitithania agikuyu tuigue ringi ni magira Gachagua ni magira Uhuru nungi urenda giti ni magira Karwa nungi ni magira Muturi ni magira andu ayo the ati mangigua elders ni mameta handu ni megutiga kuracia kanua moke mathikiririe uria elders mamera maige muyato na muya tuga muyagurio no muyagurio niguo na mweshimwa ona no nyende wohithanie anja kuna reference yoria muthuriti former president Uhuru ekirwo kugiririo mbokirira irumi no andu aria akwao ati ndatikire toguru auga Gideon rira president Ruto ayukirio tongoria wa bururi uyu ni akonjire moko akiuga rekehe muthuri uyu mweka wa kuruta wira ndikamwike kiugo urore comparison iyo na contrast ni wega kiuria kiuwe na ni wega
undu uyu urekirwo ni mundu gwitwo Gideon na Ruto ri ni githomo kinene muno hari ithuĩ ta rũrĩrĩ na gutire riu mundu toĩ rũrĩrĩ rũrũ nĩ twĩmire njĩra mundu ngiuga nĩ tukoragwo njĩra oihũra nĩ kuhenania tutikoragwo nĩ gũte mathaa nĩ gutikoragwo na kwanĩrĩra gũkũ twanagĩrĩra atĩ no tũrendwo tũiguithanie nĩ tũrendwo twarie nĩ tũrendwo tũkorwo twĩ hamwe rĩ mau nĩ maũndũ ma andũ nĩ andũ kwĩyendera maũndũ mao enyewe tondũ athuri acio makĩaria rĩ gũtirĩ kũndũ gwetirwo ngathĩti gũtirĩ mũcemanio wetanirwo na gũtiarĩ na mũcemanio wa hardliners ati elders rĩ nĩ macokanĩrĩirie atĩ kũrĩa kwĩna andũ atĩ mathurĩtwo ma MP nĩ athuri agima na problem ĩrĩa twĩnayo rĩ atongoria arĩa twĩnao leaders arĩa athure arĩa wonaga athure leaders na nĩ very unfortunate andũ acio nĩ ngwenda kuga aingĩ ao ti andũ agima na no ego tatheria nĩguo tũtikarokerwo rĩ kwaga kũgimara nĩ kuga atĩa tatheria Mũgĩkũyũ rĩ ndũĩ nĩkĩo tũgwĩtire Mũgĩkũyũ rĩ wa tene rĩ na ngĩrora ma history nginya macibũ rĩ mundu utiacaragio mundu utari na nyitiro tuga mundu wikinyite mundu atina nginya ndai na nyitiro ati ona ndangĩikario thĩ nĩ andũ ona ndangĩrwo ndũ nĩ mundu nĩ kũmenya ndaiguaga na ndangĩenda kũigua tondũ andũ aya meciragia mundu athurwo rĩ nĩ onena hakiri nyingĩ gũtũkĩra metaga nyagĩtũge yes rĩu mundu ũyũ agĩcirie na hakiri nyingĩ gũtũkĩra tondũ nĩ athurirwo ũkarigwo mundu ũyũ na nĩ gũthurwo hĩndĩ arathurirwo rĩ hakiri ici ararutire kũ cia gũtũma rĩu nginya ona nĩarenda gũtũkũma rĩu ithuĩ atĩ atwĩrora ũrĩa tũkwenda ũngĩrora na nĩ ũru mũno kũhũthĩra kiugo kĩu ha tondũ mũndũ ahota kuga no kaora hiũra kwaria ũhoro wa itonga na thĩni rĩ rũrĩrĩ rũrũ rĩrĩa rwanjirie gũtongorio nĩ andũ matarĩ agima andũ mena indo ciao no ho twathirĩre mahĩtia ũngĩrora history ya andũ arĩa twakoragwo tũthurĩte nginya macibũ nginya macibũ Karũri Koinange makoragwo marĩ itonga cia ithaka ciana makoragwo no tonga nĩ mundu nginya urarugama handu akaheo gĩtĩo nĩ andũ na atumia nĩwega ongerera na akaheo gĩtĩo nĩ andũ rĩu mundu ũyũ rĩ ona ũrĩa gwathuragwo rĩu cibũ ũcio ũngĩ ũcio akua na ũrĩa gwathiaga rĩ gwakoragwo kwĩna mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo kwari na mũbango ndũngĩimire ona na kũu tondũ angorwo nĩ atĩ njĩtagwo atĩ Wainina atĩ mũcera wa mbare ya Kĩmata atĩ andũ nĩ mekuria nĩ Wainina wao nĩ Wainina ũrĩkũ ũyũ tondũ maũndũ maya nĩmo matũreheire problem na rĩu nĩkĩo mũndũ ararũgama akaiga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ tũrendwo tũiguithanie na tũrendwo twaragie na mũgambo ũmwe tũrendwo twaragie na mũgambo ũmwe mũgambo ũcio nĩ ũrĩkũ na nĩ wao ona kwanyu gĩcangi kũrĩa mwaikaraga rĩ tarĩu andũ twaikaraga hakuhĩ na mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ hakuhĩ na nduka rĩ kũrĩa ndeto ciimaga matuka-inĩ ikĩrehwo gwetagwo mũng'etho koguo kwĩ mũndũ ũngĩ arehire ũhoro ona andũ arĩa megũkũ mĩciĩ-inĩ rĩ mamenye ũhoro ũcio ti ndũrĩ na kũrĩ ũrĩ icio nĩ cia mũng'etho metagwo matũhũhũ no ngũhe example gwitũ gĩcagi Kenyatta akua rĩ muthuri wetagwo Manuel wa itũra ritũ niwe wokire kuga Kenyatta nĩ ekĩte atĩa nĩ akua rĩu ũcio na ndangĩtũma ona andũ ona reaction ya andũ kuu mĩgũnda-inĩ hatirĩ na ũndũ woka ngora ni Manuel weka atĩa no Kenyatta nĩ akuĩte Kenyatta nĩ akuĩte no okorwo nĩ Manuel warehe ũhoro ũcio ũcio ti ũhoro ti mũndũ ũngĩhokwo na kũrehe in information next rĩ gũgĩũka mũndũ wa Curtis warĩ wa kanitha wa Catholic wetagwo Francis andũ othe nĩ moĩ nĩwe ũrutanaga kĩrĩra nĩwe wĩkaga atĩa Sacramenti na kĩ nĩwe ũkoragwo harĩa mbere kanitha-inĩ wa Catholic wa kũu gwitũ rĩrĩa arehire riboti rĩ atĩ Kenyatta nĩ akuĩte rĩ andũ moimĩrire mĩgũnda makĩrũgama barabara agĩkorwo nĩ Francis woiga rĩ Kenyatta nĩ ekĩte atĩa nĩ akuĩte
riu andu aria maturehagirwo horo ati tunyitane na kuri undu turendwo twikeri riu mahana Manueli Eure teke tobe tukirikana ede former president akaya mahurukie thai mzee Mwai Kibaki ugire you have become suddenly clever mukua mwerevu riu no athurwo no atuika mugi automatically ndio ugirika. Tuna muthuriti George Wainaina na ni agutwira maundu matiganite wa mbere kuratuika ni gukuheana ite cia deputy prime minister mugawa ya ukoro ikaite studio na deputy prime minister ona ni nyuma ndo kuratuika atiriri wodo marikia kuiguana ri indo iria ikuma kuri thirikari ino ya wari turieta kumita muciarithani turamita nyandanduku o nyandanduku ri iguka ire thiini wa kiama gia KANU twacoka ne gutura atiriri tutanye rishafo in time soon na gwacoka cia njuku ikirwo atiriri rishafo ni iroka tondu nake munene ri no nginya etikire guthukira andu aria maramuigua ite tondu raigua riu Gideon ni aratunyukirio giti ndangikara uguo ningi akirorere na ni arakiri akiro na thakame hiyo ya gutungata ona hario kaundu hindi ona thamu muthuriti Wainaina ni agutwira president ronire uga atiriri maundu maria maritio maritio maundu maria mahitukite na maria meku na maria maroka maikiaria na uthiomiru ne gutwira atiriri hindi yo mararia ruthiomi rwaku kwao ri muthuriti Wainaina ri he mundu ramutafutira itondo akire secretary general ni guicamanirio kwa Moina ni Moina ri iria kurario ruthiomi rwaku ri tondu gutwikaga atiriri ni uthikiriria ungithie ndundu ya Gikuyu umenyaga uria guciragwo mbere ya nginya ona ethirite niguo te ndundu kuri makorogwo kana tiguo muthuti Wainaina ati acio wagweta kungigia na ndundu irario ona itana mutondu ndeto icio ndina ciona nginya social media iracokira kio ndeto icio gutherio wega ni ngatheti imwe kurikitie guthira hine kuga ate tugithie na mbere tukomba guikiria tuna muthuriti Wainaina tondu ni agweta moiri niguo tumuchanja mure wega uhoro igi kiama gia KANU ri he rwimbo rwari haha no ruru a Godoni matiari aciare ruru Godoni wa Kenya mteule Moi sote tunaimba kwa furaha tele kwa kuchaguliwa tena kuongoza nchi ya Kenya kwa kuchaguliwa tena kuongoza nchi ya Kenya mkono kwa mkono sukumana mbele heri ya wale wanaoamini uongozi bora ni baraka yake Mwenyezi Mungu uongozi bora ni baraka yake Mwenyezi Mungu ngoma na tucheze ina na tupige filimbi na zeze pongezi kwa Moi sauti nyikani ndege wanaimba wanyama wacheza ni mshangilio Harambee na Nyayo wito unavuma mdogo kwa mkubwa pembe zote Kenya eko kwa rais kwa kuanzisha mwito wa Nyayo eko kwa rais kwa kuanzisha mwito wa Nyayo nyingine ni kipi kupita amani yota na ingare kokote nchini hongera rais kwa uongozi wako timamu hongera rais kwa uongozi wako timamu ngoma na tucheze ina na tupige filimbi na zeze pongezi kwa Moi sauti nyikani ndege wanaimba wanyama wacheza ni mshangilio uliyesimama juu ya sengenge ati wasubiri wingu linapita jongea upande gari la Nyayo lango wananga jongea upande gari la Nyayo lango wananga nayo ngoja yaumiza matumbo utamu wa Nyayo washibisha roho usiku mchana ni upendo amani umoja usiku mchana ni upendo amani umoja ngoma na tucheze
vinanda tupige, filimbi na zeze, pongezi kwa Moi. Sauti nyikani, ndege wanaimba, wanyama wacheza, ni mshangilio. Kipenzi changu, mimi nimeapa, milele na milele, nitakufa na wewe Kenya. Kipenzi, hakuna mwingine duniani. Kenya, kipenzi, hakuna mwingine duniani. Nami naliapa kwa ulimi wangu, mate nikatema ya uchungu wa mwana. Kenya, kipenzi, hakuna mwingine duniani. Kudharau au kukutukana kamwe siwezi. Kenya, kipenzi, hakuna mwingine duniani. Ngoma na tucheze, vinanda tupige, filimbi na zeze, pongezi kwa Moi. Sauti nyikani, ndege wanaimba, wanyama wacheza, ini nä rwä mbo rwega må no. Kenya kipenzi muungano national choir kindu kimwe muthuri tu Wainaina hakwa mwene ndiriragiria na ndigwiciria thirikari ici ciothe nginya Kibaki oya ngabone athaka nyimbo cia nini ya Uhuru na ire ahota kunyita entertainment tawathani wa Nyayo we no akungwagira nyimbo ici nini muno ona Kenyatta ucio ri no amuineire tumuineire muno tondu no riu Kenyatta ri ucio mu Kenyatta muthuri ri aimaga Gatundu Icaweri agithie Naikuru agoka akagerera Ruiru akagera Kiambu town akagera haria Raini agathie na njira ya Limuru ya Tigoni agathie kunyita njira ya Mae Mahiu athie ki Naikuru kuoguo ciana cia thukuru ino area itu yothe ya Banana Karuri no makatuthia hau tumweterere ni akuma na gichuthe akaima ha iguru tugeithia na tukamuinira tukoiga aciarirwo ni ithe na nyina na ario muthamaki no gutiri mundu wamenyaga no Ngai woi niguo tucokererie he kaundu wa gweta ati tutinona nginya ndeto cia miario social media ng'enda-ini ona ndeto icio kuma ona hindi gutiri mundu uri uraria thutha uyu acio uragweta acio athuri Wainaina me kuma kutondu urakora wathie kuria gicagi ndungiaria ati tondu tiwe we na muthigi na ringi mundu uri watongoria muthigi ni mundu mwathomaga nake na ringi akarigi wanyita kiugo kiu ndungi muruta iguru ucio niwe chifu niwe wina muthigi kuria matura-ini na wenda giti no nginya ugerere kuria athuri acio lesson learned twambiririe ku Wainaina kuya tiwega twarie horo wa abu tutigane na horo wa athuri na structure ya kiama tona no nyamu no kindu na gikwenda kuheo gitio nundu wa mutaratara uria mahuthirite no ni kwagiriire ni gukorwo mundu nie nawe waihura na muthuri uyu mundu ucio angiuka haha we ugwe na nie ngwe ura guthikaniria ya ni kwage rukiria tutari gikuyu-ini ri na andu acio nio marathira ri ni mundu ucio andu acio riria mokire nie ngimona ndamonire rucini mari andu 16 ndamonire rucini rwa Wednesday tukinyua cai handu hangi tiga riu State House ngirwo uyu akoragwo muna uyu ekagona uyu na ni wakiri kana ari wakiri uyu ari ki uyu ni pastor k na athuri aya ari nio ni athuri elders ni andu a miaka ta igana uguo mari na miaka wane matukanite no othe mari over 60 kuthie na iguru na ni makoretwo na micemanio ingi na ngiru akuru riu makiria gukira aya mokire mari mbere yao riu aya mokite na message ya kwariria nio meguthie kwariria William na maririe Gideon
na toima mucemanio toimire ri Gideon ndagire kiugo na kimwe ndoigire amona na ni aramamenya na ni mamui ndaigire undu bathi State House ri twashika ngari ri Gideon ambire agitwarwo direct office kwa munene makiarangia macoka makiuma riu makiaria be hamwe maruno tutingiagithire na Gideon agithie guikara na ithuo haria tukiri onake no arakiheo gitio kingi koguo nakinya thingira wa iregi akinya thingira wa iregi athire direct athie kuri president atwarirwo direct we kuri president yari office koguo makiuma mekuma me hamwe mbica ino turona ri riu maimire me hamwe riu moka ri no awainaina mwe handu haha turona moka ri tukiamba tugika intro munene yoka gitugeithia na guoko ithuothe hino muri tandu aigana turi andu aya 16 na riu Gideon na atumia angi eri riu matari part of the delegate na MPs akukwao gukindo andu 25 uguo okay riu koguo tugeithagia na guoko gikara thi mundu ari pastor akihoya riu ahoya ri mundu gwitwo uria wanjirie kwaria ri ni William president aikiuga ni akenete muno tondu wa guka na ni miarie no tugwika na tuka haha une my brother na ni tuiguithanitie nake ni turaritie tukari uhoro wa maundu ma tene tukarekanira na maundu ma riu na maundu guthie na kuria turathie na tuguthie na mbere na nguhope inyue ni muwi riu andu aya akiria farm inyue ni muwi athi ni tukinyete handu hari ni mugwitikia muge ni mugwitikia riu ndoka kumuria onogoro ni turakinyete hau ri tiwega Gideon aneane maratathi make magite giake ya senator muraririria riu Gideon ni gutiga kurugama gite gia senator tiga kutikoiguithania kuiguithania ni gwe kunu gwathirite kundu gwathira kuiguithania ni kwathirite na gukaiguithania na makaiguithania marute wira me hamwe na mone mbica ya nene na riu gukaga kwaria uhoro wa giti aikiuga na waya thurire makiaria MP makiaria ona makiuga Gideon ye mbere kuria kwao na giti kiu niwo arugama niwo kuoya ni MP maroiga riu gugituika ni wega giti giki kirari kia Gideon kia Uda na mundu Uda niguku arakuire na ni mwana wao na no wega Gideon yetikire na thuria nyu mwitikire ndakaneane maratathi ndakarugame riu riari request riu ya president wathuria nao mundu akiheana woni wake magikiaria mundu akiheana mawoni na tutiacokirie tutioigire ni twaiguithania maratathi matikarege gutwarwo kana matigatwarwo riu munene oigire atiriri ni ndamuria na gitio mwitikire maratathi matigeke atia matigacokio tigacokio tondu Gideon yoete maratathi ma kurugama ni maundu mothe tukarikia koguo tutacokire tukiuma hau tugithie kundu kungi riu teke tugucokia na thutha president ni aria Gideon ni agucokia ni acokirie akirire ki no ni amaoni kuri andu a meha na riu uyu ni oria tutigatware ki maratathi tutigatware maratathi riu na tugituika riu ni tuguthie na ni tukaheana report no korona information ni ya kana hihi onaga kwaririe mucemanini uyu makorwo ni marite na president na makaiguana na thimu matiaiguithanitie tondu maratathi ni twaharairie gutwara na ni twekite mobilization na ni twekirite bia na tuka invest na nginya tukaruta materials na tukagucia andu maoke muthenya wa tondu twari horo wa Wednesday riu ari handu anga ari ombe ni nigwa tware maratathi onagoka na kaima Nairobi na ndege agakinya Kabarak riu nie twa andu a makiaria riu matigwo marie niguo maheane report ri nie ni ndamatigire tondu nie ndari na maratathi
koguo niĩ ngĩ proceed tu Nakuru rĩu nake Gideon nĩwe wahũrire thimũ akĩnjĩra ndiga handũ ha proceed gũthiĩ Kabarnet rĩ nĩ agoka na ndege Kabarak tondũ nĩ kũrĩ airstrip tuoe maratathi tũtware ki Baringo koguo agĩũka 9 akĩnjĩra gakinya 9:30 na agĩũka 9:30 no rĩu athuri arĩa na no matiatitire kũmũrũmĩrĩria ũhoro matirĩ maraigania matirĩ maraigua mamwĩrire atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũrathire kwa president ire ko tũtirathire rĩ would have been different no rĩu nĩ aratũririe na ithuĩ tũrĩ andũ a ona rĩu tũtingĩmũkararia ũrenda kuga atĩrĩrĩ ona mũkĩte thingira wa iregi gũtinagĩa na itua ndagathiĩ gũcokia maratathi tondũ tũigire atĩrĩrĩ tondũ nĩ twaria rĩ tũkaheo time tũkeke atĩa mũgecirie tũkarie rĩu twathiĩ kũrĩa twathire niĩ kwaria nĩ moima gũkũ mũgũcoka mũthiĩ kũ twathirio mũkawa ũmwe handũ gũkũ Nairobi to gũkũ thingira wa iregi aca twathire rĩu oguo tuokĩte twathire kũndũ kũngĩ no nĩ mũkũrĩa nĩ twarĩire nĩ mũkũgagũrwo irio nĩ twarĩire twakĩrĩ mathaa maranji okay rĩu nĩ twarĩire na tũgĩcoka tũgĩthiĩ rĩu mũkawa-inĩ rĩu mũkiuma thingira wa iregi tũgĩthiĩ mũkawa-inĩ rĩu mũkawa-inĩ ũcio rĩ kwario rĩ gũtia kwagĩire na andũ maragaya mena meciria matiganĩte Gideon eho onake Gideon eho rĩu nake araiga atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkuga inyuĩ nĩ inyuĩ mũkuga rĩu hau nĩho arĩria rĩa mbere kuma thingira wa iregi ũrĩa mũkuga hĩndĩ mũingĩ nĩ mwetereire kũrĩa matũra-inĩ tũrĩ Nairobi ithuothe rĩu mũingĩ andũ arĩa mamobilize acio rĩu andũ matiarĩ kuo Wednesday matiakĩrĩ kuo mũthenya wa Thursday mũthenya ũrĩa nĩ rũciũ rĩu nĩ rũciũ okay rĩu koguo reke tuge atĩrĩrĩ nĩguo tũcotani ndeto ici tuge athuri acio elders rĩ nĩo marutire wĩra ũyũ nĩ kũrĩ andũ ndĩraigua makiuga atĩ Gideon nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ Uhuru anga nĩ ahũrĩirwo thimũ no gũtirĩ ũndũ ta ũcio waihũra witũ nĩ athuri aku elders it was a Baringo affair nĩ kũrĩ na MPs ta in particularly mũndũ ta Sudi played a very important role tondũ niwe warũmagĩrĩra nĩarũmagĩrĩra kana relationship ĩno ĩrabuildwo rĩ kana nĩ ĩracenjia nĩ kũrĩ ũndũ maũndũ maheanaga koguo naikaraga all the time akaria na Gideon akaria na hi na president ingĩciria no nĩ akorirwo consistently kuma rĩrĩa ũhoro ũcio waragio rĩ nĩ arĩ na in touch na andũ na ũndũ ũyũ kũrũmĩrĩra in particular atĩ nginya ũthiĩ ũrĩa wathire na nĩkĩo ona rĩu ona kũrĩa Kabaraki arĩ okuo no ũndũ ũrĩa gwenda kũ-emphasize haha nĩ atĩrĩrĩ community ĩno rĩ nĩ structured completely, it's a complete structured na no meke ũndũ wao na hitho nene mũno no rĩke gũtarĩ mũndũ ũkũruta ndeto na gũtarĩ mũndũ ũkũmenya rĩu niĩ ona kĩrĩa gĩatũmaga menye rĩ nĩ tondũ ndĩ secretary general na nĩ ndĩrabanga maũndũ formal ma kĩama by election kĩu nĩkĩo ũrerwo nĩkĩo gĩatũmaga rĩu menye tondũ nĩ ndĩroria atĩrĩrĩ mũtaratara ũrĩa tũkahũthĩra nĩ ũrĩkũ ngona rĩmwe kwĩna delay no rĩu nĩ ndĩguo ndacokire kũmenya nĩ kũrĩ na mĩario ĩreka atĩa ĩrathiĩ na mbere otherwise I would not have known na gwĩciria kũringana na ũrĩa watarĩria mheshimiwa athuri acio no nginya angĩkorwo nĩ atĩĩku mũno tondũ Gideon aconvincerwo kũ-withdraw ndagĩka-inĩ ya mũthia ti atĩ nĩ mĩario ĩrĩ ndagĩka-inĩ ya mũthia na ũhoro ũcio ũkĩhinga koguo kwaririo in terms of thikũ cia kwaria rĩ kwaririo Saturday Sunday Monday Tuesday Wednesday thikũ ithano na ũhoro ũcio ũgĩthira iruga rĩa Kabarak rĩrĩbangwo rĩ iruga rĩa Kabarak
riabangirwo muthenya wa aramithi utuku Thursday ndari hau ka Friday ndari hau koguo ni wa mbere ni mwaco muthenya riu ni kwaiguithanirio atiriri maratathi tondu matigutwarwo ri na kwaiguithanio ri riu twi Kabarak athuri riu ni moiga na toigo na Gideon ni etikira ri riu ni Wednesday kana Tuesday Thursday okay riu Gideon ni etikira maratathi matigwika atia matigucoka riu kiuria gigi atiriri no kwira andu a Baringo kira kiragiriria andu aria maratathi riu ugituika wathuria makiuga uyu president niwe uguka kuga na rangi makararia ya kwari muthenya wa kuhanda miti guku mazingira na twacoka tuomora au mario na ndege na cokoka muthenya uyu ungi na gutuika no muhaka oke muthenya uyu ungi arikie mihango yake okay na kai mobilization yo yage kuona ruga atia yakiri undu muhuthu andu ari ni constituency ithathatu o constituency ri andu ngiri ayo ni andu ngiri ithathatu acio akiri horo wa thimu my brother na guoka andu akanu kana guoka andu akanu aria mamobilizirwo andu ngiri ithathatu gugicoka in the process to ni kurendwo wingi wa andu ri o andu aku Baringo ri andu a Baringo amwe makiongerera ru aria makoragwo mari ake amagia kanu koguo that's why there were 10,000 andu guguthinjwo ni gutia ni gukurugwo tondu nake Gideon ndakiri na system riu gitara Kabarak University hau Lake Bogoria ni mundu wina infrastructure ni mundu mugima uria ru turoiga ni kiugo kiria ru ni gioka mundu ni mundu ki uroga mundu no nginya korwo ena indo ni mwangana no mwanga korwo mundu mugima ati kaundu ta kauerwo ri ati ti akithini munene arathi reception ku andu gweterera ati ni muraiguira ni ndera kubanga ha maiko imaku gwatuika niguo ri riu ucio ni wathira ati kana mobilize resources ati Gideon ni twarekana ni Kabarak to twaiguire president akiuga atiriri ati kwa andu mageragia kumuiguithia ti kou riu nacio ni handliners to monaga president guthie Kabarak bori kio ri riu mageciria ati ni kwinyihia o tari kwinyihia tari president yenyihia but that's not the case oigire atiriri when wekitinda mimba ya siasa hari wathani wa Nyayo nake Gideon moini wekitinda mimba niwe kihinganda kia mucii koguo ri ari na kwari na undu wa gitio kinene muno ona ni ekire wega koguo na ireko ire ingirikanirwo ku Kabarak yo ri gatagati ka elders nake na munene ri gutiri mundu ungi ndina uiranie ndina horo wa matiti ngibuyo ona nekio ru gutari ati gutiri mundu uramaka ati moimire na ki na mundu ngiuga kwari bia twanengerirwo hatiri bia cianeanirwo we waine no mugithithingira ire muinuke moko matheru andu aya elders nduga atiriri kamumu kau ka andu mware na kori no mugithie kwa muthamaki mume moko matheri kwe ni twarire no uririkane atiriri mwe gutiri undu kungikorwo munene aroiga atiriri ona nginya Gideon ri ndangihota ku facilitate andu acio okoro uria wamanaire bia ni ndiui no gutiri undu we gutie kindu umire nakio no ndukina we na indo ona kona ni nderirwo nayo riu no ndege hau tondu ni ngunyia o ni ugutegwo ni ngunyiha mwecibu wa inaina tondu bicio cireanagwo mwayura ni ineanagwo nyingi ni ciaragirwo raini riu hau niho mundu hau niho riu mundu hau niho uga muthuri mugima hau niho riu mundu aya niho wanyiaga na niho riu andu aya ituri andu aya atongoria aya thuru ara tuthuraga ri problem ya hori ni tondu ati ona ati mundu guthie kwa president ri kuganira horo nake ni thina ni ta mundu urendwa kuingatwo na mbia you see na guo tiguo kwa uguciria urenda kuga aria ithe wa Karume na andu aria angi mathiaga kuria na micuki maingatagwo na mbia kuingatwo ni kuga ati kana he undu mekwendagwo marie bunge na ni marenda gutwarirwo mbia no tatuire atiri ona ugima ucio riu no twakio mundu ako eiganitie na indo ciake mundu gutiri mundu wiiganagia no wihete gitio nginya ha niguo ge na principle we mwenyewe ri we ndungikorwo principle yaku ati ura influence ona 100,000
utige gucumikira hana riu no atuika mundu raithi tondu nginya na mundu urakunengera ni amenya uguo ati we hau ni akuraria ni hau ni ho we ukinyite ona no a decide rimwe akuneto wendi no tatwire atirä ndikuo hihi tugikiria niguo tucoke tuko tukiuga horo ikerekari turia mwisho haha kuratuika ati Wainaina ni mukuheo iti deputy prime minister kimwe kuratuika ni mukuheo iti cia cabinet ya ngai iria ngai ithatu na mugacoka ACS na mugacoka tukirwo ati ni mukuheo ambassador ngeri na ma PS matano na icio igukorwo uri ward wa kiama gia KANU kuhorerio iri njira ati ni moingira thiini wa thirikari na ati mugakorwo muri muungano wa 2027 riu tondu uri hana secretary general ndugitherie ndeto icio wa mbere ri nie tono njiguire ndeto kuma kuri chairman no riria president yokire Kabarak ri ni gwatuikire gutonywo nyumba ni nie na chairman wakwa na president turadoigana andu atatu gwituika atiriri maundu maria mekwenda kuiguithanio ri megie uhoro wa kiama na maundu maria tungienda na maundu maria mangikwo ri gwituika nie ri nego engage andu aria nguonio niguo tubange nao maundu mariku maundu macio kuma hindi yo ni tutire tuonana na chairman wakwa kwaria ndeto iriku tucemanirio muthi anjira atiriri utanamba ku engage andu uguo munene oigire ni akuruta andu gatutumuhurire thimu akunengania na ngania niguo mwikeri reke nie nyambe njarie nake nie mwenyewe koguo ni kuri na mucemanio megucemania riu macemania ri riu handu uguo igire ndeto ni muku engage andu akwa ri mambe ma engage ane o enyewe riu tucoke from there then we formalize yokwira andu mangiuga atiriri atati maita maingi ni amaheni now that Gideon ni agaukirũga mari na candidate wa UDA niwe ukiriire feini ri wari gukorwo bata wanyu ni urathirire riu niguo ndiraiga atiriri according to Gideon athuri aya gutire kiriko kingi kirendo as long as athuri aya neo merirwo na kanua kao ikungirwo ona we mwenyewe athie kuria Kabarak ri president ni oigire ndina mundu he maundu twiriranire na mwana ona maundu mangi manene na mau ni reke ndige kuga ndio tondu thiri kindu ni makiandike na uguo roiga atiriri iriko no ni tondu wa andu aria mari involved ndina confidence no uririkana muthuri wetagwo Rigathi wa Gachagua akiuga ati ni marekanire na president na matiandikanire na gigite is there a possibility gukorwo ati kirari kibindi Wainaina na ndu cio ni irathirire no reke njuge tondu igona kwaria uhoro ucio wa ndu no kuri ciro ciragwo nonge niki ataneirwo kona kondereirwo ri ministers iri moimire kwa a Mount Kenya PS moimire ko idici cia korirwo kuria bunge cia Kimani wa Icung'wa wari cioimire ku niki giki waigura witu gitaneanirwo tokorwo ni mundu ekindu ereirwo giake ataneirwo niki giki gitaneanirwo no tuguciraga na kuga atiriri tiga tu guarantee kana garanta ni athuri etiguo ona riu ekire utiganu wa my friend ri na Gideon ri wege yake hena elders magicoka moige riu uri ari atakana ni wetikirire kana waregire mamucokerithie rugano ruu riu uri ni tukio atiriri kwari kiriko no we niwe wiki riu nkoro ni udukoro kwari kwega ari ni athuri mangiekire atia okay na kugia hicokire gukinya haria gwakinyire gukuhitaneri giacu muni still athuri ara nio mangietirwo merwo mwanake wanyu nituremanitwo nake nituremanitwo nake riu tondu hatiari no guo ni undu witu nawe ri koguo ona kwagia bara tukurwo ithwe ri
no rä u ä no hena athuri involved. Let's assume rĩrĩ ona nĩ gĩa te Gideon no one aicĩrĩtwo ona ndangĩona reke ngwĩre ndangĩona kĩrĩa angĩka rĩ angĩeterera harĩ ũndũ rĩu ũrĩa we angĩcoka eke nĩ ũndũ mũnene mũno tondũ rĩu angĩka na athuri acio. Okay, aĩka ũndũ mũnene mũno no rĩu to kũrerwo kwĩna ricabo ĩrokanga thutha wa kiumia ngaigĩrĩrĩ rĩu niĩ reke njuge njiguĩte o tawe ndĩkua ndauga atĩrĩrĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo expectations mwĩna andũ capable gũtuĩka ministers kana ma ambassadors kana PS. Of course andũ akanũ rĩ kanũ gĩikarĩte nja wa thirikari makĩria ma mĩaka 20 Wainaina no twĩtikuga atĩ andũ akanũ kĩama gĩkĩ Waihũra witũ rĩ ndakwĩra nĩ kĩama structured in a sense ciama iria cia Kenya nĩ ithuĩ the most well established party. Ona andũ arĩa angĩ matirĩ ma office ithuĩ nĩ tũrĩ ma office. Wabici ya kanũ ĩkoragwo gũkũ Prudential building 6 and 7th floor. No ithuĩ tũkoragwo na office CBD. Na kĩama gĩa kanũ Waihũra witũ rĩ properties nĩwonaga ũrĩa andũ gũkũ moigaga atĩ meragwo atĩrĩrĩ atĩ ũkorwo na office 24 in 24 counties. Ithuĩ rĩ tũtikoragwo hau tũkoragwo 47. KICC ndĩarĩ yanyu? KICC yarĩ itũ mũgĩtunywo na tũgĩtunywo na thirikari tũgĩtunywo nĩ Kibaki. Uhuru agĩũka agĩikara no taitũ ya KICC nĩ ya kanũ. Maratathi marĩa me igoti-inĩ ma kũgiria ma kwĩra thirikari ploti-inĩ ya kanũ rĩ macainĩtwo nĩ William Ruto secretary general wa kĩama gĩa kanũ. Affidavit nĩwe ũcainĩte mena Uhuru wa Kenyatta. Kwĩna possibility hi president ahota gũkarũgama na kĩama gĩa kanũ 2027? Rĩu reke njuge atĩrĩrĩ ndeto icio rũraiga ndiciguĩte no curiosity no kũria ngũragia maũndũ ta mau gũteti-inĩ ti impossible. Nĩ ndakũria ũguo nĩkĩ tondũ president arũgama augire atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩ gatũ Kenya nĩ member wa kanũ atiguigire na nĩwe warĩ secretary general wa kĩama gĩa kanũ ngwĩciria mũiya gĩũka kũritaya rĩ nĩwe warĩ secretary general wa kĩama gĩa kanũ manakorwo kĩama-inĩ gĩa kanũ thutha rĩ mũno nĩ Kamotho nĩ ũkĩmũĩ. Twaima hau twanaire Raila twaima hau rĩ twaima kwĩ Raila rĩ twanaire Ruto twaima Ruto rĩ twanaire Sarat twaima hau nĩ Wainaina no rĩu Sarat Moi nĩ aherete gĩtĩ-inĩ na Kibaki we nĩwe rĩu ũroire thutha wa Sarat. Thutha wa Sarat ngwenda he kaũndũ ngwendaga tũcokere harĩa hangĩ nĩgetha tume tũthiĩ icio ingĩ. Mheshimiwa twehere ũhoro wa looming reshuffle ĩyo tũratuĩka no ĩhanĩke ũyũ auga ndũngĩmenya ũhoro wayo no harĩ harĩa initial negotiations nginya Gideon agĩkaiguithio nĩgetha ĩtĩkĩre kũ-withdraw no nginya agĩkorwo he kaũndũ kamwe erĩirwo akĩmũ-convince na akiuga ũrĩa gũrĩthiĩ no risk. Andũ arĩa merĩirwo rĩ andũ arĩa merirwo ũrĩa gũgathiĩ rĩ in details rĩ na ũrĩa family ĩno ekuoywo rĩ na ũrĩa kũrenda gwĩkwo nĩ elders. Tondũ elders nĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ tũkiuma State House gũtirĩ handũ watũigire tũtirathiĩ kũrũgama. Koguo elders nĩo mathire na mbere na kwarĩria Gideon atĩ nĩ wega ũguo twĩrirwo nĩ wega mbica ĩyo nene ona ũngĩkorwo ndũrĩ kĩndũ ũkũheo rĩ reke tuge no wĩkĩo nĩ ũndũ wa community. Rĩu nĩo maigaga ona nĩ maheanaga that Raida atĩrĩrĩ to mũhaka ũheo kĩndũ ona Gideon nake akaiga atĩrĩ to mũhaka aheo angĩkorwo ũndũ ndĩreka rĩ nĩ for the good of the community. Rĩu andũ marahĩngĩcithania kwarĩrio kwa Gideon ta kũrĩ na kĩndũ kĩna thogora kĩneanĩtwo akerwo atĩrĩrĩ atĩ these are deal tete ũrĩa kwĩragwo atĩ ng'ania aheirwo birioni kana niĩ icio ndiaiguire ikĩnegociatwo gũtirĩ ũndũ ta ũcio ndaiguire no nĩ ndaiguire gũkĩario ũhoro wa rũciũ ũhoro wa wega witũ ta community na mbica ĩrĩa nene. Kwĩna possibility atĩ nĩagagĩtigĩra Gideon 2032
tu ona no ngurio kiuria kiu na njira ingi ya mugaru we Gideon ni akoragwo ari ambitious gutuika president Kenya yeni ni akoragwo ana kwira uguo yeni ni ari ajira uguo wage gikirerwo ati ona matuko maroka hau niho ndeto icio ciororete tondu giki giatuma tutogite gitaru gia Senate tikindu kinene gia ati Gideon eithe kuona kana gute giki giatuma ati na igweri ito niguo twerwo maria mana korwo ku nigurikana nginya president hihi deputy akigirio koithe muthuri ti Mzee Moi no urikane ndeto icio ciari ku uria waihura bitu ri teneri koro turaika twi Gideon ye opposition ri dare value ingetiga mbia in opposition tondu dare andu tondu dare na base dare na political base tondu base yake niyo yaruto kuguo uria kura happenire umuthi ira muthenya ucio ronire gwathi uria kurathire ri Gideon riu aracokire andu-ini yao riu ena base ena andu-ini yao riu no ya thimu andu amema office-ini riu currently aya mema office-ini akwao ri riu now they are talking to him now directly and he is able to communicate with them tawe kodi na kaundu direka thirikari no ina ri utani ta ndiritu tungithie nawe WSG ri no gakwamuke riu twe nawe riu no gakwamuka nie ri niona igirega gukorwo nie mwenyewe ri no uhure thimu mwenyewe ri chairman wakwa twi nake ri no twike uguo turenda gwikwo ninge ru ithuĩ ona Gideon ucio ri ona tutakite coalition ini no ri ithu turi ahuria biashara koguo ithuĩ ona no turahuraga na thirikari ino ona tuhuraga na ona thirikari icio niramugiragia no matire matugiria ona muthenya ono koguo mutai na marakara no tutirari na of course mukihura biashara na icio ni biashara cia mbeca nyingi no nie ndire ndaigua tondu ithuĩ tukwaca ri ithuĩ tuthiaga reception ya mundu ni kuga ate uguo ruga ni kuga atiriri ithuĩ nie waihura witu ri ningiritie miaka 60 ndakiona urio kijana no riu ni ngiritie miaka 60 na riu agoro no ndukiritie mirongo mugwanja miaka 60 ri Yohana miaka yo ri ni raiga wega muno atiriri ndigiuka office guikara guka hari reception guthaithana ati guthaithana turu na jagirirwo andu arika riakwa ni maritaire tukiinuka riu eno thimu huraga ugatuma ngombo ciaku kana ona ndina ciana ciakwa magirirwo ni gukorwo magika maundu mariku nio maratinda riu makihurania na andu aya angi guku nie tinie ona Gideon no guo bathe murerika rimwe na Gideon ni munyinyi andu ni munini gutu no ti muno ti muno no ndi mukuru kumukira ne guratuga ati anga ni akahura na gitiro kia governor Gideon atina ku ndagirwa makiu acha yo ni tuhitukite riu ni ahitukite hau no arakenda kurugama gite kia Senate ni okay ya Senate ni okay uge na mbia no ndarari na andu koguo ni wonania onake his excellency the president ri na no wega hihi haha Gordon akioe tu atunyamu tumwe tukatuikia ng'enda-ini niguo twiracirie ni motu reha kacha koguo ni kuonania his excellency president onake ntari hathiri woria akurio ni Nyayo nini kwarahura murio na riu nuona Gideon ri arari na andu a Baringo koro ni andu ri koro andu turi andu a Baringo arari nao no riu kiri arekire thiini wa andu aria othe makoragwo me hamwe thiini wa Kamatusa ama thiini wa andu aya pastorist riu ari andu-ini andu acio othe enao riu ni ara command more respect gukira hari arari before kuri kaundu ingienda riu kuri Gideon andeithie o toria twaiguire ati Raila ageithio atongoria thirikari mathia gwithamba of course Capitol Hill kando iguire ndeto icio of course unene ugu niguo power yukaga riu power ni rokire ni ramu riu hari ari ni power riu ni center of power hari ari ni center ya power na wairendo ko we mundu wa munene muno nae tondu kire secretary no wake magia kanu no chio no riu chigo wira uragiukire ria tukiritaite
SG etakirita yago SG nĩ ritayagwo no ndaiga atĩrĩrĩ niĩ hatirĩ na wĩra wa obici ndĩrenda no ndũĩ tũthimwe rĩu ũguo wĩra ũrĩa ndutaga rĩ no ndutire wĩra ũrĩa ũrenda kũrutwo nĩ ciana ciakwa ona niĩ ndirĩ na ũndũ ndĩrenda ndoigua niĩ ndarigirie mũnene kũruta wĩra ndwarire kanũ 1986 wewe ona ndio kũrĩa warĩ waihũra witũ ndũgakinya ntate mũnini ũguo nawe no ndaiga atĩrĩrĩ no okay no rĩu ndaiga niĩ hatirĩ na ũndũ niĩ ndĩrenda no niĩ ndĩrenda gũikara kĩama-inĩ gĩa kanũ ndĩ secretary kĩ no uge atĩ bũrũri nĩ ũrahorerire na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ haha gwatuĩka president nĩ ageithia Odinga nĩ maranĩria na Uhuru wa Kenyatta rĩu ningĩ nĩ maranĩria na Gideon Moi nĩ ona ta rĩu bũrũri ta wahorera bũrũri horoho bũrũri nĩ mũhoreru no SG gũragĩtuĩka andũ marakiuga rĩu atĩ madynasty nĩ maracokanĩire mothe hamwe na president wa areka mũgarũ no rĩaranĩire ũhoro wa hustlers rĩu akorwo rĩu hena mũkuru haha gatagatĩ wa dynasties nĩ macokanĩrĩra hustlers nao nĩ matigwo mũrĩmo ũrĩo ũkĩonania ũreke ngwĩre bũrũri rĩ ndũgĩkũrio nĩ hustlers bũrũri ũkũragio nĩ investors arĩa mena indo rĩu ona Ruto ũyũ nake rĩ endaga onene ũyũ nĩguo agĩe kĩ indo agĩe indo rĩu mũthingĩ mũcinda na nyumu mũkĩmũcokia na thutha kũrĩa oimire ona rĩu nake agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere kũrĩa arorete atĩrĩrĩ ndakĩra nguhĩrĩ kuga arĩkia gũthurwo ũguo rĩ nĩ umire ũhacũra ĩni ndarĩ hacũra ũguo kũrĩa ndegũcoka rĩngĩ aca ndarĩ hacũra ona acio angĩ mathurirwo nao wonaga he mũndũ wĩ hacũra hau gũtirĩ acio mathurirwo nao hacũra muonaga hacũra matigirwo mũrĩmo wao nĩguo natũikĩrie nĩ ũrona ta president ekwaria na Kalonzo ũyũ ũguo aroiga nĩ ekwaria na andũ rĩ ndigũicia he mũndũ ũngĩtuĩka atĩ ndangĩarĩrio nĩ ũrona ta makaria na Gachagua onake no marie koguo mũingĩ ũtige kũmenana tũhũ ĩni onake no marie nĩ andũ amwe mangĩrega kwaria nĩkĩ ona no ũngĩeciririe atĩ president no marie na Raila Odinga amũrutithanie wĩra mangĩrega kwaria nĩkĩ takĩra haya tũgĩcokeria kahinda tarĩ hatũ na mũthurĩti George Wainaina nĩwe secretary general wa kĩama gĩa KANU tũkwamba gwĩkĩra tũgĩcokeria kahinda tarĩ haraya naguo mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kimũrĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5 no tũgakorwo twĩ na jenga na tũkĩrora maũndũ matiganĩte na rĩrĩa bũrũri ũyũ witũ ũrathiĩ na mbere kĩndũ ndaigua kĩa goro nĩ kĩu mũingĩ ndũkamenane nĩ tondũ wa ateti andũ aya no marie megũthiĩ na mbere na kwaria na arĩa matararia no marie nona kuma rĩu gũthiĩ na mbere rĩa alignment iria cigwĩkwo cia ũteti rĩ andũ nĩ mekuona ngeithi materĩgĩrĩire ũngĩonire mũthenya ũcio we nĩ gĩtĩ kĩa gavana Kiambu ũngĩonire mũthenya ũcio wa president okire rĩ Kalenjins othe kũrĩa Kabarak othe arĩa mũndũ wothe marĩ hau na president athiĩ matigirwo kũu nona tũmĩrũrũngano tũrĩa twekirwo na kũrĩa hĩndĩ ya maratathi twekirwo mũthenya ũcio na tũkĩhora ũhoro ũcio ndwacokire nini andũ nĩ gũthaka mathakaga na ndeto atĩ o ũguo thirĩ ũra witũ maũndũ nĩ makoragwo me maritũ tũkwamba gũikĩria nini tũgĩcokia tũgũkorwo hihi mũthurĩti Wainaina agĩtugĩra ũhoro kĩũria kĩa mũthuri kũrĩ agĩkũyũ na ithuĩ tũgũikara atĩa kũringana na ũguo tũronire harĩ rũrĩrĩ rwa Kalenjin na noigua nĩ ameta Kamatusa nĩ Kalenjin the Masai na Turkana na Thamburu acio ũrĩa maragia rũthiomi rũmwe tũgĩikĩria tũcokeria kahinda gatarĩ haraya gathome wakĩo tarĩ mũhinge ũcio tacokagia gwakana thutha kĩrĩa gĩthĩgĩi ũrĩa taicogagĩria anake ake mũtitũ njũgũma kana rekererie ciana na mahiũ ikĩrĩo nĩ iti Ngai tũrakĩre ritũ rĩa ngoriai twarĩ gĩtong'oe mĩndũ ĩuragwo manoma nĩ Ngai
Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongo ebindĩ uragwo matomba nĩ Ngai. Sawa nĩkĩrĩra ithimo ndagĩtumũka rũĩ rũkoina thakame rĩa ndwara-inĩ cia inga na ikarorongana ciaice kĩrĩma hũi-inĩ twerwo na kĩrĩa kĩrimũ akoiga kabagwo mũngũrũri othire. Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongo ebindĩ uragwo matomba nĩ Ngai. Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongo ebindĩ uragwo matomba nĩ Ngai. Baba atumia megothokaga wĩkua Fire Nĩgisi cia nja cirĩ wa gĩkũyũ gĩtũguna nakĩ na tiria ciĩragwo nĩ wendi wa Ngai tũkiugia kumio nĩathuri gũtharia thingira na ngoci gatone aka indane rĩũku gĩkũyũ mũria ndũrĩ njanyume. Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongo ebindĩ uragwo matomba nĩ Ngai. Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongo ebindĩ uragwo matomba nĩ Ngai. Ndaiga tũthiĩ macaku tũcarie mũthoni kabete kaiga tĩnĩarĩ kamũtĩ matiĩrĩanĩra mĩtumĩ kaiga nothiĩ gathĩni nĩ ngogĩa ng'aragu gakunya maiga ngamenya nyũmba nĩ yatũkanire. Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongo ebindĩ uragwo matomba nĩ Ngai. Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongo ebindĩ uragwo matomba nĩ Ngai. Njoiria ndĩani cingĩenda kũgerio nĩ gwaku Baba cianyua cigatenoke kuma ithore na rũthanju rĩangĩ makauna mwena wa ciari tũkaiga nĩ sawa mbeca nĩ cietho no itikanaingĩhe cikaga wa kũrĩa. Ngai tũrangĩre itũrĩa ngoriai tarĩ gĩtongo ebindĩ uragwo matomba nĩ Ngai. Nĩ nũmbũraga rwa John Demethio rĩu tũgĩthiĩ gũtũriha rwĩmbo Ngai tũrangĩre. Rĩu mũthuri ti Wainaina kiugo kĩa mũthuri kũrĩ mũno wa Gĩkũyũ na kũrĩa twerekeire tondũ andũ no kwĩhĩtanĩra marehĩtanĩra mweri 10 wenana 2027 gũcia nĩ kĩndũ 21 months no ngĩrora thirikari ta ĩtharagia mĩeri ta 6 mbere ya gĩthurano koguo kĩndũ February kona andũ maumũrũrũka ũgakora ningĩ maita maingĩ atĩ mũthuri ti Wainaina Agĩkũyũ ti ta gũthurana mathuranaga nĩ ta rĩrĩ nĩ ta kũingata twathiĩ gũthurwo kwa Wainaina twathiĩ gũthurwo kwa ng'ania na ningĩ mĩario ĩno tũrona ta rĩu ta Kĩrĩnyaga tuona gwatinda mĩrũrũngano kaũndũ tondũ Agĩkũyũ matirĩ ũhoro ũcio mũno wa mĩrũrũngano tondũ kĩrĩ mũteti nĩwona maũndũ macio ita mũthuri na mĩaka ĩrĩa wĩnayo ũrauga ndũngĩthiĩ reception gũtinda ũgĩeterera andũ rĩ kiugo kĩa mũthuri nĩ kĩrĩkũ gĩtigĩra Agĩkũyũ waihũra witũ kainde mwĩre ũhoro ũyũ wa gũkorwo na atongoria matarĩ andũ agima reke njoke hau nĩ ũndũ ũmwe ũtũthũkĩtie mũno. Tarĩu ũmũthĩ gwatindwo mĩgomo kũrĩa Kiambu nĩ ũndũ atĩ wa matangi tiangaki madagĩtarĩ na karĩ we nĩ mandagĩtarĩ no nĩ andũ maragĩrwo kuma matũra-inĩ magekĩrwo tũbuti acoka akekĩra kanyamũ mũtwe ũngĩrora mũndũ ũcio nĩ ũkuona biũ ti mũndagĩtarĩ na ũndũ ũrĩa mũru mũno rĩ wa matangirĩ agĩrwo nĩ kũrekwo arute wĩra wake MP nake arute wĩra wake
o mundu arute wira wake niguo twoka githurano giki kingiri andu amakagerio na mawira maria mundu ekite atia mundu arutite no akorwo uguo niguo turenda tu game tu nituo turenda gwika ri twakuhuthirwo twakuruta wira ta ciana ri riu tutiri wira tukuruta tariu wira ucio rutagwo ni wa matangire ndungirutwo ni MP tariu thiu gwitu kuria Kikuyu ri wira uria turutagirwo ni Kimani wa Icung'wa ri o tutigera kumakania ithui kana ni arumanaga kana andu maikuga uria kuga mundu ucio ri mundu ucio ithui ni atuteithirie turi kogoro tondu wira wa MP ni ekaga atia ni ruta wa MP uria twamuthureire na tungienda aruturutire wira ucio wa MP tukorania nake mundu ugithurano giakinya mundu ronge nake uthuritwe wira wa MP ni arute wake uria ungi uthurire wira wa governor ni arute tu maundu mamo andu othe twathurire ri mena thiri munene muno hari muingi mundu arute wira uria ekiri atia athureirwo president uyu nake ri irekaniro iria wira uria agirwo ni kuruta wa bururi arute na andu abunge ri mamurore agiturutira ki agiturutira muingi agiturutira wira koguo nikio turenda o mundu arute wira wake aya angi nao me mwena wa muregano ri nake mundu ucio ri riri ti hinda ria irumi riri ti hinda ria kuorotana na ciara mundu nake ogorwe na sera yake ri ni guthaithana uria kuruta wira na ki na andu ndungihurira andu githuri na we opposition tondu kwiragwo opposition ni alternative government ungeja kwihurira andu na we opposition na ni andu uracaria ucoke ukaruta anduku wagirirwo ni hinda ria kwinyihia riri ni hinda ria we mwenyewe gwaka kiama giaku riu ithu taru ithu tugithio kiama giki gitu gia kanuri tugugiaka na njira yo tugiake kahora tutigithie tukiuga kiama giki tugako tugikinyetie kuna twina bia turenda gugekona tutingiuga tondu ucio twagirwo ni gwaka kiama gitu tukirite tugie na partnership na andu tugie na maundu maria mangi miario ya kwaria miario no twehura githuri giki kirehurwo gutiri kundu tuguthie undu uri ongi ruriri ruru no mwaka rwirute na andu aria angi tondu andu aria angi maragia no gutiri mundu mahuraga no niki andu maraiga atiriri andu amanyitana ri matihuragwo na ithu twanyitana tiko tuhuragwo ni kanua gaka gaitu no ithu twihuraga no ithu tugaga turathira tukianira ni turenda kunyitanira ki orere tukinyitanite na ni turi structures ithu yenyewe ni ndaiga ndi mucera acera itu matikere kuo ona ko tutiri na kiru gya tunyere tukinyitanio ni acera kuria kungitaguo andu no mahote kunyitana na kunyitana ni kuhuthu muno kiria kina bata ni atiriri no ucio ratwira tukanyitane we enyitanitie naki ni turahota kumuona tukona ni mundu ungi tutwara kundu andu aya amwe na marakorwo na itiri gutiri undu matwikiire no mundu ru akaiga atiri nie mungijikira mungithura mungijika ithue no muhaka mundu onanie ugima no korwo uri muhiano mwega uhane muhiano mwega nigetha urumirirwo ni aria Gideon ri ni muhiano mwega wa kabira yao arakorwo guku Nairobi agakorwo Kabarak agathie wira wake na yangi nao magathiururuka magika maundu maria mangi mao ndaria Kameme agithie kumaruma aya ona nginya riria president yari kuo Uhuru wa Kenyatta ri no irumi niyo mamuigatithia riu ningi coke mwanjie kuruma nginya andu aria angi athure coke uga ni ukuhotana ungihotanira ku no teti wa irumiaga ndwakorwo ku bururi-ini wa Gikuyu muno ndiu waumire ku all of a sudden ndakwira ni kwaga guthura andu agima andu ni ithu enyewe tutaraga guthura andu agima andu matari kindu metigirite na nikio Mugikuyu manejagwo na migiro niguo agie kindu aretigira riu gutire mundu andu aya gutire mundu etigagira othe ni aneneru aitu bari horo ata miumere ana nyuo riu gutire kindu atire kindu mundu etigagira na mundu enda rucio kurugama gutuika MP witu no bia kunidi guka acoke okena kiama tugiririo tumuthure ona tutiroria ni ati arekite araimire ku arekire ku ona ndu ni mareja guthura mundu makorega hia inga turathurie mundu tutamui tondu ena bia yes no ndai no gimo uria ugire na gutire na structure cia kuga atiri mundu uyu imire ku mundu uyu akorirwo ku mundu uyu ari ki ari manager wa Muranda kana ari kansura kana ari MC na gutiri gutukoragwo na undu tocio
tutikona mutaratara wa guthurima atongoria aria tutire na riu kiria tutigaritie riu ni kurumana mundu areciria atiriri waria muno na warumana ri niguo kuhotana kaundu kau karekirwo githurano gikirathirire na nguhopu gatigocokerwo giki na Waihura ni hoya riakwa ni tuthure andu agima tondu twangithura andu agima ri ni mekuruta wira uria wa kuria bunge na njira ria yagiriire ni mekuruta maundu maria mangi na mundu ni agwitikiria mundu uria ungi arute wira wake tondu riu guoya undu mobilize andu mekire tubuti ati ni mandagitari ri ni guthaka na meciria ma andu aria angi na turaiga we urute wira taru ithui mundu MP wa gwitu ri ni ukona ni akira bara ya rami twagiru no guthii kumucokeria ngatho wathii kuria gikuyu ri twikiriirwo rami tuge migunda ikage avari ithui na irumi tutingienda kumenya na tungimuria atiriri munene witu tondu bara ici tari cia guku tigana nacio we wira uruturagira ri wira ni muiganu wira ni muiganu tondu hatire kiru kingi urenda riu ningi twakoro ni tuguthii opposition iri tukivanga ni tuguthii opposition iri coke tuge atiriri kiama ri ni kimwe munene wa kiama giki kia DSP ri oigaga atiriri ndoimire guku kwa ruto tondu ndokire itari kiama nie ngitikira guthii kumwariria ati itari kiama ona ni arenda ngatuika ona ni gukorwo ndi wa KANU gukorwo giaka kiama gia KANU gukorwo gietha candidate andu marugame na kiama gia KANU na ndunginjira ati ithuĩ turi gakunia na ndunginjira ati kiama gia KANU ri ti ni gutumwo tutumitwo we are national party tatwire tiriri tondu muikara thiini wa opposition gukorwo uri thiini wa opposition ni kuuga atia gukorwo we taru gikuo kingi ikora ki thiini wa opposition no problem ona mwe opposition ri muri mwena wa mwathie mwena wa thirikari ya gweterera na maundu manyu ni mabange bunge mwena uria muri ikaraga na uria muri ikaga na gutina MP wanyu mushara wake no uria CDF no iria development ya thirikari yagirwo ni gukorwo nayo igiuka kuri ithuo uria gukoragwo no mwagire tu mawira no mwagire riu mawira ma kuhura thimu na mono ni muturenda mathire Waihura witu aguke andu matari no horo tocio andu metereire gutinda makihuthirwo uria mekwa uria mundu akwenda turenda mundu akikinya hau ogoro ni egukinya hau atongorie akorwo example njega akorwo ari mundu ungihota gututongoria na mundu tungihe gitio kwandu maruga ati thina uria twahota gukorwo twina ni gucenjania micakwe makiria kana micakwe na nguniko kana nguniko na mucakwe ati hari horo wigie riri mundu urathurwo ri ni uroiga uyu ti mwega bunge no uramurehe ri eno hoti wa gukorwo ri bunge uyu ti mwega gukorwo ri governor ucio urauga niwe mwega ri uni mwega makiria gukorwo ri governor quality ya atongoria ri mabati gukorwo mahana ate wainaine riu nona mundu uroiga atiriri andu aria ni andu oru muno etiguo no andu aya mwinao aya mwinao ri ona matakiri andu wega riu uroiga atiriri andu aria mathurirwo ri andu aria mekire ri andu aria makoragwo kuria ri ni andu oru muno aya ngionao ri ni ona ni angi oruo tacio oiga makuhete ndangi ni riu aya riu uroiga eto kindu rakiariria muingi ukimariria uhoro wa andu angi oru muno makoragwo urari tondu aroro uhoro wa quality uraro uhoro wa loyalty acha riu uroiga riu ni loyalty tondu aria ni makurumireire ri aya ni ega muno no aria ni oru muno Waihura witu no ithue na maitho maitu ri there is no different nginya we uroiga na kanua there is no different hatire no tiganu we naguo na andu aciangi inyuothe ni muhanaine riu no ne muingi urerwo atiriri thura andu aria ni oru we thura uria mwegega kuma kuri andu ayo oru tona na ino niyo example ya andu aria oru aitu akia Kenya mauti Kenya ni watake kuga koroke na president rege ni akire kura itaragwo Waihura witu Waihura ni kura itaragwo ona kiuria kiu kia njamba ya wira no ndikiuria ringi thaici kana in the near future twina mutongoria ukinyaniirie gikiro gia president ungithurwo gitaro-ini kia Mount Kenya mutongoria mugima uguo kugaga na mutongoria ungitika riu andu aria agima ri riu maretigira irumi ici ukarigwo atiriri makehitha ni ukarigwo riu ri mundu urerwo guke atunge ni mutongoria waku ri actually ona ndagirirwo
ona no uria tiriri mundu tungitukanira ku maundu-ini nomo to ndari hari ari ndari no tongori ungi enaguo wa gitio ki ona kiriku mundu ungi akagatire nie ndikwenda uteti uriku uteti uyu ni ti mwega uteti uyu ni wainegene naki no ni tondu undu uyu ndurugamitio ukaruga mundu ati ingithie hori ni nguheka gitio kana andu aria mautongoragia ari nao ni andu agitio riu hau ni hotu. That is the only problem that we have as a community. Haria mucemanagia muri itonga tondu wainenda kurora uguo ndukiri muthini Ngai ni akuhete utonga wa miaka na ugi riria rika riaku riracemania kuria mugicemanagia tondu kabugwe no ngende giukaga ri itonga irauga atia ni riu itonga mahitia macio wa yura witu ni tondu ni andu self centered mundu ri ararora hake interest yake riu yo rio problem yake akaiga gutirathie wega economy ti njega ki no gutiri mundu wina murigo wa muingi na riu hau niho riu andu aria mendagwo merutire niguo makue murigo wa muingi nio magaga. Okay. Riu hau niho problem ati no tuika handu ha guikara ni nyanjie kwaria uhoro wa handu hakwa ndi wikari ngaragia uhoro wa andu agwitu andu itura ritu uria tungikura uria tungiteithania uguo riu gutikoragwo na nikio ungithie icagi-ini ri ona handu hakuitwo kana handu hena kaundu ri andu itura riu ni moe chairman nu ona ni moe treasurer nu ona na ni moe secretary ona na ni moe o treasurer ndagituika chairman na ni moe chairman ndagituika treasurer niki gitumaga twakinya guthurana ri turegaga gukorwo andu acio ithuĩ tugaga ni watongori tukoragwo tondu mundu ucio ni tested ni muingi ona ni moe kwi mundu unginengerwo mbia ona we group thiaga haria rwaka mundu uyu ri ungirwo no atumirwo mbia ikae nacio mieri 3 we ona no urege uge ni nawe tutingitumirwo mbia tugitumirwo mbia ri ni twi nawe ni muingi ri ni raithi muno gucinyua haha tondu rucio ni tukona ingi ucio iria tumirwo atuigagira nginya riria tugacemania ringi mieri 3 na ni andu ta 200 riu ri andu acio niho twagirirwo ni gukorwo twi nao magika maundu ma muingi tondu mundu urahota kwi ni mundu urahota kwihatiriria na karega kuhutia indo cia muingi. We don't do those things anymore. We don't vet. There is no vetting process. Andu riu ni kuga ati ni tondu kiama giakwa nikio ki iguru ri goka ngoigiriria andu ngathurithia andu maigana ona. SG kuma ndemi na mathathi gikuini ni tukoragwo na njamba muthamaki na gitonga mana korwo andu matikite muno mari okuo kweli riu no ngoro mekuo ri tondu mekuo ri riu structure yote ti uyu wikuo currently ri ni njuru muno ono guthukiria ritwa ni ramahumbira matirahota ni ra no tikindu ngikenerera kumirira gwika tondu andu aria uguthie uteti-ini ucio nao ri ni andu matari na riu ugima ucio na ndina thina muno ni no ugima ucio wa andu acio agima matutongoragia ni andu acio tugaga nio maratutongoria ri nia ucio ru niguo iyo ru nio problem. He mundu igati eta ni karuga ni murata wakwa mwanyija wakwa korwo kura KCB njira ati no ende gugwita ukorwo wi negotiator wa uthoni wake tondu ni ona ndangihotwo ndiukano ajita agithie kurashia ri angenda ukorwo mwena-ini wake ni uria wacira wa mbere dauri negotiator ndacokia ngatho nyingi muno muthuriti Wainaina John wakiona tukiri okuo na ndugukiria Gideon mwacamania Gideon na njira andu aitu akiama gia KANU muthii na mbere na kunyitirira kiama giki kina rucio rwega kiama giki kiari kia nikio kiarehire wiathi ni kiama kina history ni kiama kina legacy na kiama giki gitirathira na kiama giki gitingikunjwo ni mundu ukira kurugama gikuyu-ini ri ni ukaheo tigiti mundu ria wothe okenda Kenya ng'ima ni akari tukamuhe tigiti na ithu tutingiaririo ni mundu atwirwo ati kiama giki ati turenda gwika ithui ni ithui enyewe
tuku decide uria tukwenda gutwarithania na uteti witu going forward kuringana na wendi wa members. Nĩ wekaga nĩ kwaria ũhoro ũcio tondũ nĩ tũngĩariganĩrwo to no kũrĩthiĩ handũ mo formalize ũiguano ũyũ rĩ na mũkĩingĩre thĩinĩ wa broad based government. Hihi tũngĩkuhĩrĩria ithurano cia 2027 mwĩrwo mũkũnje kĩama gĩa KANU nĩgetha ciothe ituranĩrwo mũingĩre mũhũranĩre mwĩ under one coalition tondũ gwekĩrwo Jubilee coalition ũrĩa ciama icio ingĩ ciakũnjirwo. We wĩta SG nĩ ũkamba idea rĩu rĩ wa mbere kĩama gĩa KANU nĩ member wa nyamũ ĩtagwo Institute of Democratic Union. Ciama iria ciothe ciarũire mawĩyathi rĩ thĩinĩ wa thĩ rĩ nĩ irĩ organization imwe. Na secondary ithuĩ kĩama kĩrĩa recognized thĩinĩ wa Commonwealth. Na kwoguo in the process rĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩ support nene mũno even internationally. Na nĩ waigua kĩama gĩkĩ kĩna properties makĩria ma property 50 kĩgĩkũnjwo indo icio cithiĩ kũ. Uga assets iria kĩama kĩna cio kĩgĩkũnjwo ithiĩ kũ. Okay. Na nikio community ino itu ri niyo yekire urimu ria munene muno ni gutiga kĩama gĩa KANU makieherera tondu ciama ici ingĩ ciothe ri itikoragwo ire ciama ikoragwo ni purpose vehicles cia kumakinya kuria marenda guthie nikio taruo no ngiuria office ya ona ya ciama ici ingĩ kuria koragwo ri itikoragwo tire ma office no cianagĩrĩrio ngari iguru. No kĩama gĩa KANU nĩ kĩrĩ structure nĩ kĩrĩ mũtaratara nĩ kĩrĩ mũbango na nĩ kũrĩ mũndũ ona kwanyu gĩcagi nĩ gũkora mũthuri wĩna tai ya KANU India kwenda bathai. Yes. Na mũndũ wetagwo Ndung'u wa Ngeci. Na mũthuri wa kũrĩa guo ndarĩ aruta ngũbia wa harĩa Karatina wĩtagwo Kĩrũki. Ngũbia ũguo. Ya kĩama gĩa KANU. Ya kĩama gĩa KANU. Koguo ũngĩtua kwarahũra macinarĩ ya KANU. Rĩu tatigani ukuona wĩra ũrĩa tũkũruta. Na rĩu rĩ kĩama gĩa KANU kĩna mũkerenywa mbunge tũtarutĩrwo ta ODM ĩna kĩndũ birioni 12. Ona ithuĩ nĩ tũhere mbia tũrĩhagwo nĩ Office of the Registrar of Political Parties. Ndoni tarĩ milioni ya gathigisi. Number 2 kĩama kĩa KANU nĩ kĩrĩ property nĩ kĩrĩ rent. Number 3 ndakwĩra we are even sponsored. Kĩama gĩa KANU nĩ kĩama gĩtongu na chairman witũ onake ena indo nikio ina ndio na toikaraga ũguo nũgũ wena chairman wena indo rĩ kĩama kĩenda indo rĩ kĩra property no na nĩ kĩama gitũ rĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩama gitũ na igua ndĩkĩrũmĩrĩire mĩaka igana wa igũra nĩkĩ tũtona mũkĩrecruit new members nĩ tũrĩkurutaga nginya na tũthondekete nginya tũgathondeka Leaders Academy na nginya tũkarikurutia nginya youth nginya nĩ tũrĩ chapter thĩinĩ wa ma universities thĩinĩ wa KANU yeni no ithuĩ no kũruta wĩra tũrutaga tũkirĩte o kanua karĩa ndamwĩra kaũndũ kanini andũ marega kaũndũ kanini na kanua kaiyũrĩte orova kaũndũ maũndũ concrete ũgeka ũndũ ũroneka ũndũ wĩna mũtaratara. Thengio mũno. Tũcokia ngatho mũno mũthuriti George Wainaina niwe SG Secretary General wa kĩama gĩa KANU na no tũrĩgwĩta mũthenya ũngĩ na ngũcia tũgagĩgwĩta gwĩkũrisha ngũcia tũgagĩgwĩta tũkũrie expectations ciaku nĩ cia hinga Wainaina ũgagĩkorwo ũkĩrĩ Deputy Prime Minister to ũgagĩũka. Expectation cia members ti ciakwa na niĩ ndakwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩreka ate ũrenda niĩ hatirĩ kĩndũ ndĩrenda no kĩama kĩona harĩ mũnene mũno wa Secretary General wa kĩama gĩa KANU bathe nĩ kĩrwagĩrwo gĩtĩ gĩa Secretary General atĩ no nginya ũkorwo wĩna kanyamũ to mwaka ona mũno nĩ andũ good will ya andũ kwaria na andũ wega. Okay tũcokia ngatho thengio mũno mũthuriti George Wainaina niwe tuma nake niwe Secretary General wa kĩama gĩa KANU niwe tũkũnyagia nake hwaĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu Chogi Fedhi karibu sana. Asante sana. Nitwakunia guthi ukimenyaga atongoria. No wakiona. Ndakena muno. Na ngwenda muge mwike ni undu wa chama cha. Jaka ona hena rwimbo tukuo horo na rwa. Kenya National God need. Baada muthuri ucio tukikule tukitithi hade cukuru ri. Niwe wari witu wa mwisho gutwariria. Eta chancellor. By the way, Moi ari chancellor.
ino universities na nioka kugea na mweke wa kwaria na andũ arĩa marĩ third years na fourth years mũkaranĩria nake na mũkarianĩra twakĩmũria kĩũria ndio cietagwo what social cietagwo mwagithia mwagithia thĩinĩ wa VC nĩ kwarĩ na the pala ya vice chancellor gũcia gwe president na nioka gaikara thĩ hau nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe ona kũrũ tũtiagithire wega hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Kalonzo arĩ minister ni wakorwo chancellor wa university ciothe ni wari chancellor yokire gucenjia think yoka hihi thutha asante sana rĩu mathayo ithano kamari ga kenda rĩu gũkenarĩ nĩ arĩa macaragia thayo nĩ ũndũ nĩ magetwo ciana cia Ngai gũkenarĩ nĩ arĩa macaragia thayo nĩ ũndũ nĩ magetwo ciana cia Ngai mũgĩe na ũtukũ mwega tũcemania mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ thaa 3 nginya thaa 5 thĩinĩ wa Inooro TV ningi ora hwaini tucemania rĩngĩ tabarĩra itũ ya Okera. Good night. God bless you. God bless you. Lilia kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makuritohera tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtuginotana tukuheaga mohoro me mahiũ matari maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tukumathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Lilia kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makuritohera tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtuginotana tukuheaga mohoro me mahiũ matari maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tukumathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281#. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe watemire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria we ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281#. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million.
Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282#. Kuamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Get
Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nake muthuri ugi tondu arenda kunekana hana kamwana asemone njuire njeru mutwe kehaka kanta we ugihitio mwite muthe ukurigwo magego maitike na kwire muthehe ni thoguo tondu wa kumuthukiria thoko haya no ni mahua merino ni takiro kisharaga gigasoka gigaitika kisharaga gigasoka gigaitika ni hari undu mwenjoe wega nanga witekia muno ati ona kongerito hatia twina Jesu ni tugutoria ndari rekondi ya kuhoto nitwetagwo mutorania na waria mamumite thutha oma ni megutokora twina Jesu ni tugutoria oma ni tugutokora miambato na mikuruko-ini oma ni tugutokora twina Jesu ni tugutoria oma ni tugutokora miambato na mikuruko-ini oma ni tugutokora shaitani eciretie ni atoria Jesu ambwa mutharaba-ini agicoka agithie kaburi ikihingo na ihiga inene kufumba na kufumbua Jesu witu akiriuka na agiuka na masafi mothe aria mohetwo mohoro twina Jesu ni tugutoria oma ni tugutokora miambato na mikuruko-ini oma ni tugutokora twina Jesu ni tugutoria oma ni tugutokora miambato na mikuruko-ini oma ni tugutokora
kwenda ndungata ya Ngai kwende arigicĩirio nĩ thũ ciĩna mathara itamambara mabangĩte kũmung'ania akiuma nja kĩoya Ngai amagũre no tumumu Jehova nake nĩamũiguire mekorire bũrũri ũngĩ twĩna Jesũ nĩtũgũtoria oma nĩtũgũtobora mĩambato na mĩikũrũko-inĩ oma nĩtũgũtobora twĩna Jesũ nĩtũgũtoria oma nĩtũgũtobora mĩambato na mĩikũrũko-inĩ oma nĩtũgũtobora Sisomo Garafa wakwa rĩu nĩndĩigĩra hingere mwathani wakwa ona ingĩ magũtiga nĩgũkũrũmĩrĩra we wakwĩrĩire ũkabatigane na arata DJ Mac George in the mix. Arata akwa madiga teuragera ho hariwe madena mothe ona moka netemo magiria saudo romeria we wakwĩrĩire ũkabatigane na arata Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Oyo nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, gũtirĩ mũndũ wanawona, otiga we Ngai wiki, nĩkĩo ndaũneana, moko-inĩ maku Ngai, orĩ witano imagara, ihoya ũndathimĩre, ndarathĩra mũthenya ũyũ, njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe, norĩrĩ gacĩra, Jumagara na gĩcoka nĩndĩmũrathime ndatherithia mũthenya ũyũ oiga nĩ mũrathime ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩmũrathime Jumagara na gĩcoka njuge ndĩmũrathime Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩmũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩ gacĩra Jumagara na gĩcoka nĩndĩmũrathime ndatherithia mũthenya ũyũ oiga nĩmũrathime Kayoria wakoria kwaraga nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wakũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ agatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare ugĩtiga kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika ũkĩũtuge maĩ thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova nĩguo yake vale yakuna wetware onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkinyĩire Jehova
Nyamukerero gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku ũkamũkinyĩra. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Oh yeah, session mutukanio mwega muno wa mundu gwitwa DJ Mac George Musapiri. Wewe ndikana waigua rwimbo ruria arikiriria naru, ndikana waruthikiriria ndiageria gwiciria ka rwimbo ruru ni ruru. Yes, I think ni ruru rwitagwo handa wega ni rwa Dr. Sarah K. uria tutwarithia you can never imagine. Handa wega rwitagwo handa wega rwimbo ruthaka muno ni ngukunegereria no njitikirie nyambe ngunyite ogeni guku ni kwa Inoro na ni mucio wa Tugi na Otana. Nie na nie njitagwo Generali Shohi wa the Vethi ndikire na kaundu no gucokia ndiracokia ngatho ni tondu wa Ngai gukorwo atwikite wega. Karibu sana ndakunyita ogeni muthenya wa mothe ni tariki 14 na ni mweri wa 10 mwaka ni wa 2025. Good morning. Na karibu sana thiini wa Fresh Tuesday guku ari kwa Inoro muci wa Tugi na Otana na maundu mesawa. Maundu ni mega ndehoka ka weekend gaku karakiri kega. Ka weekend gaku giko karari kega ni wega ugicokeria Ngai ngatho. Kuri angi tu weekend turari turito muno no ningi kiria kega ni guitikira guikaraga wi mundu wiyumitie hindi ciothe ugitikagira hindi ciothe ugaikaraga wi mundu wiyumitie na ugagicokagiria Ngai ngatho ni tondu wa gukuhe mweke ungi mweru kiambiriria kieru gugwitikiria uthie na mbere wega na maundu maikorwo mesawa. Ngunyite ogeni na ngikwire ati riu thaa ici ni thaa thita na ina ndagika 31. Karibu sana muciini wa Tugi na Otana uyu. Nie na nie njitagwo General Shohi wa the Vethi. Karibu sana ngwiraga tukiambiriria kiumia ni wega tukakiambiriria twina riri wa Ngai. Tukawambiriria twina riri wa Ngai nigetha ona kiagagithia giturathimaga gituongagirira kiria turabatara. Karibu sana. Umuthi ni Jumaine na Jumaine umuthi ni njega makiria ni tondu umuthi nitugwikorwo nginya twina mugeni. Yes, na thimu no umuthi lazima tuongee mambo ya pesa bana. No nginya tumenye uria indo cia family igayanagwo. Agiko by the way mutuire hau muruwagira na brother na sister ciaku uhoro wa inheritance
maundu macio mothe nĩ mathiaga rĩngĩ na rĩngĩ magakorwo matarĩ matarĩ ma kũiganĩra, koguo tũgakĩrigagwo nĩ atĩa, ũkaigua nĩ watigirwo he kanyamũ waiguire ta watigwo ro ũguo, he kanyamũ wagairwo kanyamũ gatarĩ kega, koguo ũmũthĩ no nginya tũngĩkorwo tũkĩaria ndeto irĩkũ tũgũkorwo tũkĩaria. Tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ wĩtagwo Margaret, Dr. Margaret Njeri, na agĩkoragwo arĩ mũtarani. Tũgũkorwo tũgĩkĩmwarĩria na thimũ nĩgetha agĩtwĩre indo ici igayanagwo atĩa, by the way gũkinyaga atĩa ũgakorwo ũyũ nĩ athiĩ na gĩkĩ. Yes, etagwo Dr. Margaret Nduta. Tũgũkorwo tũkĩmwarĩria ikiuga nĩ kwĩhanda kĩndũ thaa 8 nĩgetha ona tũkĩmenye hĩndĩ ya gwakinya nĩ mũthuri waku nĩ akua rĩ, indo ciaku rĩu nĩ ciatuĩka nĩ cikũgaywo rĩ, cigayagwo atĩa, wanyita. No nginya tũngĩkorwo tũkĩũrania ciũria icio nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo me sawa sawa. Karibuni sana mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtano ũyũ, gũkũ nĩ kwa Inoro. No wĩingĩre nguone waingĩra harĩa ha 22989 na wona ndakuona hau tashukuru sana, na nĩ ngũigua wega, ndaigua ta ingĩenda gũcokera rwĩmbo rwĩtagwo handa wega. Ingĩra kũrĩa kwa Inoro FM Facebook fan page, tuko live, uthiĩ hau ũnjarĩrie ũnjĩre ũrathiĩ na mbere na gwĩtindĩka namna gani. Tumeingia mũndũ gwĩtwo Koi Williams, asante sana, arajĩra mitambo-inĩ mũno nĩ atũthikĩrĩria arĩ kũrĩa kwao rwa Kabete, na arajĩra gũtirĩ na thitima, so sad atĩ ndeto ĩno twamĩaragia kiumia gĩthiru, rĩu thaa ici arajĩra it's over a month na matirĩ magĩa thitima. Kaĩ gũtakoragwo na andũ mathikagĩrĩria kuma kũrĩa gwa thitima, andũ a Kenya Power, andũ marabatara gũkorwo magĩteithania nĩgetha ona andũ onao magagĩkorwo nĩ magĩteithĩka. Agĩkorwo wĩ hau na wĩ wa Kenya Power, tafadhali kũrĩa rwa Kabete campus, kũrĩa rwa Kabete hakuna stima bana. Nĩ ũkĩũĩ kũrĩa student igĩikaraga ũguo, cikaraga atĩa kũndũ kũu? Wewe hapana, hiyo ni mbaya bwana. Saidieni hawa watu bana, hata kama ni nini. Onako ni transformer ikigwiteri gũkũ akĩrĩ kũndũ gũgwĩtwo Nyairobi, ajĩra nĩ harĩa handũ hetagwo Riverside harĩa Wangigĩ. Why is it so hard gũkorwo mũgĩthondekera andũ acio kĩndũ gĩgwĩtwo transformer ĩyo, maũndũ magĩikare wega? Imagine Nyairobi ũgĩikara ũtarĩ thitima atĩ ũrahũthĩra karabai. How bad is that? Hiyo ni baya bwana, hiyo sio mzuri. Hiyo ni baya hiyo. Koguo andũ a Kenya Power, tafadhali Kenya Power nderwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Riverside kũrĩa Wangigĩ. Deni msaidia wa watu, wacheni mchezo bwana, wacheni mchezo. Idea ya do, by the way. Karibuni sana. Ndona mũndũ gwĩtwo engineer, etago engineer Simon Muigai arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Minneapolis kũrĩa Minnesota mitambo-inĩ. Ndona mũthuri mũrata wakwa mũno, mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Peter Gashau mitambo-inĩ mũno arajĩra nĩ ingĩra mitambo-inĩ. Karibu sana kiongozi, no kĩgeithie to veteran, kendige kũmĩta to ugeithie ma veteran, tondũ andũ acio nĩ andũ avata mageithie mũno, no mere ntumendete mũno. Karibu sana mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtano ũyũ, karibuni sana, ngagĩgũcokeria ngatho nĩ worathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, na wĩ karibu 22989 njetekeriai. Rũrũ no nginya tũngĩambia narua, angĩkorwo wĩ handũ ũngĩhota, angĩkorwo ndũrĩ ũracũngoya moko na igũrũ tũgoce. Wahanda kĩndũ kĩega kagetha kĩndũ kĩega, wahanda kĩndũ kĩũru kagetha kĩndũ kĩũru piũ.
maria mothe ugutura kuhandona kugetha itigathira handa thayo tigana na ngũĩ handa wega tigana na ũru kiria wadire na viorada menya no ukagetha menyerera kugetha kiria wadire na viorada menya no ukagetha Riria gwi kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni muciĩ wotugi no tana tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicurwo ni mbari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturire waku. Inoro FM hatiri nganja ni ceceni hakuhi nawe. Masiaro tokareaga maria matonu atitu chetige gokiaria narua utambete gwiciria na riria riothe okaria aria ciugo ire muoyo muthenya yurathimo niciitwe rathimo gerare njetekere tondo ndi murathime dirisa singoke sigoro torathimo loro nerwo tokoina tuge turiarathime jumagariro rathimo ona isokero ukene mawira mamoko maku reke matumio kenge umakowe na wathieku hage mundu ngikuria utwike mukombaniri wendo uri wa mukomba muthenya yo
mũthamaki arote yenga mũtaũrĩre ahazwa ruswage toro nĩ ũndũ wakwa mwathani agĩcũra nĩ ũndũ mwega ũrĩa batairio gwĩkwo kũnjarĩre metha Ngai mbere ya thũ ici ciakwa mũthenya ũyũ ũrathimwo nĩciĩitwe rathimwo yerarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime ndirica cingũke cia igũrũ tũrathimwo tũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩ arathime bũrũri witũ rathimwo mĩciĩ itũ ĩhande ikuũ cia andũ anyinyithire twauga matũre muoyo barabara twaria thayũ mĩtino ĩthire biũ ũguo nĩguo ithuĩ twahoya ithe witũ gĩtũigue mũthenya ũyũ ũrathimwo mĩciĩ itũ ĩrathimwo yerarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime ndirica cingũke cia igũrũ tũrathimwo tũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩ arathime mũthenya ũyũ ũrathimwo mĩciĩ itũ ĩrathimwo yerarĩ njĩtĩkĩre tondũ nĩ mũrathime ndirica cingũke cia igũrũ tũrathimwo tũrũ nĩruo tũkũina tuge tũrĩ arathime. Oh yes, rũrũ-inĩ tuoneka ĩtagwo Father Mbuyu, rwĩmbo rũu rwĩtagwo mũthenya ũyũ ũrathimwo. Nĩ nyendete kwambia na nyĩmbo gĩthemba kĩu nĩgetha nawe ũkaigua nĩwe, you know, nĩ wagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩhoko. Ta imagine wambĩrĩirie mũthenya na mwĩhoko, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ ũndũ mwega. Mũndũ ona nĩ akenaga, mũndũ nĩ aiguaga wega, nĩ ũiguaga wahũcũka, kaigua kĩũndũ kĩega, kaigua very nice. Oh yes, rĩu thaa ici tigĩtie ndagĩka 15 ihande thaa 7 gũkũ nĩ kwa Inooro. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wokĩra, nĩ hĩndĩ ũraingĩra, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria mũthenya wa ũmũthĩ, karibu sana. Ndona mũndũ gwĩtwo Wanyoike makanike mitambo-inĩ, ona mũndũ gwĩtwo Pyrex Peter, nimekuona sana kũrĩa team Racũria Inooro FM, ndamuona Wanyoike makanika mena Pyrex Peter, ndamona ni meo ni view marajira wako viti kabisa. Thank you muno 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 muno, maundu ni mega view na maundu ni mekwagira ona makeria. Thank you very much. Oh yes, ndiuka ni unaririkana we muthikiriria wa Inooro ati riu ni tukite twina road show imwe ndito Inooro FM hamwe na Jipange na View. Sasa riu ni turoka gucamania nawe ground nigetha twikire tugutigirire ni twagwikira kanyamu muhuko. Turoka twina imaji kamwaki cia bia na turoka na ciringi 50,000 na ciringi 500,000 na twina milioni 2. Ici ciothe tugakorwo tugikurehera kuria ground. Mugithi uyu urambiriria kiumia giki actually ni rucio tariki 15 uthi uguo nginyagia Saturday ya tariki 18. No, Saturday ni ya tariki cigana? Saturday ni Friday, yes, ni Friday, uthi uguo nginya Friday, yes, tariki 18 ni Saturday, yes, tariki 18 ni Saturday. Tariki 18 ni Saturday, ni ndanyita hau. Tariki 19 ni rio Sunday. Good. Gucia ndanyita ndeto wega. Riu ri thikiriria mugithi ukambiriria muthenya wa Jumatano rucio, no ukambiriria kuria kundu gugwitwo flyover, ugerere oguo Jafine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wanjohi, Karau, na urikiririe kuria Nyahururu. Kou ni kundu gugwitwo Nyandarua County. Ucoke tariki 16 wambiririe Nyahururu, uthie Kiamaina, uthie Mairo Mugwanja, uthie kwa Wanjiko, Kanga, Muthengera, Karadi, Tandari, kuri oguo Kinamba, wabatite Thufiri, Mara, Niro, Muruti, Jeffika na Oljabet, urikirio ringi Nyahururu. Uguo tariki 17 wambiririe Mairo 4, gwa Kongo, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, Narumoro, kuria Nanyuki, Chaka, Muiga na Nyeri. Tariki 18 kana Saturday wambiririe Nyeri,
uthie guo Karatina, uthie Kiagai, uthie Kagumo, uthie Kirugoya, uthie Kutus, Kagio, Guruvani, Makutano na Nairobi. Rwimbo ndwagĩkorwo ũkĩnengererio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tony Young na Joyce Wamama, ũgĩcokia ũcemanie na amemerekia ngũthi Inooro FM. Hena Jeff Kuria, hena Wakarindi wa Ndeithi, hena Mwarimu Mucwe, hena Karwimbo Mũkũrinũ, Jonato na mũndũ ũgwĩtwo Kimiti wa Gĩtaũ. Nĩ ũkeyumĩria ũkorwo ũkĩenjoy mwago ũyũ wa Inooro FM, tũnyitanĩire na Jipange na Viusasa. Koguo Jipange wĩvangavange oro tene nĩgetha rĩu maũndũ magĩkorwo me maũndũ mega, ndũgagĩtuĩke atĩ ningĩ rĩu we ningĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũguo ũtakĩrĩ na kanyamũ ona kanini. Koguo Jipange nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Mũndũ ũgwĩtwo Wakamanu wa Kĩrere ndakuona, thank you very much. Aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno na aranjĩra nĩ aratũthikĩrĩria kũrĩa kwao kũndũ gũgwĩtwo Kĩrere. Asanteni sana. Reke ndore rĩrĩ andũ aigana ona arĩa maingĩrĩte kũrĩa kũgerera 22989 ona arĩa magereire Kawaru no ndĩramona, gũtirĩ mũndũ ndĩraciuma ũmũthĩ. Mwanginda mathengio mũno ndakuona wĩ kũrĩa Thubukia, aranjĩra mĩtambo-inĩ nĩ anje Shohi tuned in ndĩkũndũ gwĩtagwo Igonji Meru, na watakia wasikilizaji wote wa Inooro FM wawe na Tuesday njema. Thank you very much. Paulo Mutuiri wa Kinoru, kuro Kinoro kũndũ gwĩtagwo Meru, arajira hapa ndipo tuko ndani kabisa na ninakuona vizuri sana. General vipi? Mimi niko fiti kabisa. Niko tuned sana. Babachi, Babachi si unichezee moja ya wakio ama kaka. Ni M Major wa Mabul kuma Kararudaiga. Thank you muno. Jimmy wa Maguta Food wa thitima kuma Gamba Kamunde, arajira ndimugeithie arageithia Kiheni giothe kuria kiri Kiheni Kiheni ni gitu riu mwathani toko ndauga kindu kiuru. Kiheni ni gitu ni mundu hi uretwo Kiheni kanete. Anyway, thank you muno. Jogono uria warechwe kuria Githumu kiano Kandara, arajira mitambo-ini muno kutoka Sagana. Shohi naitwa Sauce kutoka Nairobi. Sawa Shohi mwekuo muno thakira rwimbo rwa Matata by Charles Washira shone Saimo wako makuria Nyeri. Thank you muno. Ni ndona mundu gwitwo Kihara wa Thubukia Kianda pole arajira mitambo-ini morning jetagwo Dan wako mana Rumoro Nyeri locked in kabisa. Moses Kigara aka Mosa waki ya Mwagi rajira ako mitamboni kabisa. Degwa wa Nyandarua Nyamatamu Products, asante sana. Idhani ya UJ Mebre kule Ruiro. Jambo Shohi vipi? Uleo kuwa nide kuwa na kaulu munene. Mulidhisha maguka digital ndaku na thank you muno. Ni udu wagu itekera guikara mitambo-ini. BK wa Kirathimo wa kule Ruiro rajira tuko mitamboni. Shohi LD Police Headquarters tuko locked in. Usione Sergeant Eutychus Maina, thank you muno. Kayole tuned in. Usione Tony wa Tops Mwagiwada wa thank you muno. Mwagiwada warajira ni MCA mtarajiwa Gayaro gũteithia kiroto kiu wina kiore. Mungu akusaidie na mambo ikue sawa. Muthuri murata wakwa muno na actor wa tene na muthuri ona twanaruta wira nake hando andu twamemerekagia nake hando. Muthuri witagwo Kahihia wa Nyuguto arajira mitambo-ini muno atuthikiriria ari kuria Kandara kundu gwitagwo Kiguoya tuned Kiguoya area. Muthuri wa kuria etagwo Pastor Mishara. Muthuri ni muthuri murata wakwa muno na mundu na tone njoi ni arathikiriria ageithike muno. Ngucaria muthuri murata wakwa witagwo Shuma wa kuria Makombo kituthie tukone muthuri ukwitwo Kahihia of Nyuguto. Muthuri ucio na muthuri murata witu muno na by the way andu akiguoya muritu onoro hau rimwe muritu ona taumira oro hau tondu Kahihia ni murata witu muno. Is a good man ni mutungateri ti mundu utari ti mundu ati murege nyuku ati githemba kiu mungigiciria bana. Pastor Mishara ni muthuri mwega muno na ageithike sana, salimike sana. Oya sero itigetie ndagika kenda nigetha ihande thaa mugwanja. Ndakora muthenya wa umuthiri ndenda twari uhoro wigie kugayana indo. Yes, kugayana indo. Ndikana ni uwi ati hindi ria waku oguo kana hindi ya muciari akua nirio ciana igarurukanaga. Brother yaku roi ari mwega agacenjia. Anyita brother yaku roi ari mundu mwega muno ari mundu mundu utari maundu maingi agacenjia na agatuika kindu kingi completely, kindu utari waigua. Ciana ikambiriria kurwa,
ciana ikambĩrĩria kũrwo igĩtunyana igĩtunyana indo. So process ya kũgaya indo ĩkoragwo ĩtariĩ atĩa? Process ya kũgaya indo rĩ inakuanga inakaa namna gani? Kĩũria kĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgũkorwo tũkĩũria Dr. Margaret Nduta. Ndagĩtarĩ Margaret Nduta nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria wega the process kau ga kũgayana indo rĩ gakoragwo gatariĩ atĩa, because we need to know. Kau nĩ kaũndũ tũrabatara mũno gũkorwo tũkĩmenya nĩgetha rĩrĩa tũgũcemania na maũndũ rĩ tũgakoragwo twĩ ready. Osama koguo wikare oro hau kwambĩrĩria thaa 8 nĩtũgũgĩkorwo twĩna nderetio wega nĩgetha ndeto ĩyo tũkĩmĩrunge ona njĩra ĩmwe njega mũno. Gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Niĩ njĩtagwo Generali Cohi wa Ithe. Rwĩmbo rũu ndĩrwendete mũno nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Jose wa Bideni. Rwĩmbo rũthaka mũno atĩ Jehova no ngwetereire. Kũrĩ kwega, kũrĩ kũũru, Jehova no ngwetereire. Gwĩ kwega, gwĩ kũũru, gũikaire atĩa kana gũikaire atĩa, Jehova no njĩkĩte atĩa, no ngwetereire. Na ndingĩtiga gũgweterera nĩ tondũ we ona ingĩkĩa gwĩtigĩra gũgweterera ngweterera ũngĩ. Good morning 22-989.
Ugweterera na gwetereire Ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko Wewe mũhingia wa irĩkanĩro Baba nĩ njũĩ ndiriganĩire Ugweterera na gwetereire Ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko Wewe mũhingia wa irĩkanĩro Baba nĩ njũĩ ndiriganĩire Oya sarobaro ndenda rukinyira mundu wothe uraigwa ringi ta maundu make maringite ihiga mundu uraigwa cokete thi mundu uraigwa ringi tariganiire mundu ikarite hau tondu riu tha ici agatarania kaganja karigo riu mwathani kayariganirwo nini hapana ndenda gukuririkania the only way up hindi ria ukinyite by the way tathikiriria hare kenyihanyihia rwimbo ruru ati hindi ria yothe wana kinya rock bottom hindi ria yothe wana kinya haria the view yati no wakinya haria the view haria hothe ungikinya the view no wacuka the view down ground with the view we bottom with the view mawira mari urehokaga ni mathiru nduri mbia andu anyu ni makumenire hindi ria wi hau the only hakoragwo na njira igiri tu ungithie na by the way ndendo thikiriria muno ha akortu na njira igiri tu ungithie hindi ria wi rock bottom there are only two ways ungithie no uthie gacira getagwo depression ga kwinyarara kwaga kumakani kiria gigwikika ukauga reke kiria kirekika gikike you know ukagia na stress nyingi muno ukagia na maundu ugemena ngine mathia the suicide way na ingi ugagikora nginya ni marenda kwiruta muoyo kau ni gacira kamwe no ugire gacira kangi getagwo the only way up ati ni wakinya thi ni wakinyithia maguru maku gitio kiria giothe urari na kio itura riu ni githiru arataria othe urari nao riu ni umenyete aratama na maheni so hatiri na kindu gitagwo ati veil hatiri ati na gitambaya kirahitha uma na maheni ni ukoragwo menyete ma na maheni so njira imwe koragwo iri tu ya kwambata tondu koragwo gitigira ki onaki ni tondu akoo ni gucamba ni ucambite hatiri hangi ungicamba gukira riu hau akorwo ni kuhara ni uharite hatiri hangi ungihara gukira handu hariku akorwo ni kumenwo umenetwo ni andu akorwo ni kumenwo gutiri hangi ukamenwo muturire waku umenwo gukira hau akorwo ni kurarira ni urarire kuigana hatiri hindi ingi ati ukararira makiria ma hau akorwo ni mutumia gugutiga gutigire tene ciana ko ni ciathire na mutumia na igithi na igikiriganirwo ni gutiri ati hindi ati ukagia ingi ikuriganirwo aca when you hit rock bottom ni weheragia kindu gitagwo mask iyo ukona maundu na njirenge na reke ngwire ndukanende kuona mundu wambitie from rock bottom mundu wari nacio cigithira agicoka ukienda akiambiriria ringi andu acio matirugamakika they are unstoppable matu riu no amenya gugicamba ni ucambite akoro ni gutahwo ni utahitwo akoro ni kumenwo ni umenetwo so gutiri kindu uretigera so if they decide marenda gucoka haria mari na makire andu acio nginya ni mathia na magathie vie koguo rwimbo ru ndathakira mundu hihi wi rock bottom ndathakira mundu wi rock bottom no kahinda kanini ndungikara hau muno akoro ndugutua kugerera gacira ka depression kau ni kangena ni karitu tikega kau ni gegukuraga akorwo gutua kurorereria mbere na wire Ngai riu mwathani ndari nacio cigithira ta cia Ayubu riu ni ngucaria ingi Ngai ni amanyitagirira muno andu aria manahwa makahwa magakinya haria ground na ndariria ngoro iyo yes ndariria we nginya ukinyite handu ni uratetia Ngai nginya ni urauria ikana gutiri Ngai ni ukinyite hau hatiri hindi ingi ugakinya hau ringi by the way ndakwira gwitucira tuigana kamwe ni ka depression kaundo kende kugera era gaka kangi getagwo kwitikia ati gucamba ni njambite kuhara ni harite ciana ni ndaingatirwo thukuru ni ndahitwo ni njikitwo maundu maya mothe koguo gutiri hindi ngekwo ati kiundu ati ako ni guconoka njonokete riu piu thaici ati hatiri handu hangi ingiconoka makiria so nyitirira eterera Ngai na o ukimwetagirira ri ta focus kiri urenda na Ngai ni egukuhingurira njira. Good morning uku ni kwa Inoro ni muci ho tugino tana ni njui ni ndomiririo mundu
Njui he mundu womiririo na ni njui he mundu tha icio raigua kurira. Akone maithori mokarira. Don't worry about it. God will fix it. Na no nyende woe video, woe video tha icio urarira. Ni tondu video ni ugatumira ku encourage mundu, ni ukamwira nona haha. You see here, nona haha uguo ndariraga hindi no ndariraga haha ucohi. Nona haha Mwangi, nona haha Ng'ania. Haha ndiari onake. Haha ona ndiari onake. Riu tiga kindiarite. Ndararite uguo. So hiaririe ndi mitambo-ini ngiambiriria kurira. Na ngiuga ni nguoya video ngaririkanaga. There is only one way up. The up way. Sawa sawa mtu yangu. Terera na terera na mwihoko. Nyabenda gwetirie majerire baba ndo ciagete na gukiriria kuonekane ugweterera na gwetereire ikora-ine ndire na yethethuko mewe muingie waire kaniro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire. Oh yes, kamwira turugiti ithato ndirona thaa mugwanja nĩ kinyire riu ona ina ndagĩka 4 njĩtĩkĩria tu oro hanini ngorwo ngĩkwĩra ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo My Mobi. My Mobi ta kusort tareke ngwĩre rĩmwe maũndũ nĩ mathiaga magakora harĩa ndĩrakwĩra magekora me maikaru ũru mũno ngene ũremirwo nĩ kũrĩha nyũmba ngene thiũire ũguo wĩranyitwo nĩ gathabarĩ kana ihenya mwana nĩ aingatwo na mweri ndũkĩrĩ ũrakinya mũico na wetereire mweri ũkinya mũico nĩgetha ũrĩhwo. Angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari tega gũtũ gwaku wega rĩu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩona mbeca ũtarĩ gũtangĩka na ningĩ cikorwo igĩgũkinyĩra na njĩra ya narua kũgerera My Mobi. My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra na thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hina hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi atĩ ũrabatara kana referrals kana payslip atĩ ũrabatara wĩtio nĩgetha ũheo ngombo. Kĩrĩa tu ũrabatara no thimũ yaku tu na ũraheo ngombo ya hina hi ya nginyagia ciringi 20,000 na ĩrĩa ĩgacoka ĩkĩrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system rĩu ndũgagĩtangĩke rĩngĩ wetereire atĩ ũrĩrĩa mweri ũgathira nĩgetha wamũkĩre mbeca. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari na My Mobi ina kusort. Kwĩyandĩkithia naguo nĩ raithi mũno nĩgetha wĩingĩre thĩinĩ wa My Mobi Civil Servants Emergency Loan ũrabatara kũhihinya *531# na ũkeyandĩkithia. Nĩ ngũcokera kwĩyandĩkithia kwa My Mobi Civil Servants Emergency Loan ũrabatara kuoya thimũ ĩyo yaku ũmiminde *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu ũgwĩtu o rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ na gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri na no wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe kũrĩ ũtukũ mũthenya weekend ona mĩthenya ya thigũkũ. Mbeca igakorwo ikĩingĩra thimũ-inĩ yaku hau namo marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie nĩ tondũ magakorwo makĩrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. My Mobi amũkĩra mbeca cia naihenya hihinya *531# utuĩke umesotiwa. My Mobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ iraiga thiri ciaku na My Mobi turauga quick cash bila drama. Uko sorted hihinya *531# kuwe sorted. Thaa mũgwanja rĩu thaa ici ngĩrora ndĩrona ina ndagĩka 6 gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ndona mũndũ wa njĩra atĩ nĩ take ngwaragĩria ndona mũndũ wa njĩra atĩ you've just touched my heart. Reke ngwĩre bata tu nĩ Ngai akuonekanĩre na nĩ egũkuonekanĩra. Just start kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo start. Ũrĩa ũrenda gwĩka start ndũkaigue wĩna thĩna. Ngai nĩwe wonaga mbere na angĩkorwo kĩrĩa muoyo nginya hau rĩ nĩkĩ ũngĩ lose makĩria ma hau. Si ume lose yote, you can only go up. Sawa sawa. Inoro FM nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 281#. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa macio
niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwetia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Ũyũ nĩ muthenya mwerũ, muthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Yeah.
na thayo gothi njeru na njiro nirorere rwa urumwe thayo thayo tutonganie kona ciothe cia thĩ thayo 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayo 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene kĩoko na mĩethere ngerenwa ya mwathani twoyaga moko mothe na igũrũ twĩna ngatho ũiguano wa mbere wa gĩkũyũ na mũmbi maithe maitũ matuonetie makinya mawendo thayo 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayo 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene rwario rwa maithe maitũ kwĩrutĩra kũnene bendera ĩkĩrirũkana guoya tũkĩiga thĩ tũkĩneo mũthĩgi nĩguo twake bũrũri ũkombo gĩtiriwo tũkĩgĩa na wĩyathi thayo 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayo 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene twake bũrũri ngomiti karake tũtikana gwatwo nĩ matũ twage mwago twĩethere na kĩo riri wa bũrũri ũgĩe njiarwa citũ cigakĩinaga makinya maitũ thayo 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayo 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayo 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 no kairĩtu gaitũ gwĩciarĩra gaka getagwo Joy wa Macharia rwĩmbo rwĩtagwo thayo it's a brand new one na rũrũ by the way reke ngwĩre ayaya mũndũ wa Jaba she overdid herself nĩigua rwĩmbo kaina ũgaigua rũrũ by the way tiga itangĩra Joy nĩareka wĩra mwega ndakage ningĩ gũgĩtĩra njomo mũno na gĩkonyore but this is good iko sawa kabisa rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 7:16 good morning yes good morning era mũndũ wangenia mũno mũno haha ndĩcoinĩ tũrenda ũgoka mũgithie nĩ thoma message cianyu rĩmwe ngaigua gwĩthekerera so iturenda ũgoka mũgithi wa Inoro nigetha on Thursday rĩ aramithi rĩ so ni turenda ũgatuonia mũgũnda wa baba witũ wĩ Thũbiri rĩu Thũbiri nie by the way Thũbiri na gwitũ mwenjeri ni handũ hanini mũno in fact ona andũ nĩ mathiaga na mĩithikiri ona kũrĩ mathiaga magũrũ no niĩ my entire life thiĩte Thũbiri rita rĩu rĩmwe gataũni kau getagwo Thũbiri thiĩte rita rĩmwe tu na rĩngĩ cia twathiĩte na mũithikiri wa kanda yarĩ ho
tuga saiki ugo muithikiri kada etagwo ndungu twathiite nayo o kuu thofiri na twathiite kanitha tugathii kahindu ndari brigade tugathii nginya ko riu ni thofiri ndingikuone riu mugunda wa baba wanyu ndaumenya ate tondu tu ni wiguaga ndi wana kuu nyu andu ni mungenagia inyue we ni ngukuonania na muthuri ungi witagwo mwarimu Muigai Mwangi wa Muigai ukoragwo thufiri ucio no ngawe ungikimenya wega ari mugunda wa baba wanyu ugikoragwo ndaigua ndakenio muno ni message yao. Thank you very much. Njuguna uria warechwe kuria Githumu kiano Ekandara aranjira mitambo-ini ni atuthikiriria me kuria kwa Mashani aranjira mambo yote andu ni tuige thayo. Thank you. Hena mundu aranjira etago Michael Ndegwa aka waru kuma kuria barabara-ini rungu rwa Mutenya Mashaki. Asante Shohi. Exactly Shohi. Ciugo ni cio watuhe. I was down and my life is nice. Thank you very much. He mundu umuthi ndakwira turaria uhoro wigie kindu gigwitwo kugayana indo. How you know mukinyaga mukagayana indo. Ici ni indo cia muci uyu, especially ona riria gwathie gwakorwo kwina micii mingi involved. Ni thia ugagikora ringi kwina maundu maingi. He mundu uranjira atiriri na ici nicio ciuria iria ndirenda. He kiuria giothe ungikorwo winakio kiria hihi uraigua ungienda gukorwo kiuria mutarani witu muthenya wa muthe twina Dr. Margaret Nduta uria ni mutarani ni wakiri ni mundu igua ni mediator ni mundu wa kuiguithania ni igua andu aria maiguithanagia hindi agwa kinya kwina disputes kwina haranio kwina njukaniriro hindi andu a family mokanirira na muno mokanagirira ni maundu megie kindu gigwitwo properties. Ugakora andu ni mararua, ugakora murarwira indo, ugakora kwina maundu maya na maya ndeto igagikorwo ci nyingi muno. So mukuiguana atia kuiguana gwate no nginya muthii igoti-ini. So he mundu rojera, I want to know from the advocate counseling whether the court decision can decide to change written will by our father in favor of the applicant. Okay, kiu ni ngukuriria by the way. Kiu ni ngukuriria. He kindu kingi ungienda kiuria giaku o kingi oro giothe ungienda gukorwo kiuria kigie ngucanio cia micii. Andu mataraiguana, andu mataraiguana maraga kuiguana ni undu wa kindu gigwitwo disputes cia mihaka. Maraga kuiguana ni tondu wa disputes cia will yariho andu magayane indo. Andu makiaga gukorwo makiiguana gugithio kuri nginya moyanire mavanga kuri mahano no niki muno ungikorwo kienda kumenya niki ungienda gukorwo ukimenya angikorwo wina kiuria ungienda gukorwo ukimenya no unyandikire hali ha 22989 kana no uhure. By the way ni hingurire thimu yakwa by the way mutigecirie ati ningi tutirahura thimu iyo ni iyo. Yes iyo ni aiko wena kiuria ungienda kuria ni ngwandika nitaziandika zote hapa. Kindu kirabatara kuiguithanio especially the family kuma nuclear family ni yaku na mutumia waku guthio guo nginya kindu gigwitwo the extended family wena brothers yaku na mamu wanyu na baba wanyu. He kaundu hihi ungikorwo kienda kaiguithanio. He kaundu ungienda gaikare uguo kaiguithanio ta njuria akorwo ni ukuhota kuhura thimu niyo 0722 200 720 kana eno egi ya 0735 989 989. Ni kiuria kiriku kiu ungienda turie Dr. Margaret Nduta muthenya wa umuthe ungienda tumurie kiuria kiriku muthenya wa umuthe ungienda turie kiriku ungetaka tumuuliza nini niki kiuria kiriku kiu ungienda tumurie kigie mediation wiguithanio gucokaniriria andu no anyita agikone andu mararwagira mihaka agikone andu mataraiguanaga agikone andu matarahotanaga ni undu wa itumi ngurani ungienda kuria kiuria kiriku 0722 the line is open. Iko sawa sasa ni open view niwe jetekeire. He mundu wa juria kia wiri haha wiri hindi iria yatuika ni yeka atiri
hindi ria wiri yatuika ni yandikwo ri igoti no ricenjie kio nikio kiuria tuorio tajira giaku ni kiriko kiuria kiriko kiria ukwenda tuurie mundu gwitwo daktari ungenda tumuurie kiuria kiriko muthenya wa umuthe. Hello Inoro. Hello kwarwa atia wi mwega? Ni kwega. Karibu sana. Gwite atia? Joseph, karibu sana. Kiuria giaku ni kiriko kiria ukwenda tuurie ndagitari? Kiuria giaku ni atiri. Hari andu maikarie makigithania magitwarana igoti-ini. Yoka makigithaniria cira uria matwarite igoti-ini. Makigithaniria nja ya igoti. Makigithaniria nja wa igoti. Mari na ira. Na umwe ari na nginya brother yake ari ho. Ungi ari na andu arata. Na andu a nyumba. Makikiandikanira uria mandikanire na wari na brother yake agitikira uria wore waritio na maigithanirie. Maandiko maria mandikanire magitwara kwa wakiri na wakiri nake agithie agitwara igoti-ini orogurira mari. Ugituika property igoti. Oyo brother oyo wa ndikanirie na uria gwatuo ri. Yokari igoti-ini. Uragana na itua ri na distribution ya itua cia distribute. Brother oyo uracoka guthi igoti-ini ri. Ari witness kana ari niwe wari umwe wa aria mahutitio? Ari witness. Ari witness. Ari witness ni asainite na maundu mothe ni atikanĩtie namo. Okay. Na gacoka riu thutha brother yake ni agĩũkire agĩkua. Thutha indo kũrĩ distributed iria maga ciaciragĩrwo. Na thutha igoti-ini magicoka makinyitana na mũtumia wa brother yake. Riu nĩgetha ũyũ maciraga na maganĩte indo na brother yake atuĩke rĩu ndarĩ ho. Igoti nĩ rĩagĩtuire ũrĩa rĩatuire. Atĩ nĩatwarwo ira gũgwĩtĩkĩrĩka. Na ũyũ agĩcokia appeal. Ũyũ agĩtuĩka nĩeherio. Riu tũtanathiĩ mũno rĩ, kĩrĩa gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ wa mũira rĩ no acoke atuĩke complainant. Good. Nĩ ũhoro mwega. Rĩu kĩũria nĩ kĩega biũ. Good. Na kĩũrio no wĩtagwo atĩa? Gĩtagwo Joseph Irungu. Joseph Irungu. Kĩu nĩ kĩega mũno, nĩ ndakĩandĩka handũ nĩguo? Yes. Good. Thank you, sir. Thank you. Can a witness become a complainant? Become a complainant. Kiu ni kiega. Cirora ciuri iria murorio muthe ni njega i. Kiu ni kiuria kiega muno. Na ni ndaigua ni kiuria very nice. So giaku ni kiriku by the way? Giaku ni kiriku? Urenda tuulie daktari gani? Unataka tuulize kiswali kigani hikio urenda tuulie kiriku? Haya. Kitoigo. Hello Inoro. Hello. Jambo. Jambo. Turaria nao? Na mundu witagwo. Ati mundu witagwo u? Vita. Vita, karibu sana. Asante sana. Karibu sana. Leo ni ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Mũrĩtu nĩ ahuru. Na nĩ ũgũikara handũ tũrakũigua wega? Mũrĩtu nĩ ahurũkire. 2021. Mweri wa kana mweri mũgwanja. 2010? 2020, nduraiguĩka wega ta maka. Ndiũĩ kana nĩ netiwaki harĩa ũkĩrĩ. No ũkĩre ũthonge handũ hegega. Hello?
Hello. Good. Rĩu ndakĩigua ta ndakũigua wega. 2020 nĩ atwĩtĩte mweri wa gatandatũ mweri. Atĩ kĩ? Na gĩtũgaĩra indo. Atũgaĩra indo rĩ. Agĩtwĩra ũrĩa mũndũ agũikara. Na tũgĩtĩkanĩria ũguo. Rĩu rĩ twaikara thĩinĩ tũikara nyau gwitũ nĩ. Atĩ mũikara? Ikara rĩ mweri wa 2020 kumi na ũmwe rĩ. Akĩgĩrwo mũciĩ. Atĩ agĩka atĩa? Akĩgĩrwo tondũ ikaraga gwakwa. Ngĩkoragwo Nyahururu. Rĩu rĩ mamũgĩra makĩmũtwara mũciĩ magĩthiĩ mũciĩ. Nĩa makũmũgĩra? Nĩ mũkũrũ wakwa. Magĩikara ta kiumia kĩmwe. Akĩrwo no aumĩte mũciĩ nĩ ũndũ wa mbara ya mũkũrũ na ciana citũ. Nĩkĩo okĩte gwakwa rĩ kũrĩa kwa guka. Nĩwe wahũragwo kana nĩo marũaga tu? Nĩwe wa Your father nĩwe wahũragwo? Nĩwe wahũragwo. Rĩu rĩ kĩmwana kĩrĩa kĩnini kĩmwana namba ikĩndũ ithano. Atĩ? Kĩmwana kĩrĩa nĩkĩo ũratinĩka mũthuri? Nĩ ndaiguire. Kĩu nĩkĩo na ũrĩa harĩ mũkũrũ kũngĩra. Okĩte na mũkũrũ. Mathondekaga ũrĩa mũthee makũmũhũra. Mũkũrũ mũthee nakĩraga atwaragwo borithi. Hingo ciothe agae mũgũnda agaĩrwo mũgũnda nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ. Na gwitũ atwĩtwo kũndũ kũngĩ kũrĩa mũkũrũ akĩrĩ mbere. Na rĩngĩ tũtiarĩ na thĩna niĩ na ndiarĩ na thĩna nake niĩ ndaugaga no maratha. No rĩu macoka kĩũndũ mũthee atũra indo rĩ magĩcoka athiĩ mũciĩ rĩ akĩthiĩ nĩ akekirwo ona na akĩrigwo na akĩrigwo. Magĩcoka maketheka kawĩirũ kanini o enyewe mũthee kũndũ atoĩ makĩendia mũgũnda ũrĩ na kũndũ na kũu Nyanyuki. Mendia rĩ ahũrithagio kĩrore ataremenya. Na niĩ ndiũĩ naimanĩrie mũkũrũ rĩu wake no ndũkakũmenya mũgũnda nĩwendirio. Rĩu kũrĩ mekire mahĩtia magĩtwĩta mũgũnda ũrĩ na hau ũguo kũrĩa rĩu arĩ twatũranĩtie twana ruo andũ atatũ niĩ ngĩtigĩrwo kaguka harĩ kĩmwana kĩrĩa kĩnini gitũ nakĩo gĩkĩhetwo kũrĩa na kũu mũgũnda wa kĩeni gĩatũrania andũ atatũ nake agĩtunywo no ikĩrĩa harĩa ndĩ kamũgũnda karĩa ndĩ kanini ka point 8 kaguka akĩthinyĩrĩrio ha nĩngũkĩrega mwana irĩ nĩ mathondekete o ũguo marĩ othe ũrĩa niĩ itakuona kĩndũ. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ tondũ mũthee witũ nĩ atwĩtĩte na kanua gaitũ na kanua gake agatwatũrĩra tũrĩa arũme atandatũ na mũirĩ airĩtu erĩ atatũ rĩ niĩ harĩa nderĩtwo nĩ hoteire gũkorwo ngĩheagwo. Aya kĩu nĩ ndandĩka tuge wĩtagwo atĩa? Peter Ndiang'ui. Thank you Peter. Nĩkwenda kũmenyeka mũno. Asante Peter. Thank you mũno. Asante. Thank you. Nĩ kĩũria kĩega mũno. Wĩrũ no ĩcenjio mũndũ no andĩke wĩrũ yaku no ĩtuĩke atĩ nĩ yacenjio ũmĩandĩkithie no ũbocwo kũmĩandĩka tarĩ nginyanĩru kana ũtekwĩmenya
Kiuria very nice. Kiuria kiega muno. Naona mundu ungi urajuria kama mzazi alikuwa amepatia mtu power of attorney, huenda aje baada ya kifo chake na mali inayohusika ilikuwa na kesi na haijaisha. Charles waku Mamuranga. Egio ni tukumenya ndeto yo Charles. Kiu ni ngukuriria. Aya 0722 200 720 kana giki kingi ino ege ya 0738 989 989. Kiuria gyaku ni kiriko kiria ungienda turi ni uhoro wigie kuiguithania disputes ici cia kuiguithania ciothe. Hello. Hello. Yes, vipi? Habari ya mzee? Mzuri salama kiongozi. Okay. Yes, witagwa atia? Witagwa Joseph Juguna. Joseph, karibu sana. Kundu witagwa kwa Maiko. Kwa Maiko ni ndakuona. Ndi na kiuri wenda gukuria. Toria. Ni mwanake wakwa ni aguthirwo ni ngari. Kiguthwo mutwaru ni ta miaka hakuhi 10 mithiru. Ni ahurukire. Aca ndakuire. Okay. Na ni ndathire kwi wakiri Nairobi. Gitwarwo ni mundu KICC. Na riria ndathire wakiri ucio ni atwitiri anjire ati kindu giothe ekuhuthira nginya karamu ni nie ndiragura. Ekuhuthira kindu giake ona kimwe. Na uguo ni ndekire. Ni twacirire igoti-ini ria Githunguri Rukut. No ria wekite accident iyo kiohwo mieri 6. Ni twacokire tugitake action riu tugithie riu uria twahota uyu oho mieri 6 ni twacokire tugithie mbere. Riu niguo ndathire KICC kugikikora wakiri. Ikwenda kumugweta ritwa ni undu wa wira. Niguo twagicirire nakuo kuria tugerie kuria Milimani. Nakuo tukihotana. Riu no mwathitanga riu tondu uri ungi ni akiohiro mwathitanga u haha. Wa mbere ni ohwo. Riu uyu ungi murathitanga Milimani ndo. Riu ni wakiri wathitanga yekana igoti athitangire kana niki. Kana ni kambuni ino ya Direct Line. Kambuni ya insurance ya insurance. Ni twacirire na kuona tukihotana. Wakiri acokire agitwita. Agitwira tuthie twatahe uria waguthire mwanake. Ni twarigirwo kai guthiaga atia nigetha twirwo wakiri biu thomeire wira wa wakiri. Ni thuyo wakiri ona ndikera mwana wakwa athomere wakiri to ni atunyani. So wakiri niwe riu igoti ria tuire atia? Igoti ria tuire. Riu igoti ria tuire turi ho ngarama. Muri ho riu ni aria make. No ate ni urora riu wakiria mwirire muthie mugatahe uria wa guthirwo uria waguthanite nigetha mwirihe ani wora tageria gutuhurira ringi ni wora pio. I think kiuria kiu ni ndageria gukinyita. Is it right? Aya ushiria ndageria kunyita kiuria kiu kidogo. Haya kiuria kingi ungikorwo ukienda kuria. Kiuria kingi ungikorwo ukienda kuria no unjurie 0722 200 720. Charles wa kuma Murang'a ni ndakuona. Kiuria giaku ni ndakiona kuria gwa 22989. Kiuria giaku ni meiona. So ikaroro hau ndenda wikare oro hau nigetha tukorwo tugitwarithania wega tugikorwo twina Dr. Margaret Nduta. Kwa hivyo kaa pale kiuria giaku kihaririria.
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Como tamaki Orike kuo Yene danoga ene gutomana Amunda tomana mwirana gateni urimo Nikimwethaga ene de komenye Nikimwethaga wakwa nano nyende kumenya Rugamia Israel wakwa Urage mutumi eiromo ihana kirima Nadorereria inyejerendeto Kiroti nivyo gukite kuhura makara Oi, kiwe makara Umawinuke na pia siya kunenda igania Oi, kiwe makara Ningika kona hukugu siya kwa nisiya gagitoero Jogona wadeka wa maito Dongo akaraja Kabro Ninyedagwa kwa mutumi yoyo Nanokio dahikiria wambu itwake musie Nayo getioka mukinyoro Galigoka nawe dagandi mutengu ikie Keno dirare musi Limonyonaga Edeka hinganie Nisefu musio wakwa chura nona inegene Oi, kiwe makara Umawinuke na pia siya kunenda igania Oi, kiwe makara Nikiga kuna hukungu isiako nisiya gagitoero Si keno dia Kaideria toni wa pada steka Ona karaja wadungu Noxvira kirwara Ole niedute Ene wadobole Urura muligo kadua go viribiri Natumafuli Toko huruko Niko tumunyati viteji dadho dekaga Atakwa yoke kaiga duka Duka na kiredo toteja mahurukage Nitothoketie mawira maingi Nituitariro ciatumia mahate misi Oi, kiwe makara Umawinuke na pia cia kunenda igania Oi, kiwe makara Ningigakona gukugui ciakwa ni ciage gitoero Manoando Nida tuile tuwa nide udhagira akili Nenyora takwa Emoka kuhura Tigaga imiario mingi na nina wasiana Oyo nwatume Yote
makamburu ndugire magudi kabwere ndukimurega oi ke makara kuma wino kena bia cia kunenda igania oi ke makara ngiga kona guko kuri cia koni cia gagitoero Mazeras Wakanea Cabeza Mambo White Fashion Sticker Lukuni ya Mugo Oh yes, kaugetagwo Joshua Kamo Thamaki, rwimbo rwitagwo Kioe Makara, rwimbo rwega muno, rwimbo very nice, rwimbo rwega vio. Goko nekuo kwa Inoro FM ucio watugina otana. Thank you very much, asante sana. Werathie na mbere na gututhikiriria we uratuigua wega kuria guothe uri asante ni gukorwo cagurite Inoro. Aya ndatigio ndagika cigana ona ni ta ithano uguo nigetha ngorwo ngioya ngiingira na ndagitari. Hello. Halo. Yes, kweru atia? Utina uda die. Karibu sana. Ono makeria muza mukurino. Na ngamenya muthuri. Na ngakena muone gukuigua. Karibu sana. Ngenda tuuria kiuria kiriko? Ugo ko guo bikahetie. Yakoda hu mukada ora himu aidiro era itakumenyete neke. Aya, sawa sawa. Thank you. Okay. Ndeoria atiriri umuthi twina kindu twina mediator no tamwitire mediator muiguithania disputes maundu megie disputes riria makinya the things twagiriire gukorwo tukimenya so icio nicio ciuria iria ndiroria oria atiriri wagiriire gwika atia ena mundu uranjuria cohi ta unjuririe atiriri njitagwo Peter guthitanga gikuo ni mbeca cigana aya ucio ni ngukorwo ngimuriria ni ndona kuria gwa 22989 cenda kumenya guthitanga gikuo ngigo wacurai wakwa Nyakenywa kiuria giaku ndina kinyita kama mzazi alikuwa amepatia mtu power of attorney huendaje baada ya kifo chake na mali inayohusika ilikuwa na kesi na haijaisha. Charles wakuma Muranga. Haya nitugukorwo tukirora kiuria kiu. Haya gikobe na kiuria no ureke ndigikimenye so far dina shiga naona I want to know from the advocate counseling whether the court decision can decide to change written will by our father in favor of the applicant. Okay, kiu gucia ona ni ngukionete hau gafere giaku ni kiriko no uhurire hari 0722200720 tukiingira tukuingira na mundu gwitwo ndagitari. Yes ni ndone na hello kweru atia munene ni agithi o riria yaingira punde si punde haijaweza kuingia basi imetoweka. Haya urenda tuurie kiuria kiriko ni wenjetereire ni thimu yaku njetereire mundu wa Ngai. Yes nimengoja simu yako basi weza kuuliza maswali ndio basi tuende kuendelea basi. Aikowi na kiuria jira kiuria giaku ni kiriko na nie ni ngukorwo ngikikatia ngikirora. Anyway tugithie na mbere ri kana twambe tuhorere hanini. Hello. Yes Inoro. Ni kwa Inoro ni njitagwo cohi we witagwo u? Njitagwo Jiro karibu sana biko. Yebu. Karibu sana Jiro kiuria giaku kire ungenda turie ni kiriko? Nisaidia tafadhali. Ni baba ni akwire 2002. Anakeana. Na muda tubatikuwaya. Tukikanga gikuo. Uwe mwanake umwe waremire eri maremire makire matea matiukara turi igotine
Tuote kurumira mũgũnda ũyũ. Kaĩ warĩ na cira? Tuote kũgaywo mũgũnda ũyũ. Ũrabatara kũgaywo baba wanyu ndaũgaĩte? Ndagaĩte. Okay. Na gĩtiga tũgayane. Atĩ akiuga mũgayane? Aha. Rĩu tondũ anake aya erĩ nĩmagĩte gũka rĩ. Ũyũ ũmwe twaiguana nake, ũyũ ũngĩ twaiguana nake tũrĩ erĩ. Tũbatiĩ gwĩka atĩa tũtiteithie tafadhali. Okay, sawa. Ikaroro hau nĩ ũkũigua ũrĩa tũkwĩrwo nĩguo? Na ekĩirwo kũũria tafadhali. Kĩu no nginya njũrie nĩ ndandĩka kĩa Njirũ wa kũrĩa Embu. Wĩingĩrwo ndĩmũteithie. Mwanake wa my sister rĩ. Na ithe heho no ena mĩaka igana rĩa kĩndũ no ndarahota kwaria na agĩte kwaga total memory. Nĩ mathitangire mwanake ũavoete wa gũtũra kũu mũciĩ ũcio wao. Ndiranyita tacokera rĩngĩ ũhoro wa kĩũria kĩu gĩkĩ gĩa kerĩ ũroria. Gĩkĩ gĩa kerĩ rĩ. Mwanake ũcio nĩ athitangĩte mũndũ wavoete ithe wa gũtũra. Mũndũ akahoya gwa gũikara. Na magĩthiĩ igoti-rĩ. Na magĩcinda igoti. Nũ wacindire igoti? Ũyũ mwanake ũcio mwene mũgũnda. Akĩrwo mathiĩ mwanake ũcio haume kũu. Ũyũ wahete gwa gũikara. Tũteithie hau ena mbara nene mũno tafadhali. Please wenda banya waku. Okay, nĩ tũkũigua. Ũyũ waingatirwo nĩ aregire kuma? Nĩ aregete kuma biũ. Na ũyũ nake rĩ. Athiĩ borithia akĩtio ngiri 170. Ũrĩkũ? Mwanake wathitangĩte. Aretio 170 ciake? Cia borithi mathiĩ makarute mũndũ ũcio kũu. Rĩu mũndũ ũyũ na ndarĩ hinya rĩ. Mbeca nĩ njagũ. Okay, nĩ tũgũgĩcira. Tũngĩteithĩka atĩa tafadhali, tondũ Kenya ĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ rĩu mwanake ũcio arauga athiĩ amatigĩre mũciĩ kana oke na betũrũ akinye mũciĩ ũcio ũthire kana eyũrage. Okay. Aya, sawa. Kenya ĩna thĩna mũno tafadhali. Okay, nĩ tũkũigua ikaroro hau nĩguo? Thank you barikiwa sana. Thank you Njirũ, thank you. Cio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Njirũ. Aya, ndikuoya thimũ ingĩ rĩu kumania na hau, reke nyambe ndige kuoya ona ĩmwe nĩgetha rĩu ngĩcokereria rĩ ngũgĩcoka na ciũria icio. Twĩna mũtaarani witũ ũgwĩtwo Dr. Margaret Nduta, ũrĩa nĩ mũtaarani, nĩ counselor, nĩ mũiguithania, ndeto icio ciothe nĩtũgũkorwo tũgĩcibuatĩrĩra wega nĩgetha onawe mwenyewe wĩke atĩa ũkĩgunĩka na ũkorwo wĩ sawa. Ngĩrora thaa yakwa ndĩrona thaa ici nĩ thaa 8 netigĩtie ndagĩka 5 gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro na nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Good morning. Ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka mũvĩa ũikĩrio fire ĩka mwasi ũyũ nĩ kĩmenyano nĩ tangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko wendo ũyũ nĩ kĩmenyano nĩ tangabuthĩra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutĩra thoko ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka mũvĩa kundekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation nĩ ihĩtia rĩrĩ kundekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation ngũria hihi nũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ nũranyenda itanatuĩka mũvĩa Joseph Mutemi Jaba ya Makongo
Julia Maina wa Woodley Pharmacy. Tireria dali no limo udonyogi nigi maraga. Tireria dali mogasu dagacukire makimaka. Tireria dali no limo udonyogi nigi maraga. Tireria dali mogasu dagacukire makimaka. Koria hino ranyeda nikonyona mutanyonaga. Ejulie regeno ranyeda itanatuika amovea. Engineer Sege Boati JT Contractors Narabo Kanambo. Ai Koria wendo yo netake mwikagatia niguo mwendu kana ni ndoga maga monoria muru wa thoko. Koria wendo yo netake mwikagatia niguo mwendu kana ni ndoga maga monoria muru wa thoko. Koria hino ranyeda nikonyona mutanyonaga. Julia regeno ranyeda itanatuika amovea. Chalo Wachaming Music Tajuriria Karaja wa Kiapu Wadwaka nikimenyano nitanga futhira thoko. Ndorete na kinyingona waranga rutira thoko. Wadwaka nikimenyano nitanga futhira thoko. Ndorete na kinyingona waranga rutira thoko. Koria hino ranyeda nikonyona mutanyonaga. Julia regeno ranyeda itanatuika amovea. Getao witu Getao better best Akiri negua Kiragua agatifa Agatondo no thikoria kanyoni Safarani Saidi Mwalimu monene koria kiraka Acha ya wedo niki Bishop Mwagiza Kayo Ego kauhoere Maina wa Afro Country Nakaris Akirineko Kajei wa Gishiko Wapikita wa Gishiko Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe. Watemire njĩra iria-inĩ itune. Arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora. Nĩo maigagĩria mabataro mao. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 281 hash. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot saa hii ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly.
not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamukira rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Kuamukira rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Oh yes, rwĩmbo nĩ gwĩtio ndetio rwĩtagwo ciugo cia maitũ nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Franco wa Subu. Rwĩmbo rũu nĩ ngũgũthakĩra wega, nĩ ngũkũnengereria o ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere. Nĩ tuma kĩrĩko na ndakwĩra wega ikĩhanda thaa 8 tũgũkorwo twĩna Dr. Margaret Nduta, na ndagĩkwĩra nĩ mũiguithania, nĩ mũtarani, nĩ mũndũ ũĩ ũrĩa andũ makoragwo makĩhana maũndũ-inĩ ngũrani. Ndagĩtarĩ, good morning. Good morning to you. Uri okuo wega? Ndiri okuo wega. Tukwarĩtie mũthenya rĩu ngwĩciragia ngũkũhũrĩra ngore nĩ ũriganĩirwo toro nĩ ũkĩrire. Sasa ndingĩtĩkĩra ũngĩre. Karibu sana. Asante sana. Yes, nĩ ndakorwo ndageria gũtarĩria taitũ ciaku haha kuma kwĩ mũthikĩrĩria ĩ. Ndageria kũmwĩra wĩ mũtarani, wĩ ndagĩtarĩ, wĩ mũiguithania, wĩ kĩ,
no riu wega nigetha riu makumenye hatari ati gutinda ukirwo ni ugitaririo ni mundu ungi ndienda riu we witariria ugeithie muthikiriria utwire witagwo ni atia wikaga nigetha riu tukingire he ciuria ni nyingi muno iria wandikirwo haha karibu sana. Thank you muno. Yes. Awambere nidakugeithia muthikiriria tuciro rwa umuthi niguo na njokie ngatho ni undu wa kuheo kanya gaka niguo twaranirie nawe niguo atuthomithanie ni tondu kwiragwo andu a Ngai moraga ni kwaga umenyo niguo ni ma riu ni hari twajitagwo ndagitari Margaret Dusa wa Mwaura Mwaura ni baba na no jitagwo Gacogu ni muthuri wakwa na ndi muciari niguo na mawira makwa wa mbere ndi mwarimu thomithagĩa kũrĩa university ya KCA ngacoka ngathomera ũndũ wĩtagwo ũtarani kana makansela nĩ nyendete gũteithia andũ mũno ngacoka kwa ikinya rĩngĩ ngona andũ nĩ maraigĩka mũno ũhoro wa gũkorwo mena mĩrimũ ya meciria nĩ ũndũ wa gũkorwo mena macira magoti-inĩ ngĩtara na ngona he andũ mena mĩrimũ ya meciria tondũ mena macira magoti-inĩ koguo ngĩthiĩ ngĩthomera ũhoro wa kũiguithania koguo ndĩ mũiguithania wa magoti thomithĩtio nĩ igoti ritũ inene rĩa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na ngacoka ngathomithio gũthomithia acio nao makoragwo magĩteithĩrĩria andũ ũhoro wa kuona atĩ macira mao nĩ maikara thĩ nĩ marĩrĩria na nĩ meherwo nĩ mathĩna maya koguo nĩ ũndũ ũkenagĩra mũno makĩria tondũ rĩrĩa ndathiĩ ndaikara na andũ magoti-inĩ wona andũ megũkaga matekwaranĩria kana matũire mataranĩirie mĩaka ndarĩ na cira wa mĩaka 30 ũkona andũ acio nĩ mwaikara thĩ nĩ maiguana nĩ mageithania nĩkĩo gĩkeno gĩakwa koguo rĩu ũrĩa ndĩrakenerera mũno hwainĩ wa rũciũ rwa ũmũthĩ nĩ ũhoro ũcio wa kũiguithania andũ magoti-inĩ na nja ya magoti ũhoro wa magoti-inĩ nĩ igoti rĩndũmagĩra andũ igoti rĩkarora rĩkona cira ũyũ nĩ ũikarĩte mũno gũkũ igoti-inĩ na andũ aya kũringana na ũrĩa mahana nĩ andũ amwe ona rĩngĩ nĩ ciana cia nyina ũmwe na cira ũyũ mangĩikara thĩ no maiguane koguo cira ũcio nĩ woyagwo nĩ igoti ũgatũmĩrwo ũkamũiguithania nĩ ndatũmĩrwo rĩu twĩraga twĩtaga court annexed mediation no mũthiĩ kwĩ mũtarani mũtekũgera igoti-inĩ na nĩguo thirikari itũ ĩratwĩra tũtige kwamba gũtwara macira maitũ igoti-inĩ tondũ igoti-inĩ ritũ rĩna macira maingĩ mũno matũire kũu mĩaka mĩingĩ tũrerwo twambe tũgere kwĩ mũiguithania tũngĩkaga kũiguana kwĩ mũiguithania rĩ tũthiĩ igoti-inĩ tondũ macira marĩa marathiĩ kwĩ mũiguithania reke njiĩ kuma rĩrĩa ndatuĩkire mũiguithania no cira ũmwe tu twaremirwo nĩ kũiguana wa mũthuri na mũtumia macira macio mangĩ mothe ma succession gũtirĩ cira ũrĩ watũrema ona ũmwe ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ũhoro wa kũiguithania rĩ nĩ ũhoro mwega nĩ ũhoro wĩkuo na nĩ tũrera athikĩrĩria aitũ metĩkĩre ũhoro ũcio wa gũthiaga kwĩ mũiguithania mbere ya gũthiĩ igoti-inĩ na nĩguo ona mĩciĩ itũ ĩgĩe na thayũ tũherwo nĩ mĩrigo ĩno mĩritũ mĩrigo ya kũhũthĩra mbeca mĩrigo ya gũkorwo ũtarĩ na thayũ mĩrigo ya gũkorwo mũtekũiguithania na andũ anyu na ũguo nĩguo rĩu ndĩreka na ũcio nĩwe niĩ good na karibu sana na nĩ ũraruta wĩra mwega nĩ wega ngwĩre ũguo na hihi ona kĩndũ kĩrĩa mũndũ angĩamba gũkũria ikiuria kĩa mbere biũ nĩ macira marĩkũ macio mũiguithanagia nĩ mothe mũndũ angĩkorwo nĩ cohi rĩu taniĩ cohi nĩ ndĩroragire mũndũ ira rĩ cira tocio nĩ ũtũmagĩrwo wiguithanie kana nĩ macira marĩkũ kaingĩ matũmagwo mediation macira maingĩ matũmagwo mediation macira kwĩ mothe no macira marĩa matatũmagwo mediation metagwo criminal cases a serious criminal offense tarĩu ta njũragano ndũngĩũka mediation ĩyo igoti no nginya rĩgũtuĩre no ĩkorwo nĩ crime cia kũrumana crime cia kũrũa icio nĩ cirehagwo mũkaiguithania no angĩkorwo rĩngĩ nĩ kũũragana akorwo rĩngĩ nĩ mwana ũnyitĩtwo kĩa hinya mwana ũcio no nginya arũgamĩrĩrwo nĩ igoti na mũndũ ũcio wĩkĩte mwana ũcio ũndũ mũũru no nginya aherithio kana atuĩrwo nĩ igoti
no masira mangĩ mothe kana masira makonie constitution itu macio nĩ masira makangĩrehwo mediation tondũ masira makonie thirikari no masira marĩa mangĩ mothe maingĩ 99% marĩa masira marĩa tũkoragwo namo nĩ matwaragwo mediation nĩ masira ma mĩgũnda nĩ masira ma divorce nĩ masira ma ciana nĩ masira ma kũhatĩkana mĩhaka nĩ masira ma kwendanĩria indo nĩ masira ma gũkombanĩra masira macio mothe nĩ mokaga mediation koguo no masira manini mũno matokaga mediation na maya nĩ 1% ya masira marĩa tũtwaraga magoti-inĩ maitũ nĩguo na kuringana na hihi ngĩcirĩria niĩ na mũcirĩria wakwa macira ma property na ngayano ya indo cia family ngwĩcia nĩmo magĩkoragwo makuĩte mbũri tatha tondũ nĩ twakorwo tuorio nĩ ngũmorĩtie nĩ kĩũria kĩrĩkũ mangĩenda gũkũria mũthenya wa ũmũthĩ na imwe cia ciũria iria ndakorwo ngĩamũkĩra haha nyingĩ almost 90% ngwĩcia nĩ ndakũmentionera tũtanaingĩra rĩera-inĩ nĩ ndakorwo ndĩna macira ma kĩndũ gĩgwĩtwo property na kĩ maingĩ mũno na tondũ Ngai no arĩtũhe kamweke tũkorwo twĩ nawe rĩngĩ o haha rĩ ngwĩciria ngwenda ndĩcithiĩ ikinya gwa ikinya tũgakĩrora ũrĩa tũngĩhinyia kĩũndũ kĩmwe reke tũingĩre macira ma succession succession nĩ marĩa cohi rĩu niĩ nĩ ndatigĩra ciana ciakwa indo ciao kana ona nĩ ndakwĩtandĩkĩte wiru rĩu nĩ macoka nĩ moya na nĩ marorania igoti-inĩ anga ũyũ nĩ ekũgaĩrwo kũnene ũyũ anga nĩ ekũgaĩrwo kũnini anga ũyũ ekũrorio nakũ rĩngĩ ona kũngĩ ũgakora nĩ kũ-involvĩte mĩciĩ makĩria ma ĩrĩ. How do you go about that? Andũ acio na mationanaga mũthee muoyo ndagĩtarĩ ona matiikaranagia thĩ no rĩu we nĩ wareherwo nĩ werwo andũ aya maiguane. How do you start gũthiaga atĩa? Masira ma succession ona nĩ tamo maingĩ tũkoragwo namo ta rĩu niĩ tondũ ngoragwo igoti rĩa Kiambu ngoragwo igoti-inĩ rĩa Gatũndũ Thĩka Gĩthũngũri Ruiru masira marĩa mothe tũkoragwo namo nĩ hatirĩ mangĩ no macio ona Milimani masira marĩa mothe ndanathiĩ kũu 99% nĩ ma succession na masira maya rĩ nĩ mojaga nĩ mahũthũ mũno kũrĩ niĩ tondũ wa mbere andũ aya hĩndĩ ĩrĩa metĩkĩra gũka na mũmĩnti matũmwo nĩ igoti metĩkĩra gũka kana manjĩta niĩ ndathiĩ kũu twaikara thĩ nao andũ acio nĩ kuonania already ngoro ciao nĩ cirenda kwaria nĩ marenda kũiguana tondũ wa mbere nĩ kũrĩ andũ matiendaga nginya ona kũigua matiendaga kũigua ũhoro wa mediation moigaga reke tũthiĩ igoti-inĩ tũcemanie igoti-inĩ no nĩ arĩa matakiũĩ ũhoro wa moritũ ma magoti maitũ ma bũrũri ũyũ witũ koguo andũ acio rĩrĩa moka wa mbere gũtirĩ andũ mokaga makĩiguanaga othe mokaga matekwaranĩria na mokaga mũndũ na njĩra yake ya mwanya gwĩcemania igoti-inĩ o mũndũ okaga na njĩra yake ona macemania hau maikaraga ũmwe endaga gũikara kona ĩrĩa ũrĩa ĩngĩ kona ĩrĩa no kwĩragwo kwaranĩria nĩ kwendana nyonaga ũhoro wa magegania mũno atĩ twaikara thĩ ndamba ndamerethera atĩ mediation nĩ ndũũ na twĩkaga atĩa na tũrespect kĩ andũ acio ũkona ngoro acio nĩ ciambia kũhorera ũkona marabara nĩ mambia kũrikĩra nĩ mambia gũthikĩrĩria o mũndũ akaheo kanya ga kwĩyaria uge ũma waku maũndũ marĩa ũtangĩrahotire kuga igoti-inĩ tondũ ũngĩheo kahinda kanene igoti-inĩ wĩyarie ũkamũiga mothe mediation ũtegũthumbũrwo nĩ mũndũ na ũtekwĩkwo nĩ mũndũ koguo rĩu mathikanĩrĩria othe ona macoka kuona he kaũndũ ũtaroĩ kagwetwo he ũma ũtaroĩ wagwetwo no ndũrĩ waheo kanya ga kũgweta ũma ũcio ndũrĩ waheo kanya ga kwĩyaria na kwĩragwo kwĩyaria kwĩrutũrũra kũu gũthiaga gũkĩmahonagia ngoro tondũ andũ arĩa aingĩ mĩaka 20 matirĩ maranĩria no maikara thĩ mambia kwaranĩria macoka o mũndũ agathiĩ akĩrikagĩria ũrĩa ũngĩ aroiga bona meyaria tũkorania atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa o mũndũ akoiga ũrĩa angĩenda gwĩkwo o mũndũ akoiga ũrĩa gũkũngĩenda gwĩkwo indo no marathiĩ makĩarana rĩu kwaranĩria kũu no kũrathiĩ gũkĩrehaga kawendo keko na ngwatanĩro njega
Thutha mutheri twakiandika mo mundu uria arenda tukorana atiriri tondu o mundu he uria arenda ri riu ni tunyitane riu ithuothe uria mundu arenda mumenya igoti riri ria ritagwo ria kuiguithania rĩtirĩ atĩ mũhotwo na mũhotani aca o mũndũ wothe no nginya ainũke akiuga nĩ ndahotana na rĩu nĩguo tũronagia atĩrĩrĩ we ndũgoke gũkũ wĩrĩte atĩ we atĩ tũroka gwĩka ũrĩa ũrenda tũroka kwaria kũiguithania na kũiguithania gũkũ ti kwĩrwo mwĩraga ũrĩa mũgwĩka nĩ inyuĩ mũikaraga thĩ kũiguithania nĩ kũmũrũnga na kũmuonereria gacĩra karĩa mũkũgera gacĩra kau nĩ inyuĩ mũgeraga na nĩ inyuĩ mũtuaga matua manyu tũmeraga inyuĩ nĩ inyuĩ jaji a cira ũyũ nona maigua atĩ nĩyo jaji a cira wao maigua makenete mũno na ũhoro ũcio ũthiaga makana down to one solution na makaiguithania makoiga ĩhĩ reke tũgere gacĩra gaka nĩguo nĩ tũmaiguithagia mawega ma magoti maya wambere tũkamera atĩrĩrĩ tũtũire igoti-inĩ mĩaka 20 nĩguo mĩaka 20 mũtũire na mawakiri nĩ mbia cigana mũthirĩte na mawakiri wa kerĩ nĩ mahinda maigana mũtete magũthiĩ magoti-inĩ mũgathiĩ gũthikĩrĩria ũkerwo hĩndĩ ĩno jaji ndanoka ũkai hĩndĩ ĩna mũtũire ũguo nĩ mahinda maigana ũtakomaga toro ũgĩcira atĩ nĩũraroka igoti-inĩ twamerethera ũhoro wa mwega wa mediation na kũmera atĩ gwaginya ũhoro wa mediation nĩ ũrehaga ngwatanĩro njega tondũ inyuĩ mũretwĩra cira ũyũ angĩkorwo mũrĩ ciana cia nyina ũmwe mwetwĩra gũtirĩ mũndũ kũinũka arakarĩte tondũ inyuĩ mwatua ũrĩa cira ũcio gũthiĩ na mbere nĩguo ũhoro mwega ningĩ wa mediation tũmeraga nĩ atĩ wona mũingĩra mediation nĩguo ũhũthagĩra kahinda kanini biũ no mũcemanie nginya rĩa mbere na mũiguithanie nĩguo mwakuiguithania na rita rĩa mbere mũcemanie rĩa kerĩ na mediation ĩthiaga mĩeri ĩrĩ tu mwakorwo mũtaiguanĩte kahinda ka mĩeri ĩrĩ cira wanyu ũcokagio igoti-inĩ na nĩguo macira maingĩ nĩ maiguithanagio tũcoka tũkamera atĩrĩrĩ ũhoro wa mediation he maũndũ twaragia mediation matangĩaria igoti-inĩ tondũ ũngĩtĩkĩria igoti-inĩ warie maũndũ ta rĩu mediation no ũkawĩra mũndũ sori na cira ũthire no igoti-inĩ gũtirĩ sori haya thĩinĩ wa mediation no ũke na ũnjĩre sori na cira ũcio ũthire ĩra twandĩke no yanyiga nĩ sori na cira nĩ metĩkĩra kũnina no mwatwara cira igoti-inĩ gũtirĩ ũhoro wa sori nĩ gũtuĩrwo mũndũ atuagĩrwo nĩguo na ũhoro ningĩ wa mediation ũkamera atĩrĩrĩ mediation wona mwoka wona twaiguanĩra tũkũiguanĩra gũtirĩ apiru ĩkoragwo apiru koguo there is no room for appeal mwaiguanĩra tondũ nĩ twaiguanĩra na twacaina na ningĩ twatwĩra cira ũcio ti gũtwĩrwo twatwĩrwo ndũngĩthiĩ gũtwara cira ũcio rĩngĩ igoti ũthiagĩra hau na ũgathira biũ nĩguo rĩu tũkamera atĩ tarora mawega maya mothe ma mediation rĩu rĩ mũkwenda gũtwara igoti-inĩ kana mũkwenda kuoya kanya kamwaheo nĩ igoti mwĩtuĩre cira wanyu mũkwenda gũtuĩrwo nĩ igoti kana mũkwenda inyuĩ gwĩtuĩra na mũigaga wega mũno tũkwenda gwĩtuĩra tondũ ũrĩa wĩ cira wake nĩ ekũhota gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ũkĩmenya na athiĩ kũhota cira mũgĩthiĩ igoti-inĩ mũtikoragwo nĩ ũkũhota mũtikoragwo mũkĩmenya nĩ ũkũhota na no ũkũhotwo no mediation-rĩ tũkoragwo tũrĩ atĩrĩrĩ tũroka kũiguithania tũtiroka kũhota kana kũhotana tũtiroka kũhotwo kana kũhotana tũroka kũiguithania no ũguo nĩguo gwĩkĩkaga rĩkia point yaku kabaha mũramenya mũico wa cira witũ nĩ kũiguithania ũkĩra gũthiĩ kwa jaji mũtaramenya moimĩrĩra mayo megũkorwo mahana atĩa jaji no atue na njĩra o yothe angĩona yagĩrĩire kĩwatho o yothe angĩona yagĩrĩire na nĩ gũtua atuaga no haha nĩ inyuĩ mũretwĩra ũguo twamera ũguo-rĩ nĩ mororoyagia ngoro na magetĩkĩra tũgaikara thĩ na tũkarĩrĩkia na magacoka makarĩkia na makageithania makainũka makenete mũno na ithuĩ tũkainũka tũkenete mũno ona ithuĩ tũramaiguithania ĩyo nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ sijui out of court arbitration kana ĩtagwo ĩtagwo alternative dispute resolution alternative dispute resolution yara no rĩu ĩno mediation ĩrĩ nĩ pasi ya ADR one of the mechanism ya ADR ni mediation rĩu he ingĩ citagwo icio rĩiga conciliation arbitration icio ciothe na icio cikorwo cihutanĩtie na mawatho hanini no mediation ndĩhutanĩtie na watho ndĩhutanĩtie na watho ona ha na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa
hindi ya mureka kindu gigwitwo mediation ri ni havataraga gukorwo hena witness ungi utari party wa cira uyu iria tureka mediation na nikio ndimiendete muno tiendagwo nginya witness tondu nĩ inyuĩ muoka na inyuĩ muoka o inyuĩ mwe hau cira-inĩ inyuĩ mũkoragwo ho na nĩkĩo mediation nĩ njega tondũ ũngĩrehe mũndũ wa nanja mediation ĩkĩrutaga confidentiality atĩ nĩ thiri hena thiri yanyu kũrĩ andũ a mũciĩ mũtikwara thangari cianyu public kana mũtigũtwara maũndũ manyu kũrĩa mũtikwĩyanĩka ũguo rĩ tita kũrĩa kwa jaji kũingĩraga o mũndũ wothe ũngĩenda nĩguo mediation mũigaga o inyuĩ mwĩna cira o inyuĩ tu mũkaheo kanya kau gaikara thĩ mũcire mũrĩ iki hatarĩ na andũ angĩ maramũthikĩrĩria nĩguo mũkahota kwĩrutũrũra mũkerutũrũra biũ na mũkaria ũma wanyu mũtegwĩtigĩra nĩguo no rĩu hau nĩho hega mũno atĩ ongorwo nĩ cira wa mũciĩ wanyu mũtirawanĩka mũingĩ-inĩ mũraingĩra o inyuĩ tu mwĩna cira gũtirĩ ona mũndũ wa kũheana ũira haha tikoragwo tugaga ũira wĩ thĩinĩ wanyu mũndũ arie ũma wake nĩguo na andũ nĩ mekaga ũguo na nĩ mathĩkaga mũno na nĩkĩo hatakoragwo kwĩragwo atĩ ona maũndũ marĩa mũkwaria mediation mũtigathiĩ kwaria na kũu nja tondũ maũndũ maya nĩ mathiri ũguo ndũgathiĩ kuga na kũu nja atĩ tugire tondũ ũcio wathiĩ kwĩra na kũu nja ahota gũthũkĩra ningĩ mugire tondũ ndaramenya mũkinyire hau atĩa ndaramenya mũgerie gacĩra karĩkũ nĩguo mũkinye hau mũkinyire ũguo maũndũ macio tugaga matigathiĩ kwario na kũu nja nĩ maũndũ manyu cira nĩ wanyu na matua nĩ manyu hatirĩ mũndũ wĩna bata kũmenya ũrĩa kwĩrirwo mediation nĩguo ona nĩ ndingĩthiĩ kuga atĩ tuga na cira wa ng'ania na tũiga ũũ ndĩwathe ndikathĩ kuruta maũndũ ma macira nja icio nĩ thiri cia wĩra na ndũngĩthiĩ gũtinda ũgĩcianĩka na kũu ndũngĩthiĩ gũcianĩka na kũu nja nĩ mũgũcoka mwandĩke marũa mwandĩkĩre nĩgetha andũ aya macoke igoti-inĩ rĩu cira ũrĩa ũrarĩ igoti-inĩ ũthire angĩkorwo cira wanyu ũrarĩ igoti-inĩ na nĩ mwatũmwo kwĩ mediator na nĩ mwaiguana he marũa twandĩkaga he fomu nyingĩ mũno tũihũragia tũihũragia nĩ akuga atĩrĩrĩ andũ aya maiguanĩra 1 2 3 na nĩ maiguanĩra biũ hatarĩ gatithio rĩu twaihũria fomu ĩyo tũkamĩcokia kwĩ jaji ũrĩa watũmire wa cisi ĩno yanyu mediation wona anyita mwacoka mũgetwo nĩ mũrĩtwo nĩ jaji mũria atĩrĩrĩ nĩguo mwaiguanĩire ndamũtũmire mediation nĩguo mwaiguanĩire wona mwoiga faira yanyu ĩhingagwo hau ona ũgwo cira ũrarĩ wa mĩaka 20 igoti-inĩ faira yanyu ĩkahingwo na mũkerwo mũgĩthiĩ mwĩke ũguo mwaiguana ũguo mũiguithanĩirie mũthiĩ mwĩke ũguo na mũtige atiru ndĩatiragwo mediation ũguo mwaiguanĩire mũthiĩ mwĩke ũguo na nĩ ndĩna mediator ndĩ mũbuataga kũmũria atĩ ũrĩa mwaiguanĩire rĩ mũkĩtie ha no mũrathiĩ na mbere wega ũguo mwana kũiguana mediation mũngĩaga tũihũragia fomu ya kuga atĩrĩrĩ igoti rĩmũteithĩrĩrie tondũ nĩ mwaremwo kũiguana rĩmũtuĩre rĩtue matua marĩo tondũ nĩ mwaremwo nĩ gũtua matua manyu rĩu ũmenye ũhetwo kanya ga gũthiĩ mediation ũkarĩa kũiguana wacoke igoti-inĩ nĩ ũrakĩmenya rĩu wona nĩ wakĩmenya hau onawe nĩ ũkĩrwo nĩ waheirwo kanya ũkĩrega nĩguo rĩu igoti no rĩtue o ũrĩa gĩkwenda gũtua tondũ mwarega gũtuĩra inyuĩ ene koguo ithi mediation tikuga atĩ no nginya mũiguane mũngiuga mũtikũiguana no mũgũcoka igoti-inĩ rĩu mũgagĩtuĩrwo na tũroiga gũtuĩrwo kũroiga atĩrĩrĩ ndũramenya jaji egũtua atĩa na nĩ tũkũithikĩti ũcio mũndũ warega nĩ ũcio warega kũiguana tondũ rĩngĩ ũmwe nĩ ekwendaga ũrĩa ũngĩ arega nĩ tũkiugaga hau atĩrĩrĩ patĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩte no ũyũ nĩwe ũregire nĩ arega nĩguo jaji akĩmenya harĩa rũkĩrikĩire nĩguo he mũndũ ũkũrĩtio kĩũria kĩhanaine na kĩu na nĩkĩo ngwĩciria ndĩrakũria he mũndũ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ atĩ he handũ marĩ na disagreement na magĩthiĩ igoti-inĩ makĩheo kamweke ga kũgĩa na out of court agreement ĩrĩa ngwĩciria nĩ ĩmwe ya icio merwo magĩe na ĩyo rĩ na magĩthiĩ na makĩiguithania tondũ yarĩ kĩsi ya mũgũnda so nĩ harĩ na witnesses na witness ya one party
tuge pati yari brother yake na hidio brother yake uyu ukwact ta witness to mari witness ya geriri hidio ri nima kinyire handu nginya makiguithaniria na makihura kirore na pati ciere cikiguithania na gugikinya ni gwacokio maratathi maria kuria igoti-ini after a while uyu wari pati ino yari yathitanganite kana igathitangwo ri akihuruka the brother uria watwikite witness ri akinyitana na mutumia woyu uyu hurukite uyu wathitanganite magicoka igoti-ini makiuga ni maregana na itua riu ni guthiaga kindu ta kiu ugakora ringi ni muratuite no ringi mundu ni athie ni agaruruka what happens wa mbere ndoda kuiguithia andu nake muiguithania no nginya amuiguithie wega uria mediation ithiaga niguo mukiingira mediation tondu iragwo is voluntary ndwendaga kubocwo ni wĩrutĩre gũtirĩ mũndũ ũka mediation tigana ona mũngĩtũmwo nĩ igoti no uge ndũkwenda mediation wĩra igoti ndũkwenda nĩguo koguo nĩ twendaga kũmĩerethera wega ũkerethera andũ acio mediation nĩ ndũu nĩguo mũndũ akĩingĩra into mediation mbere ya mwambĩrĩrie kwaria amenye araingĩra ngwatanĩro ya mũthemba ũrĩkũ nĩguo na ũndũ ũmwe twĩraga andũ aya nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ wona aikorwo nĩ ũkũigua biũ ndũrenda ũhoro ũyũ ĩno nĩyo mediation ndũkae kwambĩrĩria kwaria tũtigĩre ha nĩguo wa kerĩ ũrĩa mũkũiguanĩra gũtirĩ apiru gũticokagwo apiru gũticokagwo na mũndũ akaigua na tũgacokera mũno gũticokagwo tondũ nĩtinyi mũraria nĩtinyi mũratua matua na mũtituagĩrwo nĩ mũiguithania matua marĩa mũgũtua mũtigũtirĩ apiru koguo ona ũngĩthiĩ igweta wahenio ndũgacokie cio cio igoti tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩakira ũcio rĩngĩ ithe ta ithiru wekĩra kĩrore mwaiguanĩra na gũtirĩ mũndũ wa kũboci ĩkĩre kĩrore gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka kuga atĩ mũtirĩ apiru ũguo rĩ haha mũndũ ũyũ wakuire angĩkorwo nĩ maiguanĩire na mũndũ ũyũ makĩiguanĩra arĩ na sound mind arĩ mwega ndarĩ mũrwaru arĩ na meciria mega gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũcarĩti ũndũ maiguanĩire tondũ o nĩo maiguanĩire na makĩyendagĩra na magĩsign document ĩyo koguo mũndũ angĩkĩrega niĩ ndindakorwo na kĩsi atĩ andũ tũkũiguana gwacokia igoti-inĩ tondũ nĩ njũĩ na nĩ njĩraga andũ arĩa tũkoragwo nao wega mũno atĩ nĩwetĩkĩra gũcaina fomu ĩno nĩwetĩkĩra ũũ nĩguo tondũ twandĩka ũhoro ũcio wa kũiguanĩra njoka ngamathomera wega na language mekũigua wega mũno language very simple ngamathomera na maiguanĩra ngamera nĩ ũguo nĩguo twaiguanĩra makoiga ĩĩ nĩ ũgũcaina ũguo nĩguo twaiguanĩra makoiga ĩĩ magagĩcaina na ngacoka ngamahe kopi ũguo twaiguanĩra kopi ĩmwe ngatwara igoti-inĩ ngacoka mũndũ wothe wĩ hau kĩci-inĩ agathiĩ na kopi yake koguo kuonania atĩrĩrĩ nĩwetĩkĩra na waikia kopi yaku ũguo wa gũcokerera kĩci ĩno rĩ nĩ nguona tata nĩ ũndũ wa kawaida rĩu no macokire kĩci ĩno mamĩthite rĩngĩ ihana tarĩ no matigathiĩ atĩ maracaria mediation itua rĩrĩa rĩiguithanĩirio rĩu no mathire mambĩke cira rĩu kuma kĩambĩrĩria no mathire mandĩke cira ũcio afresh mambĩrĩrie rĩngĩ no ũyũ waiguanĩirwo ndũngĩcokerwo nĩguo no mathiri mathite rĩngĩ mambĩrĩrie kĩci harĩ tarĩ kĩci njerũ no na mediation hau yakinyire nĩ yakinyire na yacainwo nĩ yacainwo nĩguo na kĩũria kĩngĩ ona kĩũria hihi kĩrĩa mũndũ angĩkorwo akĩũria mũno rĩ nĩkĩ hihi gĩkoragwo kĩna macira maya ma succession atĩ no nginya gĩkorwo kwĩna haro nĩnjũ nĩ ũndirĩte namo mĩaka mĩingĩ na nĩnjũ ona mũthikĩrĩria watũthikĩrĩria thaa ici nĩ areyũria kaĩ macira maya nĩkĩ gĩtũmaga makorwo na ngahĩha macira maya makorwo na ngahĩha mũno tondũ harĩrĩ wa mbere gũkorwo mũndũ atandĩkĩte wiru we ũteyarĩtie indo ciaku ũkenda cikarwo atĩa na nĩtwera andũ mũno makĩria rĩu ũrĩa ũgagĩa na ciana na wĩra tũindo o kĩrĩa wĩnakĩo andĩka wiru yaku no thiĩ kwĩ wakiri agũteithie wandĩke wiru yaku wega
tondu utari uguo ucio wai wiru iyo niyo iteithuranaga andu niguo tondu wiru yandikirwo ni mundu wina meciria mega wiru ona igoti ni hete wiru gitio koguo kĩrĩa waheirwo na wiru iyo nĩ mundu andu nĩ mahotaga gũkorwo maikie gĩtĩo ningĩ tuga ithuĩ mũgambo wa mũndũ wakuire ndũtarĩ njagwo ũgetĩkĩra kĩu waheirwo wa mbere ũyũ ũngĩ ningĩ ũkoragwo nĩ ũkandĩka wiru ĩtarĩ clear ndĩrathomeka wega ũroiga mũgũnda akwa gathiĩ na ciana ciakwa no rĩu ciana ici ciaku ndũnoiga atĩrĩrĩ ũroiga ciana ciaku rĩngĩ wĩna irĩtu wĩna anake ciana nĩ ũroiga irĩtu na anake kana ũroiga anake kana ũroiga mathiĩ na gĩcunjĩ kĩigana atĩa rĩngĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũ no iga tondũ nĩ mũkũrũ rĩgĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na kanene kana nĩ nyitĩhinga nda nĩ ngatigĩrwo itarĩkĩtie gũthoma nĩ njagĩrwo nĩ gũthiĩ na kĩndũ kĩnene wiru ĩkorwo ĩkiria ciana ciaku wacitigĩra kĩ na ũrenda makagayana atĩa kĩrĩa watiga rĩu tũtukũ matũrĩ airĩtu niwe nĩ mahetwo watho wa kũgaya aciari ao atumia aingĩ nĩ maroka mũno igoti-inĩ kuona niĩ ndarĩ mwana na igoti rĩkamahe mĩgũnda ĩyo koguo rĩ andĩka wega ciana ici nĩ irĩkũ tondũ waiga nĩ ciana rĩngĩ gwĩ ciana itoĩkaine ũcio nĩcio ũkakiuga nani ndarĩ mwana koguo rĩ onani ndarĩ pati ya gũkigaĩrwo koguo wiru ĩkorwo ĩ very clear na gatatũ wiru ĩyo angĩkorwo kĩndũ kĩngĩ wagĩa wandĩkĩte wiru ũgathiĩ ũkongerera harĩa he wiru ĩrĩa ya tene rĩngĩ mũndũ aragũrire na aciari wandĩkĩte wiru na aciari wiru-inĩ ĩyo thiĩ o hau wiru ĩyo wĩra waciri mwongerere kaũndũ kau wagĩa nĩguo ciakorwo na kĩndũ kĩ nja ya wiru yaku ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gwĩkĩra wiru ũkandĩka wiru ũkabĩba andũ amwe ũkona rĩu he mwana rĩngĩ waheo kĩndũ gĩtarĩ na mariũ ũngĩ nĩ aheo kĩnene mũndũ ũyũ ũmwe no athiĩ igoti na ciarĩ wiru oiga ĩ nĩkĩ niĩ gĩatũmire niĩ nyimwo kĩna haiya koguo no ũthiĩ igoti-inĩ gũchallenge itua rĩa baba wanyu kana rĩa mamu wanyu no ũchallenge atĩ aheire ũrĩa ĩka ithatũ nĩ akĩhe mwena nuthu koiga na justification rĩngĩ nĩ ndamũroraga mũrwaru nĩ ndaimirwo koguo hagĩa na ũhoro wa gũkũneana indo icio ũigananĩire tondũ no itarĩ indo igoti na mũndũ koiga ndingĩtĩkĩra ndikwenda ũguo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ gũkorwo hihi na maratathi ma kũbũnjwo he mũndũ ũmwe ũrenda gũkunjia wara wiru ĩno yandĩkĩtwo no ĩgathiĩ ĩgacenjio karabati ĩgoka ũrĩa ĩtarĩ rĩu na wanjĩ nĩ mekuga kana mahenio na rĩngĩ no mathiĩ gũcarĩnji wiru ĩyo ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩngĩ nĩ gũkorwo ũtarĩ na ũgakorwo twĩna mĩciĩ ya kando mĩciĩ ĩtoĩkaine ĩroka kumĩra mũthenya wa mathiko ona nĩ ndarĩ mwana wake ona nĩ ndarĩ mũtumia wake kũgĩa na open communication rĩu ta hau hakinya nĩ hau hathiaga atĩa by the way nĩguo ka mũndũ neuga nĩ maciana ici cirarĩ na mwacirora nĩ mamũkona ũyũ nĩ coĩ mũtheri gũthiaga atĩa rĩu ta hau wathiaga atĩrĩrĩ ũngĩũka ũkĩrĩ mũndũ ararĩ mũthuri waku rĩ kana ararĩ mũtumia waku rĩ na wonanie atĩ mũndũ ũrĩa aragũcapotaga okorwo nĩ mwana wonanie nĩ ũrathomithagia ona rĩngĩ nĩ ũkonagia maratathi ma cukuru marĩa mũndũ ũyũ arĩhaga kana mũndũ ũrĩa arakũheaga mbia cigana ũna o mweri na wonanie evidence ya ũtũmagĩra mpesa o mweri nĩ kuonania we ũrarĩ dependent we ũrarĩ beneficiary ya mũndũ ũyũ na mũndũ ũyũ nĩ akua koguo kĩrĩa atiga no nginya ũproof igoti-inĩ atĩ niĩ ndĩrarĩ mũtumia ndĩrarĩ mwana wake tondũ nĩ arathomithagia nĩ araheaga mbia ici koguo kĩrĩa atiga rĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũgaya tondũ ndĩna thĩna nĩ andiga na thĩna na nĩwe ũrandoraga nĩ arandĩhagĩra nyũmba rĩu koguo mũndũ angĩkorwo na documentation cia kũproof ũguo rĩu hau nĩho mwĩragwo mũgĩthiĩ mediation kana igoti rĩakiuga mũndũ ũyũ nĩ aheo percentage ĩigana ũna tondũ nĩma ũyũ nĩ arakĩroraga mũndũ nĩwe ũraroragwo nĩ mũndũ ũyũ nĩguo rĩu atarĩ na open communication mũgĩtwara igoti-inĩ mũkĩproof nĩ ndarĩ mũtumia ndarĩ mwana na rĩngĩ ndũrĩ na proof ũguo ĩkorwo ndũrĩ na proof atĩ ũrarĩ mũtumia na nĩ ũrarĩ mwana rĩu mũnĩkĩ ũcio no igũtũre mũno
Okay. No nä matåmaga må no macira ma succession moneke no ndå ngä nya atä rä u mä gå nda nä gä te na vario må no rä u nä matukå ma tene mä gå nda ndä rarä vario rä u kona mä gå nda ä na vario na nä mä nini må no gacoke kanyiha må no rä u tä ga kä nini kä ho andå nä marenda kå rwä ra rä ngä nä ä na vario nene må no må ndå wothe nä aramä enda rä u maå ndå macio mothe matåmaga tå korwo kwä na macira maya maingä må no igoti-inä no rä thirikari twaitanya no nginya tå gå thiä igoti-inä maå ndå maya mothe nä macåbagwo he må ndå å roria kä å ria kä ega må no må no haha aroria atä rä rä cost ya mediation tondå nä njå no nginya magä kå rä he we ndå raruta ningä wä ra wa burä rä ä rå gamagä rä rwo nå nä thirikari kana nä the two parties thank you anakaijua kaundu kangi ndariganirwo hau ha kiraitu magukorwo na ngå ici cia succession yes nä kå transfer indo na hitho å transfer må ndå å mwe yani nä transfer mwana å mwe wakwa kä ndå na hitho na rangä matiå icio nä kä cikoragwo nyingä nyingä må no igoti-inä koguo nä ngacarä no ndi igoti-inä njarä wagairwo atä a otokorwo nä kå ia waire baba kana mami koguo äkorwo ä wa transfer mwana waku reke acio angä mamenye nä wa transfer makorwo marä present yothe å transfer no kiuge ndamå he kä na no korwo ä open tondå nä karehe thä na koguo cost ya mediation nayo rä oigahe kä court annex mediation macio nä macira marä a matå magwo kå rä ithuä kuma magoti-inä ira watå mo kå rä ithuä kuma magoti-inä ithuä tå rä hagwo nä igoti onaki rä haga onaki tå rä haga onaki igoti-inä rä o rä tå rä haga na he kä ndå gä tagwo private mediation nä atä rä rä må tithiä te igoti-inä må renda gå ka kå rä niä må ka kå rä niä ndä må teithie kĩci-inĩ ĩyo yanyu ĩyo rĩu ĩtathiĩte igoti-inĩ rĩ ĩyo nĩyo mũkũndĩha inyuĩ mũndĩhe no korwo yumĩte igoti-inĩ ũgakũrĩ niĩ ĩyo ndĩrĩhagwo ĩyo ĩkũrĩhwo nĩ igoti ĩkũrĩhwo nĩ igoti no private mediation andũ nĩ kũiguanĩra maiguanagĩra kũringana na kĩci yanyu kĩhana atĩa ũritũ wa kĩci yanyu angĩkorwo mũragĩcirĩra kĩndũ kĩa mirioni thate nĩguo na ngĩ macirĩra kĩndũ kĩa mirioni 10 angĩ kĩndũ kĩa ngiri 5 mũtingĩrĩrio ũndũ ũmwe nĩguo gũthiaga na ũritũ wa kĩci ĩyo yanyu na mediation nĩ tũroiga no mũthiĩ rita rĩmwe no mũthiĩ maita merĩ no mũthiĩ maita matatũ nĩguo na koguo rĩ idia nyingĩ iteithio ũngĩtũrwo ũrĩhaga wakiri na aca wa mediation nĩ raithi biũ mediators me raithi gũkĩra legal process na hihi rĩ he mũndũ woria kĩũria kĩngĩ bull is a mediator. What if one party fails to commit to whatever was agreed at the mediating table? What are the options? What are the other options? Party ĩmwe ĩngĩrega gũcontrol kana ĩrege na ũrĩa mwaiguanĩra rĩu kĩci ĩyo no ĩcokire igoti-inĩ no igoti-inĩ mũgũcoka o rĩu no mũcoke igoti-inĩ no mũcoke igoti-inĩ korwo mũndũ mwe nĩ arega no mũcoka ũcio no ũcoka igoti-inĩ muge ũũ nĩ aregire twaiguanĩire agĩcoka akĩrega rĩu no tuga atĩrĩrĩ rĩu igoti rĩgagĩtua matua nĩguo rĩgatua no titikai ingĩona mũndũ ta ũyũ wa kũrega mũiguanĩire mediation no nĩ kwĩ mũndũ kĩiguaga ũguo tiguo kwendaga no reke gwĩthio ũguo tu nĩguo cira ũthire tondũ rĩngĩ macira marehagwo mediation nĩ andũ makoragwo manogetio nĩ magoti mũtũire mĩaka 10 mũtũire mĩaka 20 makoragwo manogete mũno rĩu marenda cira ũthire ũyũ moigaga ona ngoro ndinaigua wega ta hau thi wega ũrĩa ngwendaga rĩ na meciria makwa reke cira ũthire tũhurũke nĩguo andũ aingĩ nĩ moigaga ũguo tũtikwenda cira rĩkire reke cira ũyũ ũthire rĩu tũhurũke nĩ tũikarire gũkũ mũno mediation rĩ process ĩyo rĩrĩa wanengerwo nĩ igoti nĩ ũkoragwo hetwo timeline tũkwenda cira ũyũ ũcire thĩinĩ wa ciumia ici igĩrĩ kana what is the timeline? Okay, wana cira ũcio watũmwo mediation rĩu ndũmagĩrwo cira na ngerwo andũ aya nĩo mena cira koguo rĩu wĩra wakwa nĩ kũhũrĩra andũ acio thimũ ndĩkĩmaiguithie cira wao nĩ watwara igoti rĩa kũiguithania ongorwo mena mawakiri mao no mũtũkaria namo ona nĩ makorwo matũmĩirwo ndũmĩrĩri ĩno
wakiri nĩ matũmagĩrwo ndũmĩrĩri atĩ cira ũyũ nĩ watumwo mediation rĩu twakiaria na mawakiri ũguo mũkorwo menao tũkaria na patĩci rĩu tũkabanga rĩrĩa tũgũcemania mawakiri nao nĩ tũmeraga moke mangĩenda no mediation wakiri matikoragwo na wĩra mediation mokaga gũthikĩrĩria tondũ cira rĩu nĩ wa andũ aya erĩ nĩguo cira ikuma igoti-inĩ ti wa wakiri ũkoragwo wa patĩ na tũroiga patĩ ici nĩcio cituagĩra cira nĩguo no ĩkorwo he kandũ tũkwenda kũmenya akoniĩ watho tondũ tũtingiuna watho mediation tũtingiuna watho wa bũrũri witũ koguo ĩkorwo he kaũndũ gakoniĩ watho tũrenda kũmenya rĩ nĩtũragia nĩrĩo mũconsultaga wakiri rĩu matũtaũrĩre watho ũrĩa ugĩte tũime nja ya watho na wĩra wao nĩ gũthikĩrĩria mediation na kwencourage andũ aya maiguane makamera ĩyo nĩ njĩra njega ĩtĩkai kũiguana koguo rĩu twacemania rĩu na wakiri ongorwo meho na patĩ ici AND rĩu twakĩambĩrĩria ũhoro wa kwaranĩria hau wambere nĩ kũmerethera mediation nĩ ndũ nĩguo mamenye tondũ andũ aingĩ matiũĩ mediation nĩ kĩĩ nĩguo ũguo ũkamerethera nĩguo makamenya nĩkĩ mũraingĩra thĩinĩ wakĩo ũkamera mawatho ma mediation nĩ mũndũ akarekwo akaria na maũndũ mothe ma mediation matiaragio na nja ũgakĩmera mawatho mothe marĩa meho rĩu ũgacoka ũkakĩmahe rũtha rwa kwĩyaria wambĩtie n'ũrĩa ũratwarĩte cira igoti-inĩ akeyaria ĩtwĩra nĩkĩ atwarire cira igoti-inĩ arĩkia kwĩyaria nake o mũtwarwo nake akeyaria ũguo twacoka tũkerana twakĩra rĩu mũkwenda atĩa na rĩu tũgathiĩ tũnarũĩte down wega na cira ũcio ũgathira koguo tũheagwo mĩeri ĩrĩ koguo mĩeri ĩrĩ ĩkorwo andũ a matiguanĩire cira ũgagĩcoka igoti-inĩ no ũngĩona andũ nĩ marenda nĩ hakuhĩ kũiguana nĩ tũrora tũkora andũ matigĩtie hanini kũiguana mangĩoka mweri ũngĩ ũmwe no maiguane kana ĩrĩ nĩ tũheaga rũtha igoti-inĩ tũkamera matuongerere ona okorwo nĩ mweri ũmwe kana ĩrĩ tondũ wendi tũkoragwo andũ a maiguane nĩguo ũguo nĩ tũheagwo extension tũngĩenda ũngĩona andũ a biũ no andũ ũngĩona aya na mangĩkwakia matikaiguana acio rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩra macoke igoti-inĩ tũiguaga ruo mũno nĩ njiguaga ruo mũno ngĩcokia cira igoti-inĩ ngamenya gaka nĩ kanya andũ maheirwo ga kũiguana ga kũiga mĩrigo ĩno thĩ na nĩ marega na rĩu ũkona he andũ angĩ matũraga moragia matwarwo mediation na matitwaragwo aya nĩ matwarwo ũguo tu merwo mũgetwĩre cira nĩ njiguaga ruo mũno ngĩcokia cira igoti-inĩ koguo nĩ tũragia rĩngĩ tuongererwo mĩeri ĩrĩ nĩguo cira ũyũ ũthire na igoti rĩtikoragwo na thĩna rĩgatũongerera nĩguo he mũndũ ũroria nĩ circumstances icio irĩkũ ingĩtũma igoti rĩone cira ũyũ reke ũthiĩ mediation maũndũ marĩa igoti rĩroraga ĩkagwo screening ĩgascreen case ĩyo yanyu wambere ĩkona ĩikarĩte mĩaka igana kũrĩa igoti-inĩ ndarĩ na kesi ya mĩaka 35 ona arĩa marete kesi igoti-inĩ matirĩ ho nĩ mahurũkire macio nĩ mahurũkire koguo makona kesi ĩno nĩ ĩikarĩte mũno na makona andũ matikĩheo kanya ya gũthiĩ gũikara thĩ maiguane nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ nature ya kesi angĩkorwo kesi ti criminal tugire criminal nĩyo ĩtarehagwo ta kũnjũragano rĩngĩ hena mwana ũnyitĩtwo kĩa hinya rĩngĩ nĩ mũndũ mũkũrũ ũrekwo maũndũ moru na kũu ũguo mũciĩ ũguo andũ aya metagwo vulnerable kana andũ mena wathe marekwo maũndũ moru andũ acio nĩ marũgamagĩrwo nĩ igoti angĩkorwo hihi nĩ marekwo maũndũ moru na macio ta criminal no rĩu maũndũ maya mangĩ macira maya mangĩ mothe macio nĩ metĩkĩrĩtio koguo angĩkorwo cira ti criminal wothe nĩ ũrehagwo mediation arabu nĩ maroraga makona nĩ aya maracira rĩngĩ nĩ ũkona ciana ici nĩ cia nyina ũmwe ciothe ciretwo mwaũra kona andũ aya nĩ a nyina ũmwe andũ aya no maiguane mangĩheo kanya kau koguo ona ũcio nĩ ũrehagwo mũno kona andũ aya matonya nyina ũmwe na nĩ a bamĩrĩ ĩmwe nĩ maheo kanya ga gũthiĩ kwarĩrĩria koguo maũndũ macio nĩ maroragwo rĩrĩa cira ũrarehwo mediation kana macira magũkombanĩra mbeca andũ aya no maiguane no moke na plan ũrĩa mbia ici makombanĩire cikũrĩhwo matwĩrĩte gũtũra igoti-inĩ na mbia ici no cirĩongerera interest twareke andũ aya makarĩrĩrie mathiĩ maiguanĩre mbia ici cikũrĩhwo na maũndũ macio mothe macokagwo raithi mũno
Good. Nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa twĩna ndagĩka inyihĩire 10. Hena ciũria cigũtũmĩtwo hana tondũ nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ mamwe ma kĩwatho na he mamwe ndaigua hihi marĩa ũngĩkorwo rĩngĩ ndũramenya mũno so akorwo kĩũria nĩ gĩgũkorwo gĩkĩritũ we uga rĩrĩa tondũ no tũrĩgĩta wakiri hĩndĩ ĩmwe rĩ kĩũria kĩu nĩ twĩrĩ he mũndũ ngũgũthomera cigana ona ta 5 ũkaheana opinion yaku he ũngĩ nĩ mũndũ ũgũtwĩrĩte ũhoro wa rĩrĩ ngwĩciria kĩu nĩ wacokia kĩgiĩ out of court judgment mũndũ athire magĩtua arabu andũ witness agĩthiĩ agĩtuĩka rĩu nĩwe complainant kĩu ngwĩciria nĩ wacokia he ũngĩ ũgwĩtagwo Peter wa kũrĩa Nyahururu ekugĩte atĩrĩrĩ baba wao nĩ akuire mĩaka 4 mĩthiru atanakua rĩ nĩ atigĩte eta ciana ciake akĩyaragia baba wao nĩ ametĩte na akagaya indo ciake ciothe akauga we ũkagĩa hana we ũkagĩa hana we ũkagĩa hana na gũgĩcoka gũikara mũthuri ũcio baba wao nĩ anyamaragio nĩ brother na mami wao nĩ mamũhũraga physical abuse so nĩ orĩire kwĩ mũri ũyũ rĩu ũyũ Peter ũratũria kĩũria no karĩ agĩgĩcoka thutha wa ihinda rĩ akĩgĩrwo agĩrwo ekũgĩrwo nĩ nyina brother cigana ona na makĩamba makĩmũhũra mbara njũru mũno mamũcokia mũciĩ nĩ mathire magĩka kaũndũ arauga makĩtua baba wao incapacitated hihi nĩ ndawa kana o kĩũndũ angĩgĩkwo na akĩrigwo no ndakuĩte so we tondũ arĩ na mĩgũnda mĩingĩ ĩno agaĩte already rĩ yathiagwo ĩgacarĩrio mũndũ wa kwenderio agaboco nĩ wĩkĩrore akĩrĩ o muoyo to gũgĩkĩrwo rangi na agacainithio na aya marokire kũrealize nĩ mĩgũnda ya baba wao ĩrĩa magairwo nĩ endirio na mathi kũria magakora kĩrore gĩa baba wao no nĩ marauga wega baba wao incapacitated na ekire ũguo yani ndoi nĩ atĩ areka kana ndangĩahotire kũrega aroria atĩrĩrĩ tũngĩka atĩ itua ta rĩrĩ wiru ya mũndũ watuĩte atwĩho ithuothe rĩ no icenjio tũtarĩ ho yes rĩu Peter kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno makĩria nĩguo no rĩu no nyende kũmenya hihi amũgaĩra mĩgũnda rĩ he handũ handĩkirwo kana yarĩ oro rĩu no ũcarĩrio nĩ igoti atĩrĩrĩ nĩ ha baba wanyu andĩkire akiuga mũgũnda ũyũ nĩ waku kana mũgũnda ũyũ nĩ wa ũrĩa ũngĩ na ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩkaga mũno makĩria no nĩ hendekaga mũno mandĩko hagĩe mandĩko na kĩrore kĩa mũthee hau atĩ biũ nĩ agaĩte mĩgũnda ĩyo yake na haha hangĩ ningĩ hagũtuĩka atĩ mũthee nĩ atuĩkĩte incapacitated nĩ mega kũria atĩrĩrĩ hena proof ũkĩheana atĩ baba wanyu arĩ incapacitated incapacitated agĩkĩra kĩrore gĩkĩ ũcio hatirĩ kĩndũ ũngĩonania atĩ baba witũ ndacainaga gũkũ akĩendaga nĩ kũbocokotirwo hau no hakorwo hena thĩna mũno tondũ igoti rĩendaga kĩndũ gĩtagwo evidence tondũ andũ ao no moige ĩhĩ arĩ sawa na auge atĩ ndarĩ sawa koguo proof ĩha atĩ ndarĩ sawa hena medical evidence atĩ nĩanyua ndawa rĩngĩ cia gũkorwo ena dementia kuonania atĩ koguo maũndũ ekaga na kwenda nĩ kũbocokotirwo koguo ũtarĩ na ũndũ wa kuona na nĩkĩo maũndũ mothe marĩa twĩkaga maũndũ mothe makoniĩ indo ona twĩri tuothe twa maũndũ rĩngĩ ta ma ndawa na ndũũ nĩ mega mũno tondũ nĩ mateithagia kuonania mũndũ ũcio state yake yahanaga atĩa no ngoro hatirĩ maũndũ ta macio na mũthee kĩrore nĩ kĩroneka kĩ hau na ndũngĩhota kũproof atĩ tiwe wekaga ũguo nĩ kũbocokotirwo no akorwo hena ũritũ mũno maũndũ maya gũtwara igoti-inĩ na kũheo haki ya famĩlĩ yanyu it's unfortunate nĩguo no ngoro hena documentation nĩ cira ũngĩrũgama igoti-inĩ
Good. Hau ni hega ngucia bita riu ni egugibarabaria ni ekumenya ka niguo. He muthuri ungi uretwo Njiro wa kuria kundu gugwitwo Embu. Eguturitie atiriri. Baba wakuire 2000. Na he mugunda agikua tagaite. Na agigitiga ciana 6. Imwana 4 na airitu 2. So ne marabatara kugaya. No hindi yothe mathie gukorwo makiambiriria process iyo ri. Ni hari brother igiri uncooperative ona citiapiaga. Akorwo mathie kwa randi board kana kindu ta kiu. Ona citiapiaga citiukaga. Riu ri igakorwo ni irahinda process ino yake ya ugai wa mugunda uyu. What is the process kuringana na me tugwika ate riu tugutura tutari twagayana ni undu wa yeri? Kiu ni kiuria kiega Njiro itu wa Embu. Wa mbere ni wakumenya atiriri andu amarega guka niki ndu tukoragwo na hidden agenda. Ukona andu matira cooperate tondu hena kwaga kwihoka na kwiho. Na tukoretwo na macira za mama maingi muno. Mundu ndarehoka he kaundu ndari aheo kanya ga kwiaria. He kaundu na kothini wake. Niguo. Agenda kuga kana agenda muiguanire mbere ya mugunda ukugaywo. No tondu ndaraheo kanya kau ga kwiaria. Akona ni ngumaherithia mugunda ndukugaywo muga ndukugaywo riria ngenda. Ugu andu aya eri korwo no meto na korwo no mazi kwa muiguithania areke andu aya wana maga guthi kugwa kwaraji muiguithania na ona no chemistry na ntuthia ni cinde niguo mamori ukaitwarie mwiyarie muge niki utaranyitanira na andu aya niguo no nginya na kwira utoni andu agima nginya korwo mena gitumi kiao mena kaundu thiini wao na wena cira turari naguo ukona ati andu matire hokaga me administrator ngo nikyo matarokaga mitemanira marakoragwo nayo no maroiga ati ni arakungia ekindu arakungia uguo no rira muturokie turaikara thi administrator arearia andu amaroiga uguo niguo kuhana na twakira kwigwo uguo niki uguo na maranyitana wega na marambiriria process yao uguo andu aya eri he kaundu menako he undu marenda kuga ni mararia in silence ni mararia he kaundu understand uguo ni metuo no mutana ona mutikuthi goti ni muthi kwa muiguithania metuo mearie no korwo imatirenda kaundu kau ga koko he mundu matarenda gae no korwo imatirenda iretu magae iretu ni marenda mearie ona merwo igoti ni ritikirite nginya atumia magae migunda thiku ici niguo kana iretu moigana ona matirenda aritu ingine moigana na tutirenda to turi ahikuri ai gaya nai niguo koguo no kwaria tu atira me undu maroiga kwa guka good kiunde kiega Njiro no ekuriirie kamwana kangi kao kunjiraga we almost urathie into suicide kana we na meciria moru baba wa kamwana gaka ri atwirire ni nephew agoka agakorwo ni mundu akamuhoya indu kio athuri atene atwirire muthuri ucio na miaka wanu kid one something and something so agakorwo ni mundu akahoyo o wikaro miaka iyo ya gatene na agikimuhe akimuonia we ikara haria aikara haria ri riu muthe ndagikura ndakiremwo ni maundu mundu wa miaka igana ria kindu riu uyu ni ambiriria kurima no ararimaga ona muthe ari oro hau no riu ri tondu ni ona muthe uria wamuheire wikaro riu ni aremererwo ri riu akiambiriria kurima oro biu na ndari na muria mathie igoti-ini na mundu uyu muheo wa wikaro erwo atiriri ehera uvakiti kundu kuu ni kuhe wahetwo wikaro ndwagiriire gukorwo wi kuu no mundu uyu ni aregeire kuu na nephew no ya Njiro ri ti mundu ukihotete kimbeca so athie ati kuria ngigira uteithio gwa borithi ni aretio bia tukuoteire 170,000 ati cia guteithiriria ko evict mundu uria so kiuria kia Njiro kiuma maundu meri
in such a case ni atia guthiaga uyu ni arutirwo thamaji ehera ni aregeire ku uyu ni athie ku report kuria gwi borithi ni arorio mbeca so njirwa koria atiriri mbeca ici ciretio ni mbeca ciagirire gukorwo igitio kindu gia keri hakinya handu ta haha mundu no acoke igoti kana guthiaga ati yes gucia ino ni kikoragwo ku muno makiria mundu akahio handu akaregera ho tukoretwo na kisisi muno niguo nake mundu uyu kurigana na metuku maraikarite haha ri kwe matuku ngiheo handu uikare kwa mundu ona wone na watho urikogona iciati handu hau ni handu no to ni mathite igoti-ini nakerwo ehere ni kuonania ciro cio ni muthiru kiri hatigarite ni eviction na riu mundu ikarite handu muno ri mundu kenjikarange haha ni makamwira mamethikite ri ni mwaka ungi ni wathira no uguo no aregere hau ono ni aramenyaga no wakoima in such a case nendaga riu niho uthia ukoria igoti ri kuhe marua wike kiritagwo force eviction eherio kia hinya ayo ni igoti mahinda no erwo within 1 week ukorwo umite hau niguo kana 2 weeks kana 1 month rĩngĩ no iga nĩ kwĩbanga rebanga ũguo no aheo kahinda niguo erwo kahinda kagĩthira wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo umĩte hau koguo tondũ mbia ici ndona kaingĩ andũ mahũthagĩra maborithi kwendithia andũ tondũ ndona mbia ici acio nĩ borithi rĩ nĩ acoke igoti-inĩ mũndũ ũyũ aheo kahinda tondũ endwo oehere rĩu agĩrĩirwo nĩ kũheo kahinda ga kwehera akorwo ateherete egũcoka igoti-inĩ igoti riu ri execute horo ucio wa kumweheria kia hinya niguo ria the borithi cimweherie kia hinya no materetwo ni igoti riu ndo nginya makurihie we ndio ntabira private mareka no magiro ni igoti cimweherie mundu ucio uguo nuguo mangirika koguo hari ona kanya na kuhũthĩra igoti kweheria mundu uyu tondu wa mbere mundu uyu ri nyahĩtĩtie tondu ine yari kutonda kutonda rigite ehere uguo ona kana ni ahiteire igoti kwa gwathikira kutonda uguo agiro no ucokio igoti-ini ni undu wa kwa gwathikira igoti aya he mundu oria atiriri tera daktari atutaurire ngũrani ya mediation na arbitration yes mediation na arbitration hau ni hega fiu niguo mediation ikagwo ni mundu uria muthomithie gwika mediation na thomithie kuringana na standard cia magoti maitu niguo na mundu uyu ri mundu uti wakiri mundu ndathomete watho wa mediator ati watho thomete koguo na nikio wira wake ni kurugamirira andu marie na mahote gutua matua mao na mahote kunina kesi yao no arbitration ri ina watho thiini waguo arbitration kaingĩ ĩkagwo nĩ mawakiri na ĩkagĩrwo magoti-inĩ koguo rĩ arbitration na igoti rĩ nĩ tondũ ũmwe nĩ kanya mũheagwo mũthiĩ hau kando na mawakiri wakiri magerie kũmũteithĩrĩria gũtaũkwo watho ũrĩa ugĩte mwataũkwo watho ũrĩa ugĩte mũteithĩrĩrio kũnina cira ũyũ wanyu mũrũmĩrĩire watho no mediation ndirahutania na watho niguo mediation gutire handu kinya mutangĩkĩra mediation no mwĩkĩre ofici tarugwa kwa ofici Kiambu no mwĩkĩre ona kwa andũ aya parties niguo ũguo nĩ flexible very flexible niguo na tiga hihi mũtingiuna watho no tũroiga he maũndũ marĩa mangĩtĩkĩrĩka mediation matagĩkĩrĩka kwa arbitration arbitration mũrahũthĩra watho niguo no mediation hatirĩ watho nĩ inyuĩ mũrecirĩra mũkwenda kĩsi ĩno yanyu ĩthire na mũripoti ĩrĩ yathira koguo arbitration mũkũhũthĩra mawatho na ĩkoragwo na advocate kana mawakiri koguo hau hena watho mediation nĩ inyuĩ mũrecirĩra macira manyu niguo uria mukwenda uguo hatire kuhũthĩra muge ati section na yugĩte ona hapana hatire uguo mediation good rĩu rĩ
tukirikia nigetha utwire kuria wonekaga tondu ni njui hari mundu hiyo no ngienda gukurio kaundu gucerera wabici ona kwaria nawe ri he mundu oria kiuria kihandiraigwa kina ni gifani no ningi uki understand uria gioka arauga Shohi and daktari asanteni sana. My mom alikuwa in a relationship with a man who was not my biological father. The man used to pay my school fees until walikosana, and the man stopped paying my fees, which forced me to drop out of school. Can the court rule he continue paying as his beneficiary since my mother is unable to pay? Niwanyita ati dikana niwanyita kiuria niranyita kiuria auga atiriri nyinari ari na ndugu na mundurume uria ndari biological father ya mundu uyu ratwandikira na muthuri ucio ri niwe warihagira uyu ratwandikira school fees ginya hindi iria mahitanirie na nyina na mundu uria agitiga kurihaga school fees ne gituma mundu uratwandikira aingatwo thukuru iu aroria atiriri no hathi undu igoti ritue mundu uyu athi na mbere na kundihira thukuru tondu ndari beneficiary wake. Okay, so I call that biological. But I call that here is on muthuri uyu. Muthuri no igewe ndi guteithia ateithagia. Aise guteithia ateithagiriria. Na ndandi force guteithiriria ko ndaenda guteithiriria. No koro ari biological. Son. I call that one mundu uyu. Igoti. Igoti no re-emphasize. Athi na mbere na kumuteithiriria mabataro make mothe no no guciarite no go no guciarite uyu no ige asa ni guteithia ndateithagia na ndagi force guteithiriria koro no no ige na mahinya macio no iko ni biological child niguo you have total responsibility ya mwana uri uciarite. Yes ndagitari ni twake na mathaa maitu mo ni magithira ai no ni twake na muno na ciurie riu ndi hindi ciraingĩha nyingĩ muno na Ngai enda no tugucaria ihinda ringi nigetha tukiaria uhoro hihi wa nginya kindu gigwitwo ku execute wiri execute agwate ni tukwenda kumenya uhoro ucio maundu megie divorce ni njui mari okuo macio ni njui ni magigukoraga muno ni njui ni ciuria tungithi ni topic tungikorwo tukikirora o tugithiangaga na mbere no umuthi tugukorwo tugikinyia hau mundu ngienda kwaria nawe ona gukikuhoya mawaitha ito ndakigwa ni ucemanitie na maingi na ona hihi kwenda kumenya kaundu kana ona guka wabici-ini ri angigukora ku kana angikuona atia. Thank you muno na ni thank you ni kahinda kau wahera kwaria na thikiriria. Asante sana. Na angikori hatu sana hinyia niguo amone na phone call away na namba cia thimu ungihurira na niguo twaragie muno makiria koguo uguo mwaigua gitagwo ndagitari Margaret Nduta niguo baba ndetagwo Mwaura muthuri wakwa angi manjui na muthuri wakwa etagwo Gacogu na jikarago ku Kiambu o hakuhĩ na tauni ya Kiambu na ofisi yakwa nyumba itagwo Kikinga kana Doctor's Plaza Kiambu gorofa ya keri ofisi namba 4 niguo uguo 204 Kikinga house or kana Doctor's Plaza niguo na ni ngoragwo kuo mahinda mothe tigari ari ngende na kirathi oiga ni thomithagia ndina kirathi ni ngithia kirathi koguo no wega mundu akahurira thimu niguo ukakore ni thiete kirathi ndimwe na mahinda maria ingioneka niguo koguo namba ciakwa cia thimu hinya kuhe rutha heane isi heane ni 07 21 niguo 58 2191 so yes 07 21 58 2191. Good.
Wango jere muthikiriri areke itu ya ure miri wa masira. Areke itu ya ure ma horo akuthira bia citu mahinda maitu rumena runene. Ukai tuiguithanie. Ora isukuria Ngai ni roriugaga. Ukai twari na tuiguithanie. Oh yes. Na niko kugie na thayu na gikeno muturire-ini uyu. Niguo. Thank you very much. Ntwa kena muno ni thengio ni undu wa ihinda riu atuhe. Ona gugwita no getikira gukoe mugeni witu ti kaundu kahuthu mathaa-ini maya na ntwacokia ngatho muno. Thengio muno ni kanya ka Ngai akurathime na gwike wega. Asante sana ona ithuĩ nĩ twakena. Haya. Thank you very much. Thank you too. Thank you. Tuma nake tago Daktari Dr. Margaret Nduta na wakeigua gwiciria ona korwo ndukumenyaga indu kioi maundu maingi megie aiguithania na gukorwo ukiguithania riu gwiciria ni wagikorwo ukimenya kaundu gwicara gwira muge ni mutare na mundu enda guikara akimenyaga agikorwo ira nduroi kaundu riu thaici ndu agikamenya mundu enda guikara akimenyaga ukaikara ukamenya kaundu kangikero ugaikara ukamenya kangikero. That's life yendaga uguo and it's very nice. Riu ri thaici ri yarora ngona ni thaa kenda na ina ndagika mugwanja. Thaa kenda na ndagika mugwanja riu kiria mugwika mukunjitikiria tombe turugie ithaa tondu riu ni thaa kenda ni mathaa ma kwarahura nae ona twarugia ithaa maundu na mumeige makorwo me chonjo makorwo me sawa. Guku tikungi ni kwa Inoro ni mucio wa Tugina Otana njitagwo General Shohi wa the Faith. Good morning. Inoro FM niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *860 281 hash. Jehova nduri hinya lihotaga mothe watamira njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora ndio maigageria mabataro mao we makiria moria nigetariria we makiria moria nigetariria ingekuiganania moria nigetariria niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *860 281 hash. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twirute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *860 282 hash.
kwamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie. Muturire we miambato na meikuruko no riri kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe. Nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩtwamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kiambĩrĩria na mũico ndũcenjagia ndũgũtũra tene na tene ũratũra ũgocagwo we warĩ kuo nĩwe ũrĩ kuo ndũgũtũra tene na tene Alpha Omega kiambĩrĩria na mũico Jataya kiroko Morita wa Daudi na rwaro rwa ihiga Modi kundore na ndonge shukerwo Shierane roshaku ne ena mina Ihiga ya tene Jataya kiroko Take
makwihokire na magi ukaira ukimahatura naniendana kwihoka ngagucuthiriria na nduri wajondora nimanucenjagia maithe maitu matene makwihokire na magi ukaira ukimahatura naniendana kwihoka ngagucuthiriria na nduri wajondora nimanucenjagia Oh yes, ucio tumwitaga mundu gwitwo Magi N rwimbo rwitagwo nducenjagia ruratukinyiria wega riu kiroko giki kiri gia thaa kenda ina ndagika 18. Good morning. Rwimbo rwega muno na Ngai ni atwikaga wega ndacenjagia akoragwo ari Ngai hinde ciothe maundu-ini mari mothe akoragwo Ngai na akoragwo Ngai maundu-ini mari mothe gutiri hindi ona imwe aria cenjia ni tondu wa wega wake. Good. Nigukorwo ngiarahura kana tukiarahura na oro riu. In fact ona thimu ĩ haha nĩ ndaigwekĩrĩra nĩ atakũrathi ĩyo no ĩraruta. Hello Guten Morgen Shoy. Kũrathi atĩa mũndũ gwĩtwo Matũngũrũ? Kana kwani gũkũ nyonjo nĩ kwega? Karibu sana. Nĩ warahuka wega? Nĩnjarahũkĩte wega ta wega. Aha. Kuma rĩrĩa oingĩrire ngwĩciria tũtwaranĩte nawe bumper to bumper nginyagia hau. Ĩĩ. Ũcio nĩwe Jehova. Karibu sana. Rĩu ũrenda twarahũre? Reke njarahure mũndũ gwĩtwo Igagacaria rĩ Magogo, mũndũ gwĩtwo Tito wa Cai, mũndũ gwĩtwo wa Kamano, mũndũ gwĩtwo Mzee Mwangi Njogo, mũndũ gwĩtwo Macaria Mũkũrinũ, mũndũ ũyũ ũngĩ ũkwĩta Njoroge Mũgatũndũ rĩ. Aha. Na mũndũ ũyũ ũngĩ gwĩtwo ũyũ kwĩta Wangũi arĩ harĩa Kĩeni-rĩ. Thengio mũno asante. Karia harĩa uruko harĩa gathanjĩ ndũrũ ritagwo yothe rĩ. Thengio mũno. Matigĩtindie wega arabu rĩ. Mwatua gũgĩũka ithe mũtiragĩũka hakong'o nĩ mũkarũgama. No nginya tũrũgame kũu. Ndigagĩkũrehera gĩcogo hau ũguo nawe tũtirakĩrĩkanĩire ũrĩa tũrarĩkanĩire. Nĩ ũgoka ũnengereka rwĩmbo gakorwo ho kana ndũkanengere gĩkonyore. Gĩkonyore nĩ egũkonyora. Gĩkonyore egũcinyuĩra bara. Haya nawe kĩnengereka rwĩmbo nĩgetha ona wamũnengerera tũtigakĩaria baadaye. Nĩ karĩkũ kau agĩkorwo nĩ gekuma gĩcogo na gĩtigakĩnengerwo gĩkonyore? Twarĩkanĩire ũnengere gĩ-t-shirt kĩrĩa kĩandĩkĩtwo Intoro FM hau ũguo nginyagia ndagĩka ya mũico nĩgetha tũhote kũhũrana na heho na gũkũ. Kĩu no ũkona, kĩu wona weyumĩria rĩ. No korwo ukeyumĩria umĩre nginya na mbia tondũ gũkĩrĩ ona mbia cia kuma kũrĩa kwa Jipange na Viusasa. Thank you very much. Nĩ twakena mũnene. Thank you. Mzee Mwangi Njogo akĩgeithĩke. Asante. Hello Inoro. Hi, sorry. Yes, we mwega. Nĩ na Gĩtonga kĩa Magingu. Karibu sana Gĩtonga. Bwana hũrĩra wa Kamano wa Kirere. Ndaga Silwaro Magogo na Mũgaci wa Mũrunga. Yes. Wani kana bende no mukungire. Nĩ hamwe ndiraigua na haito na mũkarũgama. Hanyu nĩ ha? Mawingu. Mawingu twĩ kũu. Nĩ rũciũ by the way. Nĩ rũciũ. We nĩ ũkaumĩra hau Mawingu center hau ũguo. Atonyo. Nĩ tũgagĩcemania rĩu hau wega. Kĩrĩ ũhoro mwega. Thank you. Hello Inoro. Hello. Yes, vipi? Poa sana. Karibu sana. Ndakena mũno Joy. Mũndũ ũcio nĩ Dani.
Neta nitikireo haha gavana. Karibu sana Dani, urenda kwarahura unarua? Niĩ ndĩrenda kwarahũra wa mũndũ ũgwĩtwo wa Kamano. Wa Matũngũrũ nĩ ndamũigua. Ruce wa Twana. Na mashabiki mothe kwa ujumla one by one. Good. Thank you Dani. Shetagwo Dani wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Governor. Governor by the way ndamenya nĩkũ. Governor nĩkũ? Nĩ Naivasha. Hello. Good morning. Good morning wa Kamano. Gakena mũno Aizabezi. Karibu sana. Ndagũcokeria ngatho nyingĩ mũno. Na nĩ ngakena. Na nĩ njega tondũ githĩ tũraigua na gĩcogo no ũkũreherwo no Matũngũrũ. Matũngũrũ auga nĩ akanengera rĩu thĩna nĩ anengere Gĩkonyore. Gĩtingĩkinya. Kũrĩa karĩ ngũkũ provided nĩ nginyu rĩ. Hihi Gĩkonyore nĩ kwendia nyue. Angĩnyuĩra oro na kũu. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga kĩa Mawingu no ndamũigua na Dani hau. Na niĩ ndĩkĩarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW na mũtumia wake. Ngĩkĩmũririkanagia Wanjirũ tondũ nĩ maroka hau na Wakarura akĩneane gĩkũnjo na nĩgetha tũrĩthomerwo harĩa Jeff akĩingĩra rĩ. Nĩguo. Na nĩ ndĩrendithĩria Inoro ihinda rĩega magĩthiĩ mũcabara ũcio wothe magathiĩ rĩ. Ndirango hapa mkono akiokire na msemo Ngijogo na Njorogo akĩigua na Macharia Mũkũrinũ na Beni Gĩthu na JM Menge. Mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ na Tito wa Cai wa Marigiti othe na Waburanjĩ wa Rũcũngua na Mwangi Ndawa rĩ. Nĩguo. Ya papa ekũrĩa Matũngũrũ rĩ. Othe matiũkĩre arĩa a Mũrũngarũ Kinyaamĩrũ wa Mũrũngarũ othe na Mũgwabindani othe matiũkĩre na Njũgũ na Wareco na Mwarimũ Njagũni. Othe nĩ ndamokĩrio no rĩa itaneta nĩ ndamokĩria na ndĩmendete na ndama wa Karatu. Thank you mũno, asante. Hello. Hello. Hello Inoro. Wĩ mwega? Karibu sana. Mũiro wa Mĩgũrũ. Karibu sana Mũiro wa Mĩgũrũ. Urenda twarahũre unarua? Twarahũre Tito wa Cai. Akamano. Mũthuri ũgwĩtwo wa Samuel haha Kĩratina. Nĩrĩke maendeleo. Na nĩ ndaigua gũkũ mwene mũgoka ngurubu-inĩ tũkonana na inyuĩ tũrakena mũno nĩ gũtũcerera. Yes, kũu twĩkuo baba. Nĩ tũtigakĩonana mũthenya ũcio. Hatirĩ ũndũ ta nganja, thengiũ mũno. Asante. Oh yes. Hello Inoro. Hello. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Good morning. Good morning. Twakinya mwena akĩrũgũra kwa mũthuri wĩtagwo Nduru wa Njogu. Karibu sana Nduru wa Njogu. Njogu na ndeti ciaku nĩ tũkenio mũno igakorwo igĩthomũkĩrĩra mũno kũrĩ andũ. Thengiũ mũno mũno mũno. Na mũndũ thikagĩrĩria Ngai amũrathime nao na thimo nĩ wĩra ũcio waku. Asante sana. Tũkĩmarahũre. Ũrenda twarahũre ũ? Rĩu Akamano ndĩmũiguaga na akariganĩrwo nĩ iyo. Tondũ ũkĩrĩ tondũ njirũ amwĩrĩbĩria nĩwe mũũru. Wa Bamuko wa Muna. Wa Muna. Michael Njogu akĩbĩrĩgwe Mwangi Njogo. Njoroga Mũtetezi Mbuzi wa Kĩamũtũgũ Mũnyinya Mwai. Mbũa studio mũgondo wa kũngana Peter Njĩrĩ-inĩ wa Orni Sakũrĩ. Mũkĩre ndakariganĩrwo mũthuri wĩtagwo Gĩtagũkaĩ wa Kanyora mwena akĩarĩra. Andũ akĩrũgaya othe na kabumbũre maraũkana magĩra mũthenya mwega. Oyo Akamano yagĩra nduma-inĩ. Asante, thank you. Haya, nĩ thaa 9:26. Tũkwamba tũikĩrie oro hanini. Tũgũcokereria. Tulagia mundu na maithori kunyaririkana guthako onaga Ngai tagutigire imumunyago ciaku ikirago
mundu uyu nonga alumilo wenda unjelele mamenye witago ngai mwioneri uyu welu nandilitwikia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora iage na igũrũ rĩamo mũtũtwarigithe tiwe Ngai we wonago inyaru wa mũndũ iũĩ nĩendete wega niĩ njire nĩkũmenya atĩ we wĩ Ngai atũmĩte ndogo na andũ nĩlaita kũmenyete wega hĩndĩ ĩyo ndatuire mamĩloni nĩgetha nyone kĩndũ nĩingĩrĩa wendo waku ũkĩnduta kuoyo kĩnjiga rũrũ-inĩ rwaku wamenyana nayo kĩnjĩra atĩ ikũmbĩ rĩaku rĩiyũire bũthi ũyũ wĩru ndũngĩrĩtwĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora iage nayo igũrũ rĩamo mũtũtwarigithe tiwe Ngai we wonago inyaru wa mũndũ rĩũĩ nĩendete wega niĩ njire nĩkũmenya atĩ we wĩ Ngai rĩrĩa mũtumia kũnyalilwo nĩ ruo rwa kũheo mwana koragwo arĩ na kĩeha kĩingĩ tondũ ihinda rĩa ruo nĩ ikinyu aheo mwana nĩakenaga kinya ruo rũkariganĩra maruo marĩa tũgeragĩra marĩtũma mariganĩra ũyũ wĩru ndũngĩrĩtwĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora iage nayo igũrũ rĩamo mũtũtwarigithe tiwe Ngai we wonago inyaru wa mũndũ rĩũĩ nĩendete wega niĩ njire nĩkũmenya atĩ we wĩ Ngai balana iria cia ngora ithaga rungu-inĩ rwaku ona mathĩna marĩa nyonaga Ngai nĩũĩ mũigana wamo wĩkaga wa mwena ũyũ wakwa kahũrana na njĩki ũru gũgocage Mũrungu mwega ndĩciranĩro-inĩ ciaku ũyũ wĩru ndũngĩrĩtwĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora iage nayo igũrũ rĩamo mũtũtwarigithe tiwe Ngai we wonago inyaru wa mũndũ rĩũĩ nĩendete wega niĩ njire nĩkũmenya atĩ we wĩ Ngai Ngai nĩwe gĩkeno na thayũ mwĩhoko warĩa mamwĩtĩkĩtie rekio nĩ kũnyonia mahoya nĩguo twaranagĩrie nawe njĩtĩkĩtie noko na wega niĩ ndĩo muoyo-inĩ ũyũ nĩũndũ wa Roho Mũtheru mwĩhoko wakwa ũkongerereka ũyũ wĩru ndũngĩrĩtwĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora iage nayo igũrũ rĩamo mũtũtwarigithe tiwe Ngai we wonago inyaru wa mũndũ rĩũĩ nĩendete wega niĩ njire nĩkũmenya atĩ we wĩ Ngai ũyũ wĩru ndũngĩrĩtwĩkia nĩũndũ wa wega wake Ngai uona makũmbĩ cia ngora iage nayo igũrũ rĩamo mũtũtwarigithe tiwe Ngai
wewonago inyaru wa mundu Oh yes, rwimbo rwinitwo nĩ kada ĩtagwo thuo wacege, rwĩtagwo ũyũ werũ. Nĩ wega ũkĩmenya werũ ndũtũragwo, werũ nĩ umagwo, koguo ndũkaigwe wĩna thĩna. Gũtũkinyĩria wega thaa ciarĩ thaa kenda ina ndagĩka 32 na thengio mũno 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 we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Hello Inoro. Inoro. Kwerwo atĩa wa Furaje? Ukĩna kaũru. Warahuko wega. Ndahuko wega. Ũrenda twarahũre ũ? Ndahuko titwacĩra marigiti. Twaru magogo. Yes. Mwangi wa Ben Jessica Papa. Mukera wa Kĩhoto Kambathi. Wanjagajeni wa Gĩthĩga. Beni Gĩthu. Yes. Mĩthamo. Na Mũgoka Njoe kũrĩa Subukia. Hamwe na Kanyoro wa Tibo na Gĩthĩga Njĩi Menge. Hamwe na wa Kamano. Hamwe na Peter Cherere. Jessica Papa ndĩmere maũkĩnĩũkĩire na thĩinĩ na Wanyambura Cũtũrithate mũthenya mwega. Thengio mũno. Magĩthiĩ gũthika burana yake kũrĩa gũkũ Kĩkiko Pĩgithikiri. Asante sana, thengio mũno. Thank you. Haya, kũrĩa kwa SMS no ndĩrathiĩ ngĩcionaga. Nĩnguonete ya mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩguo nĩngũkuonete. Mũndũ gwĩtwo Ngũkũmanya Gĩthengio mũno mũno aranjĩre mĩtambo-inĩ. Kamau ka Esther mwena wake na Ngofu. Aja twĩ hamwe mũno. Tukĩracũria John Mũthoga kuma Kĩamatheri aranjĩre mĩtambo-inĩ kũrĩa Gĩthumu twĩ hamwe sana. Solomon Kĩmani wa nyina wa Dishoni. Tuthomithia Steve wa kũrĩa Karatina. Thank you very much. Asante sana. Hello. Nĩ kwega we ũtari atĩa? Utie na ũru ũcio nĩ wa Gacunjĩ. Karibu sana wa Gacunjĩ. Kuma Junjĩ Mũre. Karibu sana. Ũrenda twarahũre ũ? Nyambe njarahũre maitũ witũ nĩwe Mika wa Njirũ wa Gacunjĩ. Ekũrĩa Kĩrĩmahiga Njũmbĩ. Njoke njarahũre Simon Mwangi. Wa Gacunjĩ ekũrĩa Kĩawara itũra rĩtagwo Hiũka. Mena Samuel Kĩmotho. Na Charles Kaigi. Hamwe na guka witũ nyendete nĩwe Samuel Kaigi. Ekũrĩa Gatũngũrũ. Na mama witũ nĩwe Joseph Maina kana wa Bibi ekũrĩa iria-inĩ Gatũngũrũ. Othe ndĩmere marahũke. Magĩe na mũthenya mwega. Good. Thank you. Haya, asante sana. Haya. Nĩwarahũkĩte we? Eko nĩwarahũkĩte reke menye. Eko nĩwarahũkĩte reke menye. Hello Inoro. Hello. Kwerwo atĩa? Njoroge Njoroge wa Kĩguyo. Karibu sana Njoroge. Lakini beheane pole hari mundu gwitwo Pastor Veru Deli. Etigitwo nĩ kamwana gake gwitwo Ndegwa. Mahe pole sana na tukakahuruke muthenya wa Thursday gũkĩguyo. Poleni sana. Thank you. Kajire wa jamaa gĩthoko kĩrĩ na mĩrĩ wa mbui. Ndaigua Kamanu na ngeire wa kũmenya. Mundu wĩtagwo Matũngũrũ nĩngũmũiguĩte hau na mundu gwĩtwo Tito wa Cai na mundu gwĩtwo Iraga Kĩri wa Magogo na Ndendani na Wanyũke makanika rĩ. Mũgwambira na Njĩi Menge na mundu gwĩtwo Mwanginda na Mukristo original rĩ. Othe kinya Michael Ndegwa na Ruso watwa na arĩ hawa magana. Na hau gĩakajaja geithie mundu gwĩtwo Gĩcũki wa Gĩthĩnji. Na mutumia wake ani Rose wa Njĩra. Nĩguo. Na Poli ni Mbugu arĩ harĩa Bombori. Agĩthĩke na Wanjohi wa Nyingĩ arĩ harĩa Mũthũa-inĩ. Maina mutumia wake nyina Nyingĩ. Na andũ akũyo othe ndĩmageithie. Thank you. Ndĩmere mahinda mega macharia Mũkũnyu na Mwangi wa Njogo na Chuchu wa Limu. Thank you mũno gĩa mahinda mega Chohi. Asante. Thank you. Hello. Yes, vipi? Aina heri ũhoro waku. Niĩ na kaũru ũtari atĩa? Kwega mũno ũcio nĩ wetagwo Patrick wa Mbugu wa Kanyi. Karibu sana Patrick wa Mbugu. Ndi mwena wa Mwea Kimbimbi.
kuga nä njara hwä njå wega nä ngwarahå ra mami gwä two mbä rä wa ihiga wa kanyi ngarahå ra kana gakwa ge gwä two mä rä wa ihiga å gå ngarahå re my brother gwä two Charles Wacia wa kanyi my sister gwä two Helen Wangari ekå rä a rå nyenje rå kå rire na my sister ciongia gwä two Kathirini wa ikä rä ekå rä a mburoko ka må cege joke ngarahå rä a rä othe tå rutaga wä ra nao kå rä a kä ndä ndä tarä niguo na thukuru ya St Joseph Junior Academy na ikari othe angucie kũkũ mwena wa mũrithũko mwanya nĩguo na njĩra msambĩki mothe matongoretie nĩ akirĩria magĩe na hinya na njĩkĩngĩrĩa andũ othe Ngai witũ ũrĩa tũhoyaga Ngai arĩ muoyo na arĩa othe moritwo nĩ hinya magĩe na hinya arabu twĩna kana ka andũ kĩndĩ kĩrĩa marĩkorire Yagwitwo Joseph Mwangi. Pole sana. Moya mone. Yanara mena moritũ rĩ. Ngai wa moya egwe arĩ ogĩtũine na no egũtũtambĩra na gũtũtongoria. Nĩguo. Na Ngai gĩcokia wa kũrĩ ihoya athia na marori. Ngai wa moya mũrathia na nĩndacokia. Asante. Hello. Hello. Kwerwo atia? Watia na uru. Tũgwĩte atia na ũrenda twarahũre ũ? No ithabethi ũcio. Nĩwe. Ndũkĩrathimwo nĩ Ngai ngaragia thimũ ĩno ĩ. Ekaire nĩ njiguo gĩtongoria wega ngauga Ngai akũrathime. Thengiũ mũno. Gĩtagwo kama ithe wa Mwangi kuma Kĩmende Bathi. Good. Karibu sana ithe wa Mwangi. Na ũgeithia cirika othe ya PIC Sas Kĩmende. Ũrenda twarahũre ũ nũ ũngĩenda kũgeithia? Ngwenda kũgeithia ithe wa kũi mũhunjia witũ wa Kĩmende. Na cirika othe ya kanitha wa Kĩmende Ngai amarathime. Nĩ ũhoro mwega ũcio. Ngai agwĩke wega na agũtũrie. Thengiũ mũno nawe ũgĩtinde o wega na ũgeithie my brother wĩtagwo Mũcirie Nairobi. Na sister yakwa wĩtagwo nyina wa Mwerũ Kĩmende Hotel. Thank you na nyina wa Mwangi mũtumia wakwa Ngai amũrathime. Asante nĩ twakena. Na ciana ciakwa ciothe Ngai ameke wega. Amen. Asante. Amen. Asante sana. Aya, wagĩkorwo nĩ warahũkĩte njĩra 22989 mũndũ gwĩtwo kumanyage nĩ ndakuona thengiũ mũno. Kamau ka Esther, thank you very much. Asante. John Muthoga, hello. Yes. Wana atia. Nĩ kwega we wĩ mwega. Nĩ mwega one Kanyingi kuma 100. Karibu sana Kanyingi wa 100. Karibu sana, ũrenda twarahũre ũ? Rĩu kwamba ũnjara ũrĩa nyina wa Gĩkimokai. Mena wa Karurai. Okay, ũnjara ũrĩa maikangĩnio gwĩtwo Mwanĩkire. Arĩa kũrĩa gũgwĩtwo Tezi mwena wa Laikipia West. Na thikĩrĩria icio othe agũkũ 100. Ndio makwendete mũno. Rĩu gũkwa ũkinya ti mao nĩkĩ? No ndaigua togakinya mĩtambo gakinyana nyiki. No hau nĩ hakuhĩ no tu no na nyuki na ti mao ngwĩciria nĩ handũ hakuhĩ. Nĩ 20 kilometers. Ti handũ haraihu. Nĩ kilomita 20. Ũngĩkaumĩra ũguo nĩ ũgacemania na andũ acio mwaga ũcio wothe rĩ. Ndũngĩwaga ũngĩkaumũra ũguo nĩ ũkamakora. Hariko no magĩuka gũthĩkũkine karebe ka waru. Nĩ megũka. Ni. Thank you very much. Asante sana. Good. Thank you mũno no tũrathiĩ na hatirĩ ũrĩtangaja maũndũ nĩ mega biũ. Thank you ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria 22989. Wopile mũtwe wa gĩthagathago nĩkĩondokaga kũrĩwe o rũcinĩ o mũthenya na bata mwerũ na rĩu rĩngĩ ndĩ mbere yaku Jehova
ihoya muno okugia ndugu nawe nigetha baba huthirwo ni muturire ndahoya tuo gutuika murata waku niguo ndarwara ngamenya thino ndihona ikiona riũa rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka Daudi wa mũiyũkirie rũũru-inĩ na wanamũrũĩrĩra mbara nyingĩ ona mwĩkabĩba nyingĩ andũ makagega ona kũhĩtĩria Ngai tondũ mwĩ ndugu nĩwahiũhaga mũno mũno kũmũigua nĩwahiũhaga kũmũrekera na ihenya ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya thĩno ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka Mandĩko maku nĩmaugaga ndũgeragio mũrata guo Gideoni nĩakũgeririe akĩiga rũũa na gĩkwĩra Koraime nĩkũmenya atĩ kũna wĩ hamwe nake agĩthiĩ mbara nĩamenyaga nĩekũhota ona niĩ baba no nyende koragwo cua ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya thĩno ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka Musa nĩahiũhaga kũrakara ũtaniĩ arakario nĩ andũ akĩgũthithia maathani korwo nĩ mũndũ amũtuagĩra cira akĩwĩrĩa mũnine na njiarwa ciao no rĩu nĩ ũndũ akiugo ndũgũ nawe warũĩrĩire nginyagia kĩimba gĩake ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya thĩno ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka kĩheo gĩkĩ gĩa kũina nĩwe waheire ndikagĩrĩrio nĩ ciana nginya andũ agima heaga ciugo ndikanaine matũhũhũ ingĩkanyihanyihĩrwo kanjihũragia no ithe njata yakwa ndikanonwo nĩ thũ ithaga njata yakwa mandikanonũhwo ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya thĩno ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka haleluya nĩmenyete gũkiumĩrania ngoro nawe ona ingĩkarwara ndĩna ũma no ngahona ingĩgathiĩ kũmatha ndĩna ma ndikainũka moko matheri ona rĩngĩkara kana yure ndigathira ndĩ ũndũgũ nawe ndikahuka Samida Wabataire maine Oiko
Muikuruke mikuruini. Ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakorera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa hana gucemania na gutungana na kimajika kia besha farifari kuma shiringi 50,000 shiringi 500,000 na kimajika kiria kinene ya shiringi milioni 2 mugithi ukahorosha vikwambĩrĩria Jumatano ya tariki 15 o nginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu. Tariki 15 mugithi ukahorosha viaria flyover tuthie Jafine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wajohi, turekereria Ol Kalau. Naguo tariki 16 tukambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wajiko, Kanga, Muthengera, Karadi, Tadare, Kinaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti, turekereria Ol Jabet. Naguo tariki 17 tukambĩrĩria Mairoinya, gwa Kung'u, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, Narumoro, Nanyukie, Chaka, turekereria Muiga. Tariki 18 tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Guruvani, Makutano, turekereria Nairobi. Ni ugacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ ni ugacemania na memereke Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Ni ukeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Maithori makwa agicoka kĩhĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa agicoka kĩhĩmbĩria mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ yamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke
ndina mathina ndamwita we nio kaga kaninira thina wakwa akanjokeria gikeno indiria ndina mathina ndamwita we nio kaga kaninira thina wakwa akanjokeria gikeno mwiniro muthi wothe ndimwinira rucunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe ndimwinira rucunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Ikirio migwi ya uru yitaga yothe akaunaga kamihundura na ihenya gatigo nie ndihoreire. Ikirio migwi ya uru yitaga yothe akaunaga kamihundura na ihenya gatigo nie ndihoreire. Mwiniro muthi wothe ndimwinira rucunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Mwiniro muthi wothe ndimwinira rucunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Mwiniro muthi wothe ndimwinira rucunoke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Mwiniro muthi wothe ndimwinira rucunoke. Oh yes, ucio tumwita mundu gwitwo Jeff Mugawa wa Ithera na rwimbo rũu rwa Jeff Mugawa wa Ithera ri very powerful song rwitagwo ni ngumuinira nĩ ruo watukinyeria rĩu wega ũngĩrora nĩ thaa 10 ĩtigĩtio ndagĩka 4 nĩguo na nĩ ngwĩra nĩ ngenaga ndona woka mwĩna mũndũ gwĩtwo wa Karura thengiũ mũno tondũ nĩ ngĩaga na mwĩhoko atĩrĩrĩ njeo no njega wanyita na karibu sana ndehoka weekend yaku ĩrakĩrĩ njega yakwa ĩrarĩ njega ndĩrarĩ na ũru tigaĩ ndĩrona ta ũrathiĩte kũhanda mĩtĩ gũkiuraga aca gwĩkĩte atĩrĩrĩ homa ciothe cia thukuru kwa mũndũ gwĩtwo maitũ wa Njirũ cingĩtuĩka nĩ gwatuthũka homa ĩtigaga nĩ yanyita o mũndũ wanyita rĩu niĩ kaĩ nĩ niamwĩire no nĩ ndageria gũtindĩka ikugeria piu na ndĩkũhota nĩ ngũmĩgeria ngũtindĩkana nayo piu rwana ndimũ biũ kugeria ndũe nacio biũ na garlic na ginger na beetroot beetroot nĩ cia kuongerera thakame mũndũ witũ ndirĩ horu ũguo ningĩ no ũkiuga ũguo wone nyina cohi na mũthee mokĩte kũndora ta ndĩkĩrĩ horu ũguo ndirĩ horu ũguo atĩ mokĩte nginya na thubu mũndũ wa homa nĩ arehagĩrwo thubu endaga mũno anyue rĩrĩ concussion noyo ngũthiĩ gũtindĩkana nayo na ngakĩhoka maũndũ nĩ megwĩkorwo me mega rĩu rĩ nĩ ũnjĩtĩkĩrie nyumagare nake mũndũ ti wa Karura mũgĩtindĩke nake wega nginya 6 asubuhi no ũkĩikare ũririkanĩte wega manyamu nĩ 40 aranyita ũhoro ũcio mwana witũ tondũ nĩ njũĩ rĩmwe ndĩwĩtuaga ndũraigua maũndũ ndiraririkana mawatho na mĩtaratara nĩ wamaririkana wega biũ good na ngambĩka rĩu hau nĩ hega ngacokeria Ngai ngatho na nĩ ngagĩkũnyita ũgeni mũno thengiũ mũno cohi nawe rĩ yes ũtinde thayũ thengiũ mũno nake Ngai agwĩke wega tũcemanie rũciũ kĩroko kĩega gĩa tene nigetha tũgĩtindĩke oro proper eti hega have a good day Ngai agwĩke wega kũrathime na mũthikĩrĩria Ngai enda nĩ tũgũkĩona na mathaa mangĩ ũgĩe na mũthenya mwega have a good day Inooro FM
FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi munene wa Inooro FM na Jipange na Viusasa. Hana gucemania na gutungana na kimanjika kia besha farifari kuma shiringi 50,000, shiringi 500,000 na kimanjika kiria kinene ya shiringi milioni 2. Mũgithi ukahorosha kwambĩrĩria Jumatano ya tariki 15 o nginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu. Tariki 15 mũgithi ukahorosha viaria flyover tuthie Jafine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wajohi, turekereria Ol Kalau. Naguo tariki 16 tukambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjiku, Kanga, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti, turekereria Ol Jabet. Naguo tariki 17 tukambĩrĩria Mairoinya, gwa Kung'u, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka, turekereria Muiga. Tariki 18 tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano, turekereria Nairobi. Ni ugacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ ni ugacemania na memereki Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Ni ukeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Kurehagira mohoro mathure wega matari na hagarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo milioni 1. Tukaratahirira oroge tuine kiamo ukanywa matari maraujuguo. Todo akiumira ogo makoragwo ground ona before ando yake mamenyete Inooro ni korwo ritangathite to. Tutikagirira na wataukwo ndũnatigwo na nganja. Ninyi muko na bahati ya advice. Tukuhungagira irwa guothe bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. No nyende kwa proud reporters Inooro mena network njega muno. Tutigagirira wa mamukira me mahiũ matanarara magagae. Muhea wa Maina, Fidelis wa Ng'ang'a, Jeff Moga wa Waithera, Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro FM gũkũ nĩ mũciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Ushomorori wakwa jugewe niajiganete niahete thayokona anyedirere iteowe deonaga itarevata akeninera kiagoro agetoma jagarare. Jesu de sawa onaikianga maodo maige Maria me de toniado onaikianga otoga moige ina Jesu de sawa githeti that tushidoirie konate dereo kwagerera gukirage ni utugi na dashaku digehota gutareria mothe maria wekete dahoya odorie gwaku goinagere tene tene onaikianga maodo maige
ndina Jesu de sawa. Gudera newe wegete ine kia unene we dongeri gidaneka nare mare igweta de nare koro de amenya unene ware twaria ku waramete gokirade Idosho de iria irekuo One kianga maodo maige Maria me de toniado One kianga otoga moige Dina Jesu de sawa One kianga maodo maige Maria me de toniado Ona igianga otoga moige Ina Jesu de sawa Ona igianga maodo maige Maria me de toniado Ona igianga otoga moige Ina Jesu de sawa Ona igianga maodo maige Maria me de toniado Ona igianga otoga moige Ina Jesu de sawa Ona igianga maodo maige Maria me de toniado Ona igianga otoga moige Dina Jesu de sawa Ona igianga maodo maige Maria me de toniado Ona igianga otoga moige Dina Jesu de sawa. Asante. Thank you so much, John Praise. Waweru. Ona gikiaga maundu maria maigi monekanaga na maitho ni ndina Jesu de sawa. Ona tungiaga utonga munene uria hihi tukoragwo tugithana naguo, ona tungiaga maundu manene, manyumba manene, ona tungiaga igweta inene, ona tungiaga maundu macio hihi merahagirwo ni andu maigi na manene. Undu umwe tuwe ni ati twina Jesu maundu mothe me sawa. Twina Jesu maundu mothe no mariagirira. Twina Jesu maundu mothe megutura me sawa. Ribura kamuno makiria gutukinyire wega ciendete wega thi tha 10 kahituki oro daika ithatatu. Good morning muthikiriria wa Inoro FM hari ho thiokiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana thiini wa mathaa meri ma kugoca Ngai, mathaa meri ma kuigwa kuma kuri Ngai witu, mathaa meri ma kumwambararia, mathaa meri ma kwira Ngai torana na ithui maundu ni maria mothe tuko tugika tonguri makinya maitu na makirima maria mangi mothe tuhe favor gwetikirika mushamo na ningi Ngai ndukana tutiganirie weru-ini amwe nowe twihokete. Gikunyitogeni rito riako ni Wakarura wa Nyuto. Nani rushini rwega geto Wanjiru wa Fausto geithika muno muno muthikiriria witu geithika Wakarura. Kiroko kia umuthi ni turacokia ngatho ni undu wa Mwathani guturirikana na gutwika wega gututua matigari make na kiugo giake kiraturirikania gigatwira aria athingu ni maritwikaga kugacira. Ureke tuhoe muthenya wa umuthi tuthie na mbere na guikara uria Ngai endaga. Ngai atutumire roho mutheru utunyite guoko na utuonie njira na iria twagiriire kugera. Tugacokia ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo kiroko kia umuthi. Mwathani ni atwikite wega, Mwathani ni atuiguireire tha, makiria ni aruite bara nyingi muno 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 iguru ritu nigetha tuhote kwarahuka umuthi. Ni aturuwireire bara nyingi biu nigetha tuhote kuona kiroko kingi na gukorwo turi na ugima mwega wa mwiri tukauga ni kurathimwo turathimitwo ni kuririkanwo turirikanitwo.
kuga ati ni tuona tariki 14 mweri uyu wa 10 mwaka wa 2025 tutigio atari kawaida asha ukorwo tukinyite haha gatagati-ini gaka ka mweri uyu reke tuge mwathani ni akoretwo akiruta wira na ni akoretwo ari wa gutumenyerera na gutugitira tworira hariwe gutire hindi tugatwika guconoka tworira hariwe gutire hindi tukahoteka reke turire hari Ngai umuthi aturathimira miaraho itu aturathimira hwaine wa umuthi ona kiroko giki kiega Ngai atwike wa guturathimira ithwe tutikuinuka moko matheri tondu twambiriria na Ngai ithwe tutikuinuka moko matheri tondu twambiriria muthenya witu na gwitana na iguru na kwira Ngai atwike uteithio witu haria hothe uri muthikiriria witu mwathani arogocwo thii na mbere na kuiga witikio waku thii na mbere na kwihoka Ngai uyu tumaga kware riua uyu tumaga kure mbura uyu tumaga rira murimi atwika wa kuhanda agatwika wa gukagetha thiini wa ritwa riake tukambararia mako maitu na iguru na tukenyihia rucini rwa umuthi mbere ya mwathani tukamuria aturathimire muthenya uyu mwega undu mwena gucokia ngatho ni undu wa maundu maria mothe tugucemania namo tondu ni turamenya ati mothe magukorwo mari kwa wega thiini wa ritwa riake ni njitagwo Wanjiru wa Fausto na karibuni sana tugithereruka mathaa meri thaa 10 na ndagika 9. Oh yes.
ciugo ciana gwetwo igũrũ rĩakwa nĩ irũminie ndana rumo mohi mohonia wa nguraro ciakwa mũriri wa muoyo ũyũ baba mwagithia hinya ciugo ciana gwetwo igũrũ rĩakwa irumidana rumo mohi muhonia wa nguraro ciakwa moriri wa muoyo ũyũ wakwa yenewe Ngai igũrũ wa mwothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wonene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe igũrũ Ngai mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wonene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe. Thank you we mothe iguru ria maundu maria mangi mothe riburuthaka muno makiria Paul Waiganjo na Virginia Sandara rushini ruru rwega Ngai uguo niguo turaiga we mothe iguru ria mothe we mothe iguru ria mothe we gutiri kindu kingikoro ki iguru riaku hinya waku ndungihota gutaririka uhoti waku naguo na umenyo waku ugagitaririka kana ugagikorwo we iguru ria maundu maria mothe tukionaga ritwa riaku Ngai rigocwo ritwa riaku yawe riambarario ciandite wega thaa 10 na ndagika oro 15 tukiba tumenyithio mathaa tucokererie nigetha tuthina mbere na gwithagathaga mbere-ini ya Ngai na mahoya rucini ruru rwega twire Ngai etikire gutwarana hamwe na ithuĩ tumwire akorwe hamwe na ithuĩ twike murithi mwega rucini ruru rwega makinya maitu amarore tondu ithuĩ turi nyika tutingihota korwo twirwo twitongorie hihi tungigitongoria o kuria kuru korwo twirwo tumurikire makinya maitu tungigera o kuria kwina miigua na nikio rucinirwo muthenya wa umuthi tukwihoka Ngai thaa 10:13 uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira umemerekia witu gukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Oh yes, karibu sana Shiro. Thank you muno wa Karura na umuthi ni muthenya wa Tuesday. Tie Tuesday ya keri mweri uyu na Tuesday 4 riu ni tuonete igiri so far tuonete igiri na tutingioyo ndu ucio ri wa kawaida niguo tugacokeria Ngai ngatho na muthikiriria uragituthikiriria kiroko kia umuthi tukamenya Ngai ari na uria mubangiire muthenya uyu mwega Ngai ndarikanitie nake we no one andu marikitie nake we no one andu tamamureketie no Ngai ndariganirwo niwe na Ngai ari na uria arenda thiini wake hari undu Ngai arenda ona andu marikia kumurora uguo makonaga kweri hari uria munyitite guoko uria wi iguru muno makiria uria utahotekaga ni wega tungiingira thiini wa mahoya kiroko kia umuthi nigetha atuhoe kuiguirwo thani Ngai tuhoe kuririkanwo kiroko kia umuthi mwathani atuike wa gutuiguira tha na acemanie na mavataro maitu mundu gwitwo Daudi ni amenyete muno makiria thiri-ini mahoya na muthikiriria tondu wi mwitikia ni wega tungiinamia mothiu maitu twinyihie mbere ya Ngai twinyerekie mbere ya Ngai kiroko kia umuthi na Ngai witu ni agutuigua thiini wa ritwa riake. Amen. Nitoka mbere yaku mwathani kiroko kia umuthi Ngai tugikwambararia tukiuga gutiri Ngai ungi tawe iturakwambararia rucini rwa umuthi tondu wa maundu maria mwathani uthiite na mbere na gwika Ngai twanona mwathani ukite tugagwita Ngai ugoka
twanona mwathani mutumia agigukaira Ngai ugoka no gacemania na mabataro make twanagwita maingi mwathani na ndunogaga gutuigua Ngai ona kiroko kia umuthi mwathani gutuhe ihinda tariri gutuhe mweke ta uyu Ngai tugukaire reke tucokie ngatho gutuhe ihinda tariri mwathani gukorwo tugikenerera mihumu irio tuhete tuhu mwathani tutingiuga ni kawaida Ngai tukauga ni guoko gwaku Jehova nitwenyihia mbere yaku Jehova kiroko kia umuthi tugikwambararia Ngai twenyihitie Jehova tukamenya gutire ugicemania na mabataro maitu Ngai gutire ugituririkana uria uturirikanaga Ngai thengio mwathani Ngai wa Israeli rucini rwa umuthi twenyerekia mbere yaku Baba tukimenyaga ni tukurakaritie tukimenyaga ni twikite mugaru na uria wendaga Ngai no tha ciaku Jehova nicio turahoya kiroko kia umuthi turahoya kuiguirwo thani we mwathani turekere Ngai kiria twikite gigaku kurakaria mwathani tirikana ngoro ici rucini rwa umuthi ici cirenyihia mbere yaku mwathani gigukuriragira Ngai twika wa gutuiguira tha Ngai kuigua ni tuiguite maria tutagiriire Jehova urotuiguira tha mwathani na kiroko kia umuthi ni turahoya Jehova kirathimo giaku Ngai kiria gitaumagwo thutha ni maithori kiria gitaumagwo thutha Ngai ni kieha Jehova mwathani nikio twahoya muthikiriria na ithue guku studio mwathani twika wa gutunyita guoko muthenya wa umuthi tutingiutiriha na gutingi tukathayo utari na ithue Ngai kiroko kia umuthi mwathani ni turenyihia mbere yaku tukimenyaga ati watwarana na ithue thiini wa muthenya wa umuthi ni tugutwika hotani wana tunyita moko mwathani na tugakinya nginya kuria thu citu itagienda tukinye wana tunyita moko mwathani tugeka nginya maundu aria matatwitikitie makona tugika wana nyita igiguoko mwathani monete ta andu monaga ta mathirite Ngai ukamariukiria maundu maho rucini rwa umuthi we niwe turakaira we waririkanire ciana cia Isiraeli Ngai ugitwarana nao nginyagia magikinya bururi uria wamereire ona ithwe kirio twirire Ngai tugigakinya ho mwathani ndugaturekie Ngai tutanakinya ho Ngai twika wa kwionania na thiini wa ritwa riaku mwathani ni twacokia ngatho mutumia warahuka kiroko kia umuthi agikayaga ni undu wa mabataro make maria mamutindikite ni undu wa maundu maria mamutindikite koni mucii wake Ngai tokorwo ni ciana ciake muthuri wake ona biashara yake mwathani wina hinya wa kuhe murata uyu witu rugano rweru wina hinya Ngai wa guka thiini wa muturire wa mutumia uyu na kumuhumba riri ringi Ngai ritwa riaku rirogocwo muthuri ucio warahuka kiroko kia umuthi agitaranagia mathire maria me mbere yake agitaranagia maundu maria abataire kana maundu maria metereirwo amarore na akirora uguo arona tatari na hinya ririkana muthuri uyu Ngai uyu uracaya kiroko kia umuthi ni ageretie hake Ngai gwenda kumuririkania rucini rwa umuthi ati mwisho wa mundu niho kiambiriria giaku Ngai kiambagiriria umiriria muthuri uyu kiroko kia umuthi mugirie maithori Ngai na thiini wa ritwa ria mwathani witu ni twacokia ngatho ona ciana citu iria ciuritwo ni hinya ni ithomete ni ciethete mawira na ni cirakinya kunoga Ngai mahe hinya mwathani we uheanaga hinya ukahota andu aku makomboka ota nderi Jehova ririkana ciana ici Ngai aria me mathukuru mwathani mahe hinya Ngai aria me thiini wa ma addiction matiganite mwathani wina hinya iguru ria ma addiction mothe Ngai mateithie maririkane na mahe hinya mwathani reke kiugo giaku Ngai giikare hakuhi nao reke kiugo giaku Ngai kimaririkania atiriri ati we wari kuo nowe wi kuo umuthi ona rucio nowe ugakorwo kuo na rucio ruri moko-ini maku na rucio ni rwega gukira umuthi thiini wa ritwa riaku ni twenyihia kiroko kia umuthi ituraririkana aria maratutongoria
mahe uge Ngai, mahe umundo Jehova, mahe kwenyihia Ngai, nigetha mahote gugutungatira uria na gututungatira uria kwagiriire. Nitwoka mbere yaku Mwathani, he mundu rahoya umuthi atuike wa kurorwo na kuhoto, muririkane rucini rwa umuthi ucio utwaritwo ni mashira na kirorogwa rona, hatire na njira kana hatire na uria rucio gugakia ena gikeno. Muririkanie we niwe ukoragwo uri Ngai wa aria matehotete. We ni woheanaga mugambo, na mugambo waku gutire mundu ngihota kuunyihia Ngai, gutire mundu ngihota kurwa na mugambo waku Jehova. Kiroko kia umuthi tukiambiriria muthenya uyu nitwenyihia mbere yaku, nitwenyerekia mbere yaku, tugigukaira Ngai, tugikwenyihiria Ngai, tuiguire tha, tuiguire tha Jehova. Wanaiguira igitha na makahona, wanaiguira igitha no gatuika wa kumatwara nginyagia kuria ithuĩ tugaga gutingikinyirika, tondu we gutire undu utangihota Ngai. It shall be permanent thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Kiria giothe Ngai agukuhe muthikiriria rucini rwa umuthi, kiria Ngai ugutuhe rucini rwa umuthi, tukenyihia na tukauga it shall be permanent. Gigukorwo kiri gia gutura, gigukorwo kiri gia tene na tene, tondu we Mwathani we ni woturaga tene na tene. Thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo, nitwerathira maundu mega, nitwerathira maundu ma uhotani, nitwerathira maundu ati andu matuona uguo ni marionaga Ngai thiini witu. Thengio Mwathani ni maundu maria ureka, thengio Mwathani ni maria uthiete na mbere na gwika. Nitwokwambararia ritwa riaku rucini rwa umuthi, tukauga gutire Ngai ungi tawe, tukenyihia mbere yaku Ngai, tugagukaira na tukaririra ritwa riaku Ngai. Ritwa riri riri hinya, riri twitanaga maundu mothe makagira, riri tukayagira makombe mothe makahorera, riri tukayagira rucini rwa o rucini irathimo citu ikeruhio. Nitwambararia ritwa riaku, ritwa riaku riri hinya ritari riahoteka. Thiini wa Mwathani witu Jesu Kristo twahoera muthenya wa umuthi, twahoya kiambiriria kiega, twahoya gitagati kiega, ona kirikiro kiega thiini wa Mwathani witu. Na maya mothe marikia kuhinga, ithuĩ no tukuririkana kuga ni thengio, ithuĩ ni tukuririkana kuga ni thengio Mwathani. Kiheo kia muoyo, kiheo gia kuhota kuria na kunywa, kiheo gia kiu gia kuria Mwathani, tugacokia ngatho. Ona makinya maitu Mwathani, tuika wa guturorera makinya maitu, kuria guothe tuguthie, maundu maria mothe tugwika, aria othe tugucemania nao, reke ritwa riaku rirogocwo, reke ritwa riaku na hinya waku Ngai urotuika wa kuoneka hari andu gatagati-ini ka andu aria monete tuhorerete, aria monete tukirite, reke mamenye ni kuri Ngai matu-ini. Mutumia uyu shaite kwa ihinda Ngai, reke guthekererwo gukinya muthia. Mutumia uyu thekereirwo no nyururitwo kwa ihinda tahana ta Penina, ni Penina, reke Penina umuthi akirio, reke mitheko yake umuthi ikirio. Muthuri ucio thekereirwo no nyururitwo kwa ihinda Ngai, uragukaira kiroko kia umuthi, ena ruo ruingi ngoro-ini, muririkane thiini wa Mwathani witu Jesu Kristo. Thengio Ngai tondu ni ureka, thengio Ngai tondu ni wikite mibango yaku, niyo turehoka muthenya wa umuthi. Ritwa riaku nirio riratuhe hinya, ritwa riaku rigatuhe thayo Ngai. Kumenyana nawe Mwathani ni kirathimo, nitwacokia ngatho, twenyihia mbere yaku turita studio ya Inoro guku mucii wotu ginotana Ngai. Tiga niwe gukorwo wina ithui, rugendo rutingikinyete haha. Thengio Ngai ni undu wa kwaga gukaturikia Mwathani, thengio ni undu wa muthikiriria wothe ututhikagiriria kuma rucini nginya hwaini, thengio nginya ni muthikiriria winja wa bururi ututhikagiriria. Ngai uromuhitha, Ngai uromuhe thayo, Ngai uromugitira. Thengio muthikiriria witu nawe ni undu wa gututhikagiriria mahinda mari mothe. Ngai witu arogwika wega, na Ngai witu arokuririkana rucini mabataro maku, Ngai arocemania namo. Thiini wa Mwathani witu Jesu Kristo twenyerekia muthenya wa umuthi, twanengera Ngai muthenya wa umuthi thiini wa ritwa riake
tuge amina na amina na amina. Amen, amen and amen. Thank you. Nĩ gũtũhoithia na gũtũhoera wega rũcinĩ rũrũ rwega. Ati therũ hatarĩ nganja mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũĩ nĩ ũgũtinda wĩ mũthenya wa kĩrathimo, amu maũndũ maitũ mothe nĩ twakorwo tũkĩra Ngai, mabataro maitũ mothe nĩ twakorwo tũkĩmaneana kũrĩ Ngai, na twĩtĩkĩtie atĩ ti therũ Ngai nĩ akorwo agĩtũigua, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa we ũthiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra ũcihandĩte wega thaa 10:27. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa we ũrathiĩ na mbere na kuga mĩtambo-inĩ. Good morning Madam Wakarũra Wanyũtũ, Gĩthiria Wanjirũ wa Fausto na patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSUGW, Penuel Wainaina Karatina University, etagwo wa Kamano kuma kũrĩa mwena wa Kĩrere. Tito wa Cai wa Marigiti ũmũthĩ mwona kamweke mũtũthakĩra rwĩmbo ihoya rĩakwa by Bishop Ibrahim. Kĩtũrwandĩke haha nĩ tũgũkorwo tũkĩrũthaka rwĩmbo rwĩtagwo ihoya. Thank you muno makiria. Amen and amen. Nyina wa Wangeci nĩ mahoya mega muno me muoyo. Tagwo Mzee Mwangi Jogo tukiga amen. Geithia Dr. wa Kang'ara na Mzee Mwangi Jogo Mary ekora mwena wa Kirinyaga. Mary. Thank you so much Mary. SMS ito ikoragwo iri ya 22989 mugeni twena kakiro kia umuthi. Karibu sana karibu thini wa muciĩ wa Tugina Utana kuria twigaga Ngai mbere na kuria tumenyaga tutingithie rugendo tuturi oiki. Tukona wa Kamano onake no araingira muciĩ wa 22989 ni ukuingirite kuria mwena wa mitandao. Asante sana. Charles wa Gas wa Kigumo County ya Murang'a, Ngai akurathime onawe Ndirago Famko, uwe na siku njema. Yes, aciothe marĩkĩtie gũtwandĩkĩra tukuga asante sana. No tũgũthiĩ na mbere na kũrora ndũmĩrĩri cianyu, no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩcithoma, no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri kũndũ guothe o ũndũ mũno mũndũ gwĩtwo Lucy Watwa na Shosho Wendo wa Magana Tetwe Nyeri, well represented in this station. Tukiga asante sana. May the Lord bless you. Joy Janet, Ngai akũrathime nawe nĩ kwarahũka tene ciendete wega thaa 10:30. Ta ũramenyithio nĩ Inoro FM rũra mũkĩro memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ wa Tugina Utana.
Asante tiga wajokeire Ngai ingiheana gota karugano. Oh my goodness, rwimbo rwega muno makiria, rwimbo rwatukinyire wega ciendete wega thaa 10:34 gukwari kwa Inoro rucine tukithererũka. Tiga Ngai wokire uhoro witu ndiuga ungiheana gwatia, tiga Ngai wetekirire tuguka ukigocithia thiini wa miturire itu amo itu uguo korerwo niguo tungiheanagwo ta karugano, no we ni wokire ugicenjia, we ni wokire ugituhumbaria iri kuria tutari, we ni wokire ugituhe gwitikirika kuria twamenetwo, we ni wokire ugituhe kiu mundu atangieciragia no utuhe. Ithe no tugocira ritwa riaku na turiambararie muno makiria. Amen, amen, amen. Nima tiganiwe mwathani wokire. Na ugicenjia rugano no kiandika rugano rweru. Tiganiwe mwathani tugituraga tucambagio, tugitura tuthekagirirwo, tugituraga uria mucukani endaga, tondu mucukani endaga kwananga, kuhurunja na kuraga. No ithuĩ tondu nituhithĩtwo ni Ngai ndangĩtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Oh yes. Amina, amina. Kĩroko kĩa ũmũthĩ tarĩki 14. Mweri ni wakinya gatagati. No kinyete hau gatagati. Mweri uyu nurathonga muno anga. Mihuko ni ikoragwo ni turahirwo. Ni twarehirwo. Nona uguo ru ndigwe koragwo. Uguo ru ndigwe koragwo etari. Ni murata wako etagwo Munga kuma kuria mwana wa UK. Tika ni twakirehirwo Munga itu. Rĩu hau niho na umenye kihinda-inĩ ta kiu nirio andu a Ngai rimwe moragwo ni hinya. Na ciana umenye cirahinga mweri uyu cukuru. Na umenye cirahinga mieri 2 na yes. Tukuonora tukuona aciari. Imagine mahingite rĩu Novemba yothe na December yothe me muciĩ. Mieri 2 miega. Ngai witũ ni agũtũteithia na no aguka. Wega wa Ngai ni kumwitikia. Na reke ngure Wanjiru gutiri kindu kiru tutagwitikia Ngai. Ndibataraga kuona staircase yothe, bataraga kwambĩrĩria mbere na witikia Ngai kuu kũngĩ umutigire. Ucio tari wa tutiganiria ri ona riu ari hamwe na ithuĩ. Ona riu no aratwiciria meciria mega. Ona riu no agũtũrathima, ni agũtuhe, ni agũtukirĩrĩria. Na gutiri mwaka ukoretwo wi mũritũ ta mwaka uyu. Ndironire mwiri tungi uikaine we igweta agitariria uria matahitwo, uria maremirwo ni kuriha nyumba. Na ndũngĩimagine ati mundu ta ucio no akorwo akirimo ni kuriha nyumba nginya akehereria indo ciake. Imwe cia nyumba igatahwo, you know. No maundu macio no magikorete andu, na tikuga ati Ngai ni aguthuire. Tikuga ati riu we wi mumene muno makiria. Ni kuga ati uria koherethe muhunjia wari mugi augirete oru na ihinda riaguo. Ona no kuri ihinda ria kwaga, na no kuri ihinda ria kuingihia muno makiria. Ni kuri ihinda ria gukena, ni kuri ihinda ria kurira, ni kuri ihinda ria kuhanda, ni kuri ihinda ria kugetha. Maundu macio mothe meho kirikaniro-ini. Na koguo hindi rona maundu macio makikuhanekira ri uga riu no ihinda, kau no ga season na no gagucoka kehere. Amen, amen, amen. Nima na Ngai atwiraga niwe
Iran arario Ngai ona umuthi ona rucio na tene koguo tuthi na mbere na gukimwihoka na acio maragikaya kana we urakaya ni maundu ra magutindikite ni uria turauga economy ri ikaire Ngai ndatwaranaga na economy maruni mundu araikara igwa karigwo you know warora ati turagikiuga ni end month tini turakinuga andu makena ni end warora ukarigwo ici ciothe ndacigayania ona no gutigwo ndiratigwo na ki na mathire Ngai ni okaga niguo Ngai ni aceragira andu ake umuthi no ukorwo tari rucio wina kio na no kwihoka twihokaga Ngai ni tondu wa mwihoka ri maundu macio mangi mothe ukamutigira ucio tutwarite turehete guku guothe kuma January no kuri andu maonaga ta matangirikia mwaka uyu ni uria wambiririe wi muru na tarore mwaka ni guthira urathira Ngai ucio ukoretwo wi hamwe nawe no aguthi na mbere na ukore hamwe nawe Ngai ucio tumenyereire Ngai ucio tuheaga gia kure na gia kunyua ona kuri mundu tonaga gia kuri muthenya no matuku macio wonaga na ugathi na mbere na guikara tukera Ngai ni thengio we ni utuma Samaria kugia ngaragu na no maheaga gia kuria niguo nima nima na koguo Ngai ucio ari ogiteine na ari ona mubango mwega iguru ria muturire witu wagikorwo hari verse ijikagira hinya o rucini ndokira ni Jeremiah 29:11 aigaga ena meciria mega iguru ritu maundu macio mangi mothe ndikwenda kumenya ati umuthi no guthuke muno no alpha na omega ena meciria mega iguru ritu amen itoria kirigoco na riambarario muno makiria amen jedete wega 10:40 tobe twikirizo gicokereria no tuguthi na mbere kuigwa guthoma ndumuri cianyu orondo muna kuigwa kiugo kia muthenya wa umuthi ngoro yakwa miru ina Ngai wakwa munyobi ndukana ndige na ndukandekie ona ndo na thina ndukana rigandero ndukana reke munyobi nithinekanio iyo nilikuoya ndiende ukuthe njetekwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njetekwo niwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani nĩmakinya makwa harĩa othe mageraga nĩwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra ioya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo niwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani Itho ciakwa ciahingatĩra mwathi wa muoyo na Saitani areire ngacihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai ioya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ ũkũthĩ njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo niwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani njĩrĩrĩa rĩnotheri Ngai ĩrĩ harĩwe gũtirĩ ndume ngĩndumanĩra Mwathani tondũ we nĩwe ũkoragwo rĩ ũtheri wakwa kĩndongorie na ũtheri waku Ngai wakwa ioya
makini jetikwa niwe uturaga udeithagia mahoya makwa magukinyire mwathani. Ihoya riakwa Bishop Ibrahim Nakarago wa Muraya rwimbo twakorwo tugitio ni ati njitikwo niwe we wikaraga kuu iguru muno makiria. Ihoya riakwa ni ati we wiguaga mahoya makwa, we unjui ukamenya oro gwata marito makwa witikire gutuigua. Ngoro yakwa miruini na Ngai wakwa munyobi ndukana ndige na ndukandekie ona ndo na thina ndukana rigandevo ndukana reke munyobi nithinekanio iyo nilikuoya niende ukuthe njetikwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njetikwo niwe ũtũraga ũndeithagia mahoya makwa magukinyĩre mwathani. Nĩmakinya makwa harĩa othe mageraga niwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra. Asante sana rwimbo rwega rwatukinyire wega ciendete wega thaa 10 na dakika 45. Uramenyithio ni Inoro FM nginya kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM nikuo mucii wa mohoro mathuthuria wega mena uigiririki na makinyaniru. Inoro Asante sana, thank you so much. Rwatukinyire wega itikete dakika 15 tushie hade wega thaa 11 katha cia mwanya ni tondu wa we witikirite kunyitanira hamwe na ithui kiroko kia muthenya wa umuthi kuri mwena wa Facebook ni Inoro FM, kuri mwena wa YouTube ni tondu wa we uratwirorera imwe kwa imwe na Inoro FM, na ndukariganirwo ati kuri mwena wa TikTok na kuno tukoragwo ni undu wa tabarira ciothe waigira kuri mwena wa TikTok ona kuno ugutukora tugikena tugika maundu maria mangi mothe na koguo no wega utufuate nenda-ini ciothe cia ukinyaniria itekuriganirwo ni Instagram InoroFM_official. Thengi muno ni undu wa mwena ucio wa mtandao. SMS itu ni ya 22989, SMS ni 22989. Thengi muno ni ndumiriri nguhi uratutumira ya gutumenyithia ni warahukite wega na ni urahoera murata waku muthenya wa kirathimo, ni urahoera ona ithute guku studio muthenya mwega. Ngai witu akurathime na gwike wega, Ngai arotuika uteithio waku mahinda mothe. Kuria WhatsApp number makiria ni undu wa uria wi diaspora uria wija wa bururi ugitwandikira na beo ni 0722 200 720 0722 200 na rucio ni turakirire muthikiriria wa kuria gwetagwo flyover Jafini na engineer na kuria mawingu na miharati. Yes, ko ni mushi na wa Johi ko ni mushi o karao na Nyahururu ri Nyahi. Yes, tushemania ndio wajipange na vio sasa digiriganyo heka heidi Inoro yokete miharati tene muno nitumirire muno wikaire tukagenya ya nitumirire muno nikiru tagiriganyo ni ati muturi okete na jumper riu twathia tukiuga kumbe muturi akora mwiro uguo batwana I know meka mingi na ni ndamenya ona rita riri andu akure miharati andu akure muno wa Alkalao andu a Nyahururu andu acio othe no makaimira ni tondu wa wendo wao kuri Inoro FM na ngikoro kuri andu mendete Inoro ni andu a Nyandarua niguo aku ni twehotanire kuria Kirinyaga ya geci niguo nima uroci ni mwikire mukonde kai patron ya wako ya ndo gandu mirisi ya Kirinyaga mirimiri awamuna
Muito que atukete ri tutire social media ni. Mweko. Tu ground ni aciari. Ithu tu ground. Thank you so much. Na nditega kurenjega athikiriria itu guothe kuria maratuthikiriria kuria mwena wa Murang'a, Kiambu, Naikuru, Kirinyaga, Nyandarua, Laikipia, guothe kuna kweta na hota kugweta. Ngiwa mwera murathimaga na kamwikaga maundu ma magegania na mega ni ndu wa gutwenda na gutwicagurira. Yes, umuthiri onata uko tukirora maandiko o mothe in specifically ni ndiraigua okwira Ngai atuheaga speed tondu Ngai ni aheaga andu speed. Ni kuri na mundu ukoretwo wi hau agakorwo ati he kaundu ekaga na kaundu kau gakahana tagatarathi na ihenya ta uria we angienda. Nikwenda kuririkania ati ni kuri Ngai wa Elijah, Ngai uria uheaga mundu speed, Ngai uria uheaga mundu hinya, Ngai uria uheaga mundu uhoti wa kuhituka orogwata indo iria cioikaine cihenya muno makiria. Ngai angikuhe speed atumaga kiu wendaga gigukinyire na ihenya muno makiria. Athamaki wa mbere 18 verse 46 First Kings athamaki wa mbere tukinye hau na ihenya hari uka verse ndida gukorwo tugithoma 18 ni muhari-ini wake wa ndungata ino ya Ngai yetagwo Elijah. 46 ndungata ino ya Ngai yetagwo Elijah githi haria kirima-ini kiuragithia anabi othe a Baali. Maandiko moigaga ati na hindi iyo hinya wa Mwathani ugikorera Elijah nake akioha nguo ciake njohero agithie tengerete atongoretie Ahabu njira-ini iyo yothe o nginya Jezreel. Ritwa rithe witu rirogocwo eragio horo wigi uria Elijah atengerire agikiria nginyagia mbarathi iria ciari hau. Ningwiraga tu Ngai maundu-ini maitu tutengerio na ithui ni kuri maundu maitu monekanaga ta makwamire, ni kuri maundu maitu mathiaga kahora muno makiria. Ngai witu wina uhoti wa gutuoya ututengerie. Muigai aini akiuga ati wanjoire ukindengeria ukinjiga o haria kirathimo giakwa gikiri. Nawe Ngai witu we wonaga, nawe Ngai witu we wiguaga, nawe Ngai witu we ukoragwo wi hamwe na ithui. No tukwihokete oka ni uhoro wa gututengeria ati we no tuoye tutengerie, we no tutume tukirie hinya tukirie ihenya maundu maria monagwo ta ihenya. Rimu mirimu ni tengeraga muno makiri na gatukiria ihenya. Ngai witu no atuoye atutengerie past mirimu iyo. Ngai witu no atuoye atutengerie past mathina maria mothe tungikorwo tukigerera. Ni tondu ni Ngai mwega na gutira makania wi thutha makinya maigana, gutira makania we wonekana maitho ma mwiri watigirwo hau miaka igana, waikarire hau karia-ini miaka igana. Ngai witu no agutengerie ukorwo ati we ndurabatara gweterera muraika oke aujuge, ukorwo ati we urabatara kwirwo oya gibari giaku witware. Ngai ucio niwe tukwenda rucini rwa muthenya wa umuthi atengerie biashara citu cikinye haria anenda cikinye, atengerie maundu maitu atume makinye haria anenda makinye. Ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai muiguatha. Undu mwengenagia na kirikaniro ni ati gutiri situation, gutiri undu gutari thiini wa kirikaniro. We wenda gukinya haria urabatara gukinya no he mundu onaga akauga he ni ndatigirwo thutha kwa Ngai gutiri gutigwo thutha. Kwa Ngai umuthi no urigie na rucio korwo we ni uratongoria bata no kumwitikia tu. Ndahoera tu mundu wothe wirungurwa mugambo wakwa ati Ngai arakuhe speed ya maundu maria mothe ureka. Divine speed irotwika igai riaku thiini wa Kristo Jesu muthenya wa umuthi. Amen, amen, amen. Yes, na tugikirio hau tucokerie aria othe mathite na mbere na gutwandikira ngatho ni twi ati ikereka-ini ria keri no tugukorwo na mutungatiri witu ni twi no tugukorwo tukihunjirio Esther Karanja aranjira mitambo-ini sana. Mundu gwitwo Sarafina Kinyanjui ni ngatho muno makiria umuthi turahoya tu Ngai etikira tugututengeria tukinye haria anenda. Miga Steve thank you muno makiria ona uranjira ni warahukire. Irene Karifa thank you, God bless you. Nancy Ngai wa mwe gwike wega. Mundu gwitwo Samithua ni warahukire thank you muno dadi witu orodu muno. Mundu gwitwo Pastor Elijah kure mwena wa Texas tugakimuhoera hinya muno makirire ria tigitwo ni mutumia wake na kanitha wa Jamii Revival Church. Ngai witu aramwika maundu mamagikania na ni njui ati Ngai witu ni ohaga nguraro. Gutiri nguraro Ngai atangihota kuoha, koguo aromuha nguraro thiini wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen.
Thank you so much. Na nidirona murata guku gwa 22989 arauga tugeithike. Etagwo Reverend Chaplain John Jage wa Korea Faith Based Rehabilitation Center mwena wa Eldoret. Thegi muno muikari wa Eldoret guthii na mbere na gututhikiriria Ngai witu arokurathima na Eldoret tugitwa mukagira wega kugerera 107.0 FM. Asante. Etwageithio ni Rachel Jenga Korea mwena wa Iraq Baghdad. Tumesalimika. Aruga ena thayo no araruta wira. Nancy's onake eritho kimotho wa lefti ni arahukite. Esther Karaja wa gwa Cairo ni akugeithia muno makiria na muthikiriria. Ona Alice Shiwa ihenya su wa kuria akomu. Baba Njao wa Heho Shopping Center na Meredi Helen Ignatius. Tumukumia Yesu Kristo. Thegi muno Francis Gashira uwe na Tuesday ya baraka. Asiuthe matugeithia. Tukiga asante sana kiwa mwaro murathima kiwa mwaro mwika maundu magegania gutwenda gutushagura you know ndeto ti ya kawaida amenya ni kuingi wa gusagurwa muno eni kituge mundu agiyukira shagura kuingira TikTok kimothe lefti batire wira kimothe lefti geitheka muno makiria na jire mitabu-ini sana Dikishire ni giuhe andu gwitikirika na muno makiria kamahe mucamo kabaskare kauga ati inyu ni nyumucamo ati na kiki giga mucamo shube giga mucamo shube ni guteoteago ngai witu ni woheaga andu mucamo magetikirika niguo agore kindu kimwe mundu afati kwira ngai ndakanage ni gwitikirika Ejigite deke ithano tu ciende wega thaa 11 mundu gwitu Samir Rongo uthamaki wa Damathia Uthamaki wa Damathia uria weriro ni ugoka kionekine kia Johana kuna riu ni mukinyu githama-ini gia Patimo Johana nionirio wega ethiini wa roho akionio uria gukarigiriria erirwa ndikio cio tondu ni ugakinyanira ndarora na maithongo na undu ucio riu ni mukinyu indirowe kumwira inyue mwendete uhoro ria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio guthamaki uria mutungatagira kwihakuhita muromo-ini akiaimata wa manyu inyue njamba cia witikio muigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turume aguranirio namweo ni gathana thi menithia andu uhoro wama nikonia ngoro cia andu aingi nigetha ikane mwathani rutani muru andu mahoe mianano amwe mahoyage aria angi namwe mahoyage aria kuo mukaiguaga mohoro makuma kondo na kundu amwe makita Jesu namwe makita Ngai indirowe kumwira inyue mwendete uhoro ria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio guthamaki uria mutungatagira kwihakuhita muromo-ini akiaimata wa manyu inyue njamba cia witikio muigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turume aguranirio andu agima na ciana itio ithiri andu othe maneta maigananire mwana karuma muciari akaruma mwana kirumi giki ihure thi naguo muthiro boneke andu makoraganaga mundu na muru wa nyina muciari akoraga mwana akoraga muciari indirowe kumwira inyue mwendete uhoro ria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio guthamaki uria mutungatagira kwihakuhita muromo-ini akiaimata wa manyu
inyue jamba cia witekio muigwe imwe mbara-ine no taibu ciaria rithoga turume aguranirio meciria mao magathuka ona gukira manyamu ngoro ciao ni karura biũ na gukira nyongo ni makarega unduire ona marege ungai ukana ta Sodomu meya mamithemba yothe arume mahikia aria nao andu anjataguo amwe makome na nyamu na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaimata wa manyu inyue jamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no taibu ciaria rithoga tũrũme agũranĩrio matikera ndumerire makamenyoro amano matika uheana makaheana gohoro ria ndu makendaga kuigwa ekaro ikagarũrũka ihane nyumba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩ ũkũgũra na wenderio kĩrathimo ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaimata wa manyu inyue jamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no taibu ciaria rithoga tũrũme agũranĩrio ndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ akĩaimata. Asante sana togo Sami Irongo. Rĩbũrũ ũngĩthikĩrĩria wega rĩ no ugire we tondu maũndũ mothe marĩa maragwetwo thĩinĩ wa rwĩmbo rũu rĩ mekuo nĩ tũmonete na ngĩitũra gũtũteithia mũno makĩria nĩguo tũcagũrĩte kũnormalize maũndũ mamwe gũtua nĩ mahinda maũndũ mamwe ona rĩu tũtiraconoka tũingĩra kũrĩa mitandaoni tũkamaria wega mũno na njĩra mehia mahakirwo maguta mũno ahunjia rĩ ndikona nĩ wĩrĩga kũigua mũhunjia ũraiga mwĩrirei andũ makũra tigai waganu tigai ũtharia maũndũ maya matiretĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai ti mega atĩ nĩ kũrĩ nguo cia gũthi kanitha you know rĩu thikũ ici ni kuja ulivyo ate hujire makamenya ũhoro ũrĩa wa ma no matikawaria nĩguo Kristo arotũiguĩra tha nĩ thaa 11 tũbe tũruge ithaa nĩ tũgĩcoka tũgĩcokererie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩake no tũgũkorwo tũkĩoya thimũ cianyu itiganĩte na ũndũ ũmwe na kuga kiugo kĩa Ngai na koguo ndũgathiĩ kũraya 11 haya mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000 ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2 mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ
tariki 15 mugithi ukahoroca viaria flyover tuthie Jabini, Engineer, Mawingu, Miharati, Wanjohi turikiririe Ol Kalou. Naguo tariki 16 tukambiriria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjiku, Kanga, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Ol Moran, Rumuruti turikiririe Ol Jabet. Naguo tariki 17 tukambiriria Mairoinya, gwa Kungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka turikiririe Muiga. Tariki 18 tukambiriria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano turikiririe Nairobi. Ni ugacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ ni ugacemania na memereki Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimu Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Ni ukeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Kurehagira mohoro mathure wega matari na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo milioni 1. Tukaratahirira oroge toine kiamo ukanywa matari maroujugo. Tondu akiumira uguo makoragwo ngiraundi ona before andu aya ngimamenyete Inooro ni ikoragwo ritangathite to tutigagirira na wataukwo ndona tigona nganja. Ni muko na bahati ya advice. Tukuhungagira irwa guothe bururi-ini ona nja wa bururi. No nyende kwa proud reporters Inooro mena network njega muno. Tutigagirira wa mamukira me mahiu matanarara magagae. Muhea wa Maina, Fidelis Wanganga, Jeff Moga wa Waithera Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro FM guku ni muciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Niguo kwamũkĩra rwĩmbo wa Mona Mererwa Isaia Ndung'u na Samiro thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282#. Atũroraga magatũthia makarigwo tũkoimĩrĩra kũ. Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo ĩwona wa Mona Mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa ĩwa Mona Mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. Niguo kwamũkĩra rwĩmbo wa Mona Mererwa Isaia Ndung'u na Samiro thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282#. O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnji ta ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Unene wa rĩtwa rĩaku
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto.
kemiunaga ene wa heire kire gwitogoto ikaine ati nino ninokia oke kinya kore gwitogoto ikaine ati nino kinyeku weka mehaka ya gwito ene wa kiririe Jehova megiko ya gwito kayo kemiunaga. Asante sana matha wa mao mehaka ya gwitu ni waheire kiria gwitu gutangioekaine ni ngiageire we Ngai mehaka ya gwitu yothe mwathani ni wamikiririe kuria hihi andu itu mangiecirie ni kongukinya Ngai ugikirukia kungiona ni mwenyewe ndionaga ni ngakinya we Ngai niwe nguturira matha wa mao akihera mitambo-ini thaa 11 na ndagika 13. Amen, amen, amen. Nima ikerekaniria keri riri na yekaga maundu magegania mamwe tutingihota nginya gutariria na ikio twiragwo uria Ngai yekaga maundu no ria ithuĩ tungika maundu tiganu ni munene muno arimwe no urigwo niki ngugera maundu maya Ngai akureka mahanikire ni undu wake no gutiri undu uhanikaga muhuro wa riũa umakagia mwathani kana ugakorwo kimu surprise kana ukamuma thutha koguo twihoke Ngai twihokere Ngai muthenya wito tumwihokere mabataro maitu tumwihokere maundu maitu mothe ona mawira tukuroka to ni tukuroka mawira-ini ona thavari tuguthie to ni tuguthie mathavari matiganite twihokere Ngai wito ena kihonia kia maundu mothe Ngai wito niwe ugaga kiugo giake kia muthia thiini wa muturire wa mundu andu no makwire andu no mauge maundu maingi andu no maheane marivoti maingi muno no rivoti iria ya bata muno iria yumanite na kuri uria mubi wa thi na iguru. Thengi muno ni undu wa SMS yaku kuria kwa 22989. Yes, na nituko tukimurora daika itari nyingi ona twamba twamumenyithia mathaa tariu ni cihanda wega thaa 11 na daika 15 tucoke tuwe thimu ciaku mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Alright, na nituko tukiathi mushigano na shiru dakika-ini ino kuri mundu wothe gutuhuda kuria kwa 0722 07359899 Good morning. Wakarura. Uyu haha. Wasiro. Kwega rushini murata witu. Ni ndio na kauru ro bitagire ndi ya kandi basi fita jara patron muri wa kangara ari mwana wa kirinaga irago afa mkoja ba makutana na mwalimu jago nire agita wa mugai na gateri gake othe maikare hai nora ine muzi wo no tana. Asante, tunashukuru. Tugiathi mutaici uri ni tugiathi mucigana tugiathi mutwendi ndete gikoro njaga muna makiria. Good morning. Hello Akarta. Hello. Good morning. Wena ziro morira. Muno. Ocio ndeganya kuma iroti boroi. Jana utagire ne country park na idoga zero maho na je chapana na mano. Othe magie na muthenya mwega. Asante. Good morning Inoro. Okay. Tuthietie wega. Thimu ta icio cia na ihenya tukahe andu ingi kanya. Good morning Inoro. Kiro. Ni kwega muno wa Njohi. No wakira kunyita tonyele gaidia wakanga hauwe. Agithika muno mwana witu. Nani da kia gola mole park ni mole itwa kangale hara mwana wake nyaga. Niguo. Bona kweto hata nari haya mwana wa kututi. Na bodri wa generation park ari haya tuputa. Na maina wa magolo ari haya mwana wa muti. Na na pano na mudo weto desire manwa ari haya. Kai muri no waki ni torino ro kiru na wakarida. Asante. Na ni kwina andu mahuraga na WhatsApp a diaspora. Korea kwa 0722 rimwe thimu ite ya WhatsApp ri rimwe
Hajuru badire habi daga. Kore bena Gordon. Na beo ya 0722200720. Bas. Good morning. Onado miriri. Okay. Hello, Silo. Hi, Gedenya. Ni waka ya rikuta na bako na gohuwe. Ni modo ogweto Sirohau. Na Karura. No Karura na kana mono eto waka ya rikuma ramaga kina gofu. Oh, thank you muno ithe waka. Ego kuba ta ko weto pita githina na John Gedenya hai. Ainjara fa mugo wa bidani moto weta wa kamano. Mkuruma mogo na jeshi ya papa. Ona matisha hupita boine. Asante. Tigathayo. Asante. Muthenya wa kirathimo. Thank you. Turathi na bena kuya thimu tira ndaka igitaigire uguo tuko tukiya thimu ciaku rundu muna kurura kuria mwena wa Ethmeth. Murakora mukiuga ati rucini ruru rwega. SMS marauga atiriri matongoretio ni Kanyi Dansa twarahura Reverend David Mwangi na mundu gwitwo Patron Ndagitari muriithi wa Kang'ara. Murata wito wa kuma kuria mwena wa Kadara kwa Mashani etagwo Jiguna wa Recho, asante sana. Onawe Mwagida wa Masubukia MCM tarajiwa Mama Ken wa Varisho JM Menge kuria Mlima Totally wasalimie sana. Muriithisha maguka digital wake ya Mutuira Kirinya gaga ya kurathime. Onawe murata wito wa kuria na gofu wetagwo Kamauka Esther. Murata wetagwo Mugo wa Bidan mwena wa Gacharage ya Gishona ya Kinyona mitambo-ini na Alice maji mingi muthenya wa kirathimo. Thank you so much. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Tuwe amuthia fiu tuigwe. Good morning Inoro. Ni athie hold Chitogaba ukinye hau. Ndio to kotoke thakanya kange gako manegereria nigira twarie nao ni tuiguaga wega muno twarie na inyui. Nima. Na muri andu afata muno makiria. Asante sana. Back to back cia kulino muthenya wa umuthi ruru ni rwaheze ndungo. Mama
Makio ni wa kwenyihia heze dungu ruburu thaka muno makiria. Nina akorino tu ndugu. Mimi na wakorino tuko na ndugu. Karibari wa mbere. Karibari wa mbere. Ibaithire mwana kyo joki muthikiriria ri. Maundu mangi achambuaga guku ukariguka wale we. Ugitoku muiguthike ginya gichambua maundu mangi makirikaniro ri. Very deep. Utigo ukiuria. Nurutaga wega na mwana kyo cio makoragwo nake Njuguna. Yes. Ubarikiwe zaidi. Shetigerea dakika cigana? No ina dakika 26. Dakika 11 ina dakika 26. Ithaa riri turi ya keri. Basi tukwa tukintana na mutugatiri kaida gatari kuraya. Ni tuigwe uri iguru riraiga. Tutigiriganirwo ni ndumiri cia nyinyi ngire muthia na penda gutwandikira. Na twagicokire Ngai tungatho muno makiria. Rucini ruru rwega no turehoka ati Ngai no agwika maundu mangi mega na magegania. Niguo kuri mundu wothe wirungu rwa mugambo witu niguo uraigwa kinyete mwisho tiwe wa mbere kwigwa kinyete mwisho na tikuga tondu uraigwa kinyete mwisho ugo niguo kuri na mwihoko ona wathura gwitikia Ngai mwisho witu ni kiambiriria giake. In fact madiko maigaga ati ngoro yo yuritwo ni hinya ikoragwo ikuhiririe mwathani muno makiria. Koguo owe hindi uraigwo kinyete mwisho no nyende umenyete mwathani hakuhi nawe muno makiria na ndako yothe maundu maku no macenjie na koguo arahuka mwana witu cangarara menya ati rucio rwaku rwi moko-ini ma Ngai witu. Amen. Ona kiugo gitwiraga atiriri ati nituri amukagira kirikano ni gitwiraga ati ni urikena muthenya umwe ni urikara uguo ukene usmairo muthikiriria witu ukene ni undu woria Ngai akurathimite ati nake Ngai wakwa ni aritwikaga wa kumuhe kana ni ari kiragirira muno kumuhe kiria giothe mungikorwo mubataire. Yes. Kwa hinya wake yari kuheaga na kiria giothe we urabatara. Soon you are going to smile. Ya shamanitie na kiwe urabatara na uge mwathani gikiuhete ona ni makiria ya kiria direriragiria kana kiria dirahoyaga tondu we ega exceedingly aga kirukiriria view no wageithio no etagwo MC wa Muting'oe ege muno MC na mena mundu gwitwo wa Ngari wa Gicuru makure muno wa Baraniki Kikuyu salimike sana ndona mundu ugwitwo Patrick Makanike kure muno wa Nyahururu mugo wa Bidan gacirage ya Kinyona Jaba wa Makuteno Maino wa Maguru ekure mwena wa Mwiki Babanjao thegi muno makiria Charity Muthoni mundu gwitwo Kariuki Mushufi wa Gathambi mundu gwitwo Mzee Mongi Jogo mundu gwitwo Mukurino wa Bobo ekure mwena wa Kifathi Theruka Tunde tagwo Rachel Jega wa Agasheri wa Almagogo gitawa Tarbo. Good morning wakarura dirago wa fam ko thegi muno makiria Jeribe ba JB mundu gwitwo John Githenya kuma kure mwana wa Hilti na mundu ugwitwo Tito wa Shai Serafina Kenya juine ige muno makiria wa Joki wa Subukio na kigithikireo hau wa mundu gwitwo Kanyi the Dancer akigithikireo hau mundu gwitwo Michael Jagu wa Kivirigu asalimikie hapo mundu gwitwo Gitao wa Tarbo. Thank you so much na Diki na mama Ken ekore mwana wa Baricho Oderi salimike sana asanteni. Na Mugristi original wa Subukia ekore mwena wa county ya Nyeri mudogo ito Jathi makanika mwena wa Ruby's Flyover arauga Eva arahuke Evergreen Brothers asante sana na Jose Computers ona murata witu witagwo malimali wa Kikopi Korea Gilgil nitona ndumiriri njega ya murata witu agitugeithia etagwo oyo wa Korea mwena wa AIPCA Kiambu Diocese aratwira no arathi na mbere na gutungata na kuruta wira wa mwathani ucio ni Bishop Peterson Jega thegio muno muikari wa Kiambu onake akigeithike muiro wa miguru emwe ya Kiratina ni atugeithia ona KK wa Mathakwaini Korea Teto Nyeri Solomon Kimani wa nyina wa Addition ndugakiuge tutina kiona ndumiriri yaku ni utumite muno makiria goko gwa 22989 kumakora Kinagofu shiro wa makoyona edukigeithike na Kamuthu Banda Wigoru Teto. Asante mathaa ni thaa 11
ndagika 30. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. No tũgũkorwo tũkĩigua rwĩmbo rũu na njĩra ndaya mũno makĩria ikari rĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩamũkĩra mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũigua ũrĩa igũrũ rĩraiga. Thank you. Good morning mũtungatĩri. Karibu sana gũkũ kwa Inoro rũcinĩ. Thank you mũno. Geithie Wanjirũ, geithie mũthikĩrĩria, ũcoke ũtwĩre wĩtagwo atĩa, ũhunjagia kũ na kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie thĩinĩ waku ũmũthĩ. Thank you mũno, nĩ ndakena rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wanjirũ mwathani Ngai twaroheo goci. Ameni, ameni mwathani akumio. Arokumio na mũrũ wa Ngai. Warahũka wega ũmũthĩ? Nĩ ndarahũka na thayũ. Karibu sana. Thank you mũno, nĩ ndakena. Thank you, nĩ ndakũiga mũno mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Ngai twaro kũrathima na Ngai twaro kwenda na Ngai twaro gũtũria gwake. Nĩ njũĩ kwĩna gĩtũmi gitũ niĩ nawe gũcemania rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Reverend Monica Thiani, hunjagia Dagoretti Center na kanitha wa Revelation Power Ministry, we are opposite mũkawa wa Clinton Hotel. No Ngai witũ nĩ atuonaga kanya gũkia Ngai thĩinĩ wa session ĩno tuone Ngai witũ arorathima session ĩno. Ndoka gũkwĩra Ngai witũ nĩ akũririkanĩte kĩrĩa gĩtũ njigua rĩa hothe ũthi ũkorwo ũtarĩ toro ũtarĩ ndũ-inĩ mangĩ Ngai witũ akũigĩte gwa gĩkĩ nĩ tondũ nĩ akũririkanĩte na akũririkanĩte agwĩkĩra ũndũ ũngĩ mwerũ. Mũtungatĩri rĩrĩa na wĩigue mũtungatĩri yo nĩ ũrarengeka hanini ndiũkana nĩ ka network ndĩraiguĩkana rĩu thaa ici wĩ sawa, ikara o hau. Nĩ athiĩ tugerie rĩngĩ mũtungatĩri. Reke tugerie ĩyo rĩngĩ nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Joyo no mode shenyo yagi
Nitha Mugikuyu back to back. Tenekana tukunyitia mutugateri riu ndagikeno. Mutugateri mwathani agocwo. Arogocwo muno muru wa Ngai. Ni twikare hau riu. Hello. Hello. Karibu sana. Riu ni turakwamukira wega ta wega. Thank you muno. Riu tuhunjiri. Ndaiga ndirenda kwariria muthike wa Inoro FM ndimwire Ngai witũ ni amuririkanite na nikio gitumite akorwo atakomete na nigetha aigue kiugo kiria tukwaria rucini rwa muthenya wa muthi na kiugo iki nikuma Ngai witũ ni akuririkanite o pare-ini ciothe iria urito-ini wothe uria uri Ngai witũ ni akuririkanite. Hindi iria Musa aithĩtwo nĩ mamu wao wega wa Ngai no wamwethaga. Hindi iria Musa arĩ maaĩ-inĩ wega wa Ngai no wamwethaga. Firaũ ndangĩhotire kũraga Musa kana kũmũnina nĩ tondũ wega wa Ngai warĩ igũrũ rĩa Musa. Onawe Ngai witũ ndekũreka ũthire nĩ maũndũ marĩa mothe ũragerera nĩ tondũ wega wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, ũhotani wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. No wone biacara kerorete kũgwa no wega wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai witũ nĩ akũririkanĩire biacara-inĩ ĩyo na Ngai witũ nĩ egũkũrathimĩra biacara-inĩ ĩno, nĩ ekwĩra na igũrũ hau maithori mau ũraire ũkĩrĩra Musako hiyo rasaya ni tondu wa family yaku ciana ciaku ni ikugiteira hinya muthuru waku kana mutumia waku ni akugiteira hinya ona kana biacara yaku igakugitira hinya muno makiria ni njue na kwena andu matarihite rent maraiwa de muico agent ya nigetha hinge nyumba gutire no ndungi to ni kwena kirikanio kira twarikane na mwene nyumba eno ndiriri aga mweri cigana ona na riu ndwotete gwika undu ucio ukaigwa kawe muico muno Ngai andumite ngwire ni akuririkanite maithori-ini maku ni akuririkanite ruo-ini na thina-ini waku gutiganiria ndegũgũtirika nĩ tondũ guoko gwake nĩ kũrĩ igũrũ rĩaku nigetha akũmenyerere. Ibuku rĩrĩa Samueli wa mbere 16 Samueli ga gatatũ tũkaiga atĩrĩrĩ na gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ makinya ho akĩvara Eliabu akĩĩra atĩrĩrĩ ti-itherũ mũndũ ũrĩa Jehova ũrĩa egũitĩrĩria maguta ekũrũgama mbere yake. No Jehova akĩra Samueli atĩrĩrĩ atiga kũvara gĩthithi kana kĩũga kĩa ũrĩa araihĩte nĩ ũndũ nĩ ndĩmũregete nĩ gũkorwo Jehova ndaroraga ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ onaga. Mũndũ wa gũkũ thĩ avaraga one ũrĩa mũndũ atariĩ akĩonwo nĩ maitho no rĩrĩ Jehova avaraga ngoro thĩinĩ. Ningĩ Jesii akĩra Abinadabu akĩmũhĩtũkĩria harĩ Samueli nake akiuga atĩrĩrĩ onake ũyũ tiwe ũthurĩtwo nĩ Jehova. Thutha wa ũguo Jesii akĩhĩtũkithĩria Sama nake akiuga atĩrĩrĩ ona ũyũ tiwe ũthurĩtwo nĩ Jehova. Jesii agĩkĩhĩtũkĩria ariũ ake mũgwanja harĩ Samueli nake Samueli akĩra Jesii atĩrĩrĩ Jehova ndathurĩte aya. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩũria Jesii atĩrĩrĩ ciana ciaku ciothe irĩ haha? Nake agĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ atigarĩte ũrĩa wa kĩhinganda na atĩrĩrĩ erũru. Samueli agĩkĩra Jesii atĩrĩrĩ rekania agĩrwo nĩ ũndũ tũtikara thĩ o nginya ambe oke. Rĩtwa rĩa Ngai twĩrohe ũgoci mũno makĩria. Ciugo ici nĩcio ndĩrenda kwaria na nĩ ciugo cia mũndũ etagwo Samueli watũmirwo thĩinĩ wa nyũmba ya Jesii nĩ tondũ Ngai witũ nĩeyoneire mũthamaki thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo. Na mũthamaki ũrĩa wonetwo mũthamaki ũyũ arĩ rũru-inĩ ndarĩ hamwe na ciana iria ingĩ ndarĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba wao arĩ rũru-inĩ akĩrĩithia tũgondu twa baba. Samueli atũmwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo maandĩko maiga Ngai amwĩra nĩoneire mũthamaki rĩrĩa akinyire kuo ciana iria ciarĩ nene ciarĩ nũngarũ na ciarĩ thaka mũno ikĩamba ikĩhĩtũkithĩrĩrio harĩa Samueli arĩ. No mwana wothe wahĩtũkagĩrwo Samueli nĩaigaga ũũ tiwe Jehova Ngai athurĩte. Ningĩ no kuoneka nĩ mũndũ mũthomu mũno na hihi we ndũrĩ mũthomu na kanya karĩa kangĩoneka kambe gatwarwo mũndũ ũcio mũthomu mũno. Hihi we ũriganĩre na wonoka ũtarĩ na ũndũ ũngĩka no ndoka gũkwĩra kwĩna ũndũ Ngai arenda gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kwĩna promotion Ngai arenda gũkũnengera rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthĩ. Ciana ciaku no cionoka itegũthoma tondũ hihi ndũrĩ na mbia no mathomithagia macukuru ona ciana hihi itahĩtũkaga. No wona nĩ tondũ wa ũcio waku Ngai nĩekũreka cukuru ĩhotane. Nĩ tondũ wa ũcio waku we wagĩirwo kĩrĩgĩrĩro we wagĩirwo mwĩhoko we wonirwo ndũrĩ na ũndũ ũngĩka. Nĩ tondũ ndũrĩ na ũndũ ũngĩka Ngai nĩegwĩka ithenya rĩaku. Ngai nĩegũkuoya Ngai nĩegũkwambararia
Ngai nĩ agũgũteithia. Ciana ciothe cia Jesse ikigererio maguta-inĩ marĩa marĩ na Samueli, no Ngai witũ nĩ eraga Samueli, aya niĩ ndithurĩte. Na gĩgũkinya handũ Samueli akĩũria Jesse, nĩ kũrĩ mwana ũngĩ waku ũtarĩ haha? Tondũ arĩa othe marĩ mũciĩ nĩ mokĩte harĩ Samueli na Ngai witũ akamarega. Onake Jesse ndaririkanaga nĩ harĩ na ũmwe wake ũtarĩ haha, tondũ korwo nĩ aririkanaga rĩrĩa ciana ici cietirio, onake nĩ angĩetĩte ũrĩa warĩ rũũru nĩgetha oke ahĩtũkithĩrio mbere ya Samueli ta ciana iria ingĩ. No maũndũ mau mothe matigana gwĩkĩka nĩ tondũ wega wa Ngai warĩ na Daudi kũrĩa gĩthaka-inĩ, na no nginya andũ aya angĩ othe mangĩũkire mambe mahĩtũke mbere ya Daudi nĩgetha Daudi akĩgĩrithio rũũru. Andũ aya matikaheo rũgano atĩ nĩ kũrĩ na mũnabii ũgũkĩte, nĩ kũrĩ na mũnabii ũgũitanagĩrĩria maguta na itĩrĩirie firstborn kana secondborn. No nginya aya othe mangĩũkire nginya lastborn akinyĩrĩrwo nĩgetha matuĩke aira atĩ nĩ kũrĩ na mũnabii ũkire gũkũ na amũrire Daudi, ithuothe tũrĩ aira. Andũ arĩa othe mahĩtũkagĩrĩrio ba Samueli arĩ othe mahĩtũkagĩrĩrio na maga gũitĩrĩrio maguta makarũgama oro hau. Kĩrĩa gĩtũmaga marũgame o hau nĩgetha gũteithio kwa Daudi gũtigatuĩke kĩriga maitho-inĩ kana matũ mao. Ndĩrenda gũkwĩra ũyũ mũthikĩria wa Inooro FM atĩ kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai areke ũikare gĩthaka-inĩ kĩu ũrĩ, ruo-inĩ rũu ũrĩ, mĩnyamarĩko-inĩ na mĩtangĩko-inĩ ĩyo ũrĩ, nĩgetha rĩrĩa Ngai egũkũruta kũu maithori-inĩ mau rĩ, andũ othe matuĩke aira. Nĩ kũrĩ na ng'ania ũrarĩ mũrwaru mũrimũ ũtararĩ wa kũhonwo, no rĩu nĩ arĩkĩtie kũhonio, rĩu nĩ arĩkĩtie gũtwaranio nĩ Jehova Ngai. Nĩ kũrĩ na ng'ania ũrakinyĩtie mĩaka 42 na 48 atarĩ na mwana, no rĩu Ngai nĩ arĩkĩtie kũmũhe mwana, ithuothe tũgatuĩka aira o ũrĩa Jehova Ngai arĩkĩtie gũgwĩkĩra. Kĩrĩa gĩtũmĩte thũ ciaku igũkĩrĩre na Ngai ndangĩreka ikue, igũikara hau igĩkwaragĩrĩra nĩgetha rĩrĩa ũgũka kũrathimwo na gũtĩithio rĩ, magatuĩka aira atĩ nĩ Jehova Ngai ũgwĩkĩte ũũ. Rĩrĩa andũ marona biacara yaku ĩkĩgwa, tiga kuona gũtiganio na gũtirikwo nĩ Ngai, tiga gũtinda ũkĩmwĩra atĩ Ngai ndonaga ndĩrutanagĩria ũrĩa ndutaga magongona na gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩonaga, ona tiwe ũramũririkania, nĩ atĩ nĩonaga, na nĩ tondũ nĩonaga amaigĩte hau nĩgetha rĩrĩa gũgũteithia matikanoria wĩitĩrĩirio maguta meko, wĩitĩrĩirio maguta matarĩ honeke, andũ othe mone ũgĩitĩrĩrio maguta, andũ othe mone ũgĩteithio, andũ othe mone ũkĩambarario, andũ othe mone ũkĩrathimwo. Jesse akiuga kwĩna mwanake ũmwe wakwa na erũru ndarĩ haha, nake Samueli akĩmwĩra wega, ũcio mũgĩrithie na ihenya mũno, nĩ tondũ ithuĩ na tũtigũikara thĩ o nginya ambe oke. Rĩtwa rĩa Ngai twĩrohe ũgoci mũno makĩria. Nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka, ũndũ ũtarĩ wa kawaida, kwĩ andũ mategũikara thĩ o nginya rĩrĩa we ũrĩteithio. Ndũka gũkwĩra o mũthika wa Inooro FM atĩ rĩtwa rĩaku no rĩkagwetwo gatagatĩ-inĩ ka andũ ngiri nyingĩ, rĩtwa rĩaku no rĩkagwetwo gatagatĩ-inĩ ka andũ ngiri nyingĩ, no ũgateithio ona wona kaĩ wanageria ũkaremwo. Kĩrĩa gĩtũmaga ũremwo nĩ tondũ ithe rĩa Jehova Ngai rĩtirarĩ rĩkinyu. Atũme wage toro rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũthikĩrĩrie ciugo ici atĩ Ngai witũ nĩ akũririkanĩte, wega wake no ũragwetha, wega wa Ngai no ũragũcaria, na nĩ hinda gũteithia na kwambararie biacara iria ciothe wanageria kũiga ikĩremaga. Ndoka gũkũra rĩrĩ nĩ hinda ũcige, na ũgũciga rĩu andũ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, rĩu kwĩna maũgwati maingĩ mũno ma kwaga mbia. Rĩrĩ nĩrĩo Jehova Ngai arenda gũkwambararĩria, rĩrĩ nĩrĩo Jehova Ngai arenda gũgũteithĩria. Rĩrĩa Daudi anengerwo ũthamaki ũrĩa anengerirwo, ahũrire andũ aingĩ mũno, angĩ akĩmatua ngombo ciake na angĩ akĩmoragithia, nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie kũnengerwo hinya nĩ Jehova Ngai. Kĩrĩa gĩratũmĩte Ngai akũige ũguo, tondũ we nĩwe ũkarũĩrĩra bamĩrĩ yaku, we nĩwe ũkarũĩrĩra bamĩrĩ yanyu, we nĩwe ũkarũĩrĩra itũũra rĩanyu. Daudi arũĩrĩire Isiraeli rĩothe akĩmahotanĩra, ona rĩrĩa kwagĩa na mbara, rĩrĩa andũ ciarahũka nĩgetha irũe na Isiraeli, Daudi nĩ arũgamaga na akamatoranĩria. Ngai witũ akũigĩte hau nĩgetha ũtoranĩrie rũrĩrĩ rwanyu, nĩgetha ũtoranĩrie andũ anyu, matikae gũkahobanĩrio nĩ ũru. Kĩrĩa kĩratũmĩte agũtware gĩthaka nĩgetha ũgĩe na hinya wa kũrũa mbara, nĩgetha ũhote kũhotana mbara. Kĩrĩa kĩratũmĩte agũtware kũu kwĩna mĩrũthi na kwĩna ndumba, nĩgetha rĩrĩa ũgũka ũkore Goliathũ ndũgatinda ũgĩthĩnĩka kũrũa na Goliathũ, nĩ tondũ hinya Ngai witũ nĩ arĩkĩtie gũkũnengereria. Kĩrĩa kĩratũmĩte kũgeria maithori-inĩ mau, ona ũkĩhoyaga
ono kehigaga ono gikaga maundu maria mothe urekaga o witikitie Ngai witu ni agioka ti ati Ngai witu ni anyihanyiheirwo no eguka gumwikira uguo iroto iria ciothe anareka urote gutiri ona kimwe atekuhingia mwaka uyu utathirite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo haria nakuonia agigutwara gutire undu ona umwe ukuingisa Jehova Ngai no agagutwara ni tondu Ngai witu ni muhokeku mundu wathe no anyamarikaga mundu wathe no uragwo ni hinya no Jehova Ngai ndoragwo ni hinya ni ukaga akahingia na agakinyaniria irikaniro ciake ciothe ndirende kwariria mundu wina ciana irathoma no rarigo riu kurikia cukuru cieke atia kana igathie ku kwina undu Jehova Ngai arenda gugwikira kwina kwambarario Jehova Ngai arenda gukwambararia no na situation nini no uri no raigwa wewe mwiso uregwa turi no nduki ha ni hono ni uregwa tumaniro rete gukugia mbere ha ni Jehova Ngai arenda gukira muturire-ini waku weru-ini waku ni Jehova Ngai arenda gugukirira na Samuel araiga ati ni ndigwikara thi nginya hindi iria mundu ra wiroru arigirwo nginya hindi iria mundu ra wiroru arirehwo na mundu ucio wiroru ni tondu niwe maithori maku no megukinya mwiso ruo rwaku no rugukinya mwiso metanga maku no megukinya mwiso wanona kari andu acio ngi mangiheo promotion ni tondu ni mekite maundu maria we utekite no nwe wega wa Ngai ni uragucaria na wega wa Ngai niguo gutuma ugie na promotion niguo gutuma Ngai witu agwikira maundu manene na wega wa Ngai nduroraga miaka nduroraga mieri nduroraga ciumia wega wa Ngai wikaga maundu manene wega wa Ngai uhingura mirango wega wa Ngai uhinguraga ihingo wega wa Ngai ugukuhingurira ihingo hindu moyo ati miekeria ni nginyetie ni ndingigia mwana toka gukwira no kugia mahatha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo andu matari na mwihoko ati no gwikike uguo nigo gwikika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ti tondu wa meira maku kana meciria maku na andu othe magatuika aira ati Ngai witu ni agwikire uguo ni tondu kwina kundu Ngai witu akurutite na kuna kundu Ngai witu aragutwara wega wa Ngai wi iguru riaku gutire mundu ungikurigiriria gutire mundu ungiuga gutigwikika ona aria nyina na Daudi Maria thaka na menariri na mena hinya matiarigiriirie Daudi gukinyaniririo kiria Ngai witu endaga kumukinyaniria ario aithe na Yusufu ona Maria thaka na mari ega muno matiarigiriirie Yusufu agatua muthamaki gutire mundu kurigiriria kiria Ngai witu arenda we utuike gutire mundu agikomati kurigiriirie gukorwo maithori-ini mauri gukorwo mathire-ini mau uri gukorwo ndwari-ini yo uri gutire mundu ukurigiriria uria Jehova Ngai arenda gugutua acio monete utari wira bati akuhe wira matikurigiriria Jehova Ngai akuhe kambuni matikurigiriria Jehova Ngai akuhe kiria eririirie gukuhe ni tondu Ngai witu ni muhokeku acia ngiani othe no mage kuhika no Ngai tu ni akureka we wiki amen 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 and amen thank you muno mutungatiri Thank you muno. Ciugo thaka ciugo njega cia gutumiriria rucini ruru rwega. Niguo. Mundu ngenda gukuona, mundu ngenda gukwariria. Namba yakwa ya thimu kuri ungienda kunjariria ni 0725 161319 0725 161319 ani ndenda gwitanira wa karura githomo ndina kio kinene muno Sunday area igi mweri 26 Sunday area igi kuma thenyanya na ni hada bureti Donyo State hau no ndina githomo kinene muno makiria kiria tugakorwo na Martin wa Janet na so job twina kigoco kinene muno kuko mundu watha ugwiriria kuma ndabureti Donyo wa ithaka gikuyu Karen ndi munyitete ogeni muno ndikai mugoka nigetha tugoce Ngai witu na tumwambararie. Thank you so much. Asante Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Asante sana. Thank you so much. Mutugeteri Monica Athiani. Tukiuma nake. Mathaa maituri. Mahana tamara-ini kirira uguo. Tondu no ndagika mugwanja tu nigetha cihande wega thinacara cia rucini. Nĩũrakĩmenya thinacara nĩ gũgĩthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ tukĩmenya ũrĩa gwakĩrara ũrĩa kũraire. Ni mundu gwitwo Muhia. Wa Maina anafanya kazi nzuri team Mohoros. Yes. Yatha nake Jeff agikarire hau ikarire. Nyondo wa kuhagaria. Nyokafi is in the house. Jeff ni autwira. All right. Good. Aria the method kiri. Hudani. Uria roho rajira ri. Sidani. Hata Novemba ikifika utadhani kama niko
Itwedu atiriri tukauga tene ni njugite tondu he mundu uraukire kuga kuramba kurarema ona nieri matiraugite hau mbere ni njugite matuko maria thirikari ugite mundu akahurukana kambuni ri ona ni uwi no nginya kamaruthia wira tondu ithirona no gugitwara riri mukwandiki hathara ni unaona riu ona bado he matuko magaikio mwaka ukite imagine ati nduzite wira nginya he matuko tuga carry forward niko waguthirutha ni uhoro wa ma iwe ukorwo na carry forward days yes dina matuko turatora next year that is so true okay I'm yet to see November ni mnyani yake atwaka no akorwo na thiku ciraruga January turarie nake wega ikira microphone turarie nake wega riu ndacokire kuona ni arathie ningi ni uru ndio tuna road show na niwe twihokete tuna road show ya 28 days ati mutigatangike ngoro mwihokei Jehova riu ri ini ni next month irakiambia rucio ino twambiriria kaya wakarwe ndajira November ni arathie riu ri November katire ndugitare kuma mutheri mweri cigana muthi ni irambia rucio 15 16 17 18 niguo so 4 days minus 28 ciatigara thiku cigana 24 ndugitare thiku 24 gathira ri iginya end of November riu ndionire ndandikirwo ati wakarua ni arathie ndi hari gwo na ntwara tugite na akatukuya nuthu nuona ndacoka November ndacoka nani ri ndina matuku mayago extra TV ni ona riu no nginya balance maundu macio riu maundu ma TV riu munene no nginya ukorora maundu ta macio na nona ningi wanjiru ndiu ni atera njira guku maundu macio mukarora Dithemba tutithiaga rutha by the way nona Dithemba mutigathi rutha koguo ni ngaruta Dithemba na ndutire andu angi bado atire ngoria ni wendete wira i muno tiwe ni wakarua ni wendete wira i okay maundu macio mandikitwo kambuni-ini ino mundu ehurukage ego kwadia kora mundu athia ambataga ugathie kuria ona nie aruni mwaka uyu ndoria waroyo ona mwaka uyu ma Jeff ndahota na kuhurukira ugu ngaidagitikira Jeff Jeff ndakiko nginya nandu agitora out bye bye god bless you ngai agikenda cema ni muthenya wa rucio haha igiithu the twetereire Jeff yes ati when wetereire ko ujeterera ko riu wagitutigari ona thiku igiriri tugatukanirwo bana reke ngwire wira nduthiraga mundu niwe uthiraga riu murute wira wakarura wenda wendete naiguo arauga hasa we nuona ni matuko we ndukugio guo we ndonekana we ndukugio guo onekana ta urawenda no ndugukiurio ni no mawatho na mitaratara kambuni igahuruke gahuruka thiku cia kuona ni thiru ciothe kuringana na ndiraroraga ri ndirakwira ndira turakari forward next year atiri kindu nduri kindu ngikorwo ti inyu mwina hari andu eri guku njui mendete guthie rutha wa mbere etagwo QT Korea Radio Citizen QT ginya ukoraga ginya ni athire thiku itari ciake ni thia ciakwa tu ucio ungi etagwo Wakarura Nyutu ciakwa tu ethina cera cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa Maina tuingira thiini wa tabarira ya kuhagaria ukiri mwega ngehoka ni warara wega umuthi ni tariki 14 mweri wa 10 menyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite Inoro FM na itahiriro ria umenyo na ugi Inoro ceceni hakuhi nawe Inoro, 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 Inoro,
Roshine. Roshine rwega ithainĩ rĩrĩ tũraingĩra rĩa thinacara nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Atongoria a kĩndini nĩ mahinyĩrĩirie ateti kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe mwerekera-inĩ wa ithurano iria irarĩirio mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2027. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa Angirikani Diocese ya Nyahururu nĩwe Samson Gachathi akĩũria mũingĩ ndũgetĩkĩre kũmenithanio na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Gachathi aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa kũnyitanĩra na atongoria angĩ honge ngũrani harĩ gũtheria taũni ya Karaũ kũrĩa mwena wa Nyandarua na ningĩ kũhanda mĩtĩ thukuru-inĩ wa ACK Primary kũu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. O rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, mũthikabu Samson Gachathi orĩtie atongoria kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe wa mũingĩ wa bũrũri. No tũngĩhoya nĩ mahinda ma gũkiranĩrĩra, mahinda ma kwendana, mahinda ma gũcokanĩrĩra, ona mahinda ma kwaranĩria, ti mahinda ma kurumana, ti mahinda ma kũmenana, ona mahinda ma gũthũrana, especially gũkũ gwitũ Nyandarua. Gachathi arĩtie o rĩrĩ aranyitanĩire na atongoria hamwe na honge citiganĩte gũtheria taũni ya Olkalau hamwe na kũhanda mĩtĩ thukuru-inĩ wa ACK Primary. Nĩtũkũhoya atongoria itũ maiguane makĩria tũkĩrora harĩa tũrorete kwa university ĩrĩa twĩna bata nayo mũno thĩinĩ wa Nyandarua County. Nĩtũkũhoya mũno atongoria itũ, members of parliament o hamwe na county government itũ na governor witũ maikare thĩ maranĩrie, tondũ Kenya mena bata mũno university ĩyo na nĩ ũru mũno tũngĩkinya handũ atĩ no twage university ĩyo nĩ tondũ wa ngucanio cia gĩsiasa. Tũkoretwo twĩna ũritũ mũno mũnene mũno wa gũthambia gĩko, tũtuoyaga tũgĩkĩraga ngari igũrũ, no hĩndĩ ĩyo yekĩragwo matangi ngari ĩgoka ĩkoya ĩgatwara kũrĩa tũtwaraga kũrĩa dump site. Government na kanisa inafaa kufanya kazi pamoja. Kahinda-inĩ o kau kanitha nĩ ũthingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũmenyerera mĩtitũ hamwe na marĩa matũrigicĩirie itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ihumo cia maĩ. Takataka tũtige gũciteanga kũndũ guothe, reke tũgaikagia takataka icio harĩa hagĩrĩire gũikio na nĩgetha nayo ngari ya kaunti ĩgoka ĩkĩrogota takataka icio cigatwarwo harĩa ciagĩrĩire nĩgetha tũtige kũihũria gĩko kũndũ guothe. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Aikaria gĩcigo kĩa Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi nĩ magunĩkĩte na mathomo megiĩ watho na ũrĩa mangĩkinyĩra ihoto ciao. Nĩ mĩhang'o ĩtabarĩirwo nĩ ikundi cia mawakiri kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Gando, makiuga kwaga ũmenyo nĩ gũcũngĩrĩire Akenya aingĩ gũkorwo magĩthutũkanio harĩ ũheani wa mawĩra. Ona waikaria mwena ũcio marendekithia thirikari ĩrũmĩrĩre watho ĩkĩgwatĩra mĩgũnda ya andũ kĩũmbe. Mwandĩki Twainaina wa Kamũkwa nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Aikari a matũra matiganĩte Dagoretti ya mũhuro mekinyĩtie gũthomithio ciĩgiĩ watho na ihoto ciao, aingĩ ao magĩtarĩria ũrĩa mananyamario arĩ hamwe na kũimwo mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ kana rĩrĩa moete maroni. Kwa majina naitwa Mercy Achieng' Otieno. Kuna wakati unaenda kuuliza kazi, unasikia hata kuna kazi mtaani ama kuna kazi nyingine imetokelezea mahali. Ukifika kwanza wanaona jina, unaitwa nani? Kama mimi ni Mjaluo, ushaandika jina hapo, unaambiwa wewe enda, utarudi siku fulani. The following day ukirudi unaambiwa tena ka another month. Ukirudi unapata wenzako wameenda, wewe umenini. So niliona changamoto na si mara ya kwanza, si mara ya pili. Maybe mtu alona anakuja anakutishia, anakupeleka kwa chief, sasa wewe pia unakuwa muoga. Wakiri Stephen Bogwa akiaria mĩcemanio-inĩ ĩyo na ĩrĩa ĩrarĩ na itanya rĩa gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ watho, augĩte gũtirĩ Mũkenya wagĩrĩirwo gũthutũkanio rĩrĩa aretha wĩra. Hena kĩhoto kĩao kĩmwe kĩra affect mũno harĩa ũraga equal job opportunity. Mũndũ athiĩ ku apply wĩra akĩrwo we ti wa community ĩno kana we ndumĩte, we waragia mũgambo ũyũ, we waragia lugha ĩno, so ũgakora ndũraheo kanya ga kũruta wĩra, especially mawĩra maya ma thirikari me gũkũ matũra-inĩ. So nĩ wega tongorĩtwo even our leaders wherever they are mamenye atĩ gũkorwo mũndũ agĩthiĩ akidiscriminate mũndũ kana kuma mũndũ chance ya kũruta wĩra ũcio nĩ gũthiĩ mũgarũ na gatiba, tondũ nĩ kĩhoto kĩa Mũkenya o ũguo ararĩha igoti ena an equal chance akorwo mawĩra ma thirikari makaheo priority. Na kuona matũra ma Dagoretti nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ngucanio cia mĩgũnda gatagatĩ-inĩ ga thirikari na mũingĩ, thirikari nĩ yũrĩtio kũhũthĩra makinya marĩa magĩrĩire rĩrĩa arenda kwĩgwatĩra mĩgũnda ya andũ kĩũmbe nĩgetha kwehereria mũingĩ mĩtangĩko. Thirikari kona power ya gwĩka compulsory acquisition, atĩ ona mũgũnda wĩ waku wĩ freehold ona wĩ kũrĩa ũrĩ no yoke ĩkũhe proposal nĩ ĩkũwoya no bata nĩ ĩkũrĩhe. Rĩu koguo I think makayo manene kũmenya atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrabanga kũrĩha Akenya na nĩ ĩrabata kũrĩha aikari itũ. Ũndũ wa kerĩ, itũra rĩrĩ ritũ nĩ Nairobi na itũra rĩ city-inĩ, koguo mĩgũnda gũkũ fall under the policy directive ya gwĩka conversion
action twike lease igituika thirikari ni rawenda no mwaka efuate the proper channels ya wika compensation o toria ingiafuata mundu na freehold andu ni hamuci wotuginotana Inoro FM kuma Gado Dagoretti Muhuro County ya Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Nao magavana atumia na muno aria mari mwaho-ini wa thirikari ni mamenereirie mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni undu wa kiria maroiga ni gukorwo akimagira gitio gavana wa kuria muciini wa Naikuru Susan Kihika niwe wa ica ikuhi kumenereria Gachagua kiuga ni akoretwo ari na mutugo wa guikia ciugo cia kunyarara atongoria athuri atumia aheanite horo ari kuria itura-ini ria Orenguruoni gicigo-ini bunge gia Kuresoi ya Muhuro. Huyo mwanaume amezoea kutukana magavana wa mama. Huyo mwenye anajiita wa Munyoro. Juzi nimeona amekanyanga huko, ametukana gavana wa Iguru. Akatoka hapo, akatukana gavana Ses Barire. Na mnajua juzi alikuwa amekuja kunichokora Nakuru. Nataka nimwambie leo, mbona wewe Gachagua sijasikia ukiongea juu ya governors wanaume? Kazi yako ni kutusi governors wa mama. Mohoro maya hamwe na mangi maingi riu na njirego itherana wega mamukire wona ciarikia kwihanda thaa 1 rucini. Uyu ni mucii wotuginotana Inoro FM riu tuthie thuguri-ini na werwa Mwangi njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu